Ndiyo nani gachuga ai kayo nagugeti agakwaga guciarwa andu aingi hari othe na tondu ru watigwo wi wiki nduri no thinywa maundu macio ningionaga Ngai tondu Ngai agicokire akihe ciana ciakwa tondu maniaugire no wiciaririre tafadhali tondu riu tugukiuga atiri undu ngikiciaririra kuria kwiragwo hindi yo naguo ati ciana nyingi ni ciake riu no igua inyumanagiriria na ciana ciakwa niguo Duo naria nyonaga ihinda riri ni makoragwo na mateso maingĩ kinya tondu riu ona kuria ngitwika bira nyingĩ tutukanĩtie ũguo na okundu andu no mahĩtanagia na mũndũ agacoka kwao niguo ona kabira ici twinacio no ukona mũndũ arateso ndegũikara gũkũ akwenda atae kwake alikosa kukaa mahali aliolewa shughuli ta icio niguo Thank you muno ni njona ni womiriria mundu hi uragerera kiundu ta kiu ndagika-ini ino niguo adina ma kuri ona mundu weruta kaundu na kiundu kiu kia wagereire thank you muno no tugeithanirie rodia ni muno ngumugeithaniria na riri cohi yes hari undu nyendaga gukwira ndiri muikari muno wa kundu guku undu ngoragwo ni kuria Mombatharamu aha na nijikarite kuu kwa kamundo uguo ta miaka 3 no ndanageria gwetha inoro ria radio no riu radio ria cikaga kuu nino gwitwo TV Inoro TV no radio ni thina muingi muno riu ndikio mitambo yo nayo ya Inoro radio nikitakinyaga kundu ni rashugurikirwo mwena ucio ri complain iyo ona towe wiki ni nyinga ingi no ni rashugurikirwo iyo ndukaigwa wina thina ndi na thina ndukaigwa wina thina iyo ni gucugurikirwo tondu ni ndahenirio ni konimeni ici ciugaga na wimeni ciugaga ati ni wa wimi kwa radio Inoro acio ni amahenio na ngiheneka ni ndio kiria mahuthagira no bekiuga hatiri undu ndukana make pole sana Ngai aguteithie na gwike wega pole sana asante sana thank you very much asante haya aigua misi ni ndogo reke ndimwire andu Ngai misi ni ndogo brother yaku urona hau mundu ucio no wicirie ni akwendete mundu ucio no wicirie ni mundu mwega muno ndakena ndenda thimu riu ta icio cia mutumia ucio no igua undu ucio ni undu agereire niki undu agereire we mwenyewe hello Inoro aya ndenda kuigua experience yaku tokorwo we waingatirwo kwi muthuri ugithi kunyaririkara kwanyu muci gwaciaria kwa mamu wanyu na baba wanyu kuu ni kurarira thina kuu ni kuo thina urakurira ta hurira thimu njigwe ngukuhe kanya unjaririe unjire hello ni kwega biu ni kwega biu wi mwega karibu sana muhia ni mwega biu ri okuo we njira njigwe muhia ate pole sana muhia Ngai ni guguteithia sawa thank you muhia ni ngumugeithia muno ndwire gutuhurira no ni weka wega muhia asante sana thank you muthuri ucio etagwo muhia ni shabiki witu wa tene muno asante sana ndenda kuigua ng'ano icio kiundu kiria wacemanirie nakio kwanyu muci brother ciaku mutwaranaga ate hello Inoro Hello generali vipi uko vipi Kimte poa sana generali ukurathi atia kuria ni kagumo ni unaendelea aje huku tu tunangojea mvua natulia tu hivyo jirani ugu contribute atia uhoro wa ndereti ino twina umuthi leo mimi vile naweza contribute so unajua hata usizao pale Kain na Abel hapo ndio hivu ilianzia ilianzia kitambo
hapo kwa Kaina Abel, si ndio? Huyo mtu jumnakaa na yeye pamoja. Aha. Hata Mswahili anasema kikulacho kiko wapi? Kinguoni mwako. Ni sasa huyo unasikia vile huyo mazi ametareria poa. Huyo mazi ameongea. Mazi. Unasikia tu ni watu wa karibu. Mazi. Watu sijui mabrother wa bwana zake. Si ndio? Wali hata sisi hapa kwa everybody individually. Ukutagi ati watu wenye muna fitina na wao ati ni watu wa mbali. Hapana, ni huyo tu wenye mmerigania juu anakujua, anaona mienendo ya. Anakujua zaidi. Ati anakujua zaidi, unajua? Niguo. Ama ni aje bro? Thank you mwana Kimte. Ni karibu rafiki yangu. Shukran. Hello Inoro. Hello. Kwa rote Saru. Watu ya huko Gorogo gatodo no bi. Nikuwega kodo kou. Huko no turatena ya shodi terekera ya kadi mukena gathina. Ni uhoro mwega reke yure yo ni ya mwene. Direct ni dame ya shohi. Na muno ari tuwa ya ituri tondo tukire na ori. Muno ona ya mama turekagia muno ne aciari. Tondo uciari oi muyetu yake ndaje kamesia. Nawe metari mutumia wakwa akoro maitoho ya kuga mutumia wakwa ti mwega no mwari ni mwega. Na nikoigua muiretu wa mutumia yane racugwa kuriwe no kwene ni gitimu tari mutumia wakwa kuri no mwitire gitimu. Thina ukaga hau na nikona muki ona kore aciari ni macangagira guthoga ario ake. Huyo nadi kwa murikire huyo yoka haria matijugwa na brother sisi yake todo zake brother aroka ukayo tukari areka hiro ni muciari ndio gacokerio mwari ikiro na meci meije kirehe thina uo ona gitirio so hitu atumia ayesi ane je broti yarume broti gesi hora yere tele itimi ne ya Pero ngono kamushi ai makwa mudiri ne mono kamushi ne mara manona siaria tena kale manora ngadi mono brothers brothers nisio sirehaga thina muno matwago makire mono to ngone tani yesaidia mukuru ho to kale mukaya dare hera mukuru mwarari eve ugaha matara da dire huwa ngadi ya gosi na mono matara tako na karu ndugu hapa mwengi. Thank you mono. Na jero wake huyo mena ile kashibe. Aida kashiya mani. Na da ni matikare hau tabo ine na moyo na shuguli. Asante sana. Thank you mono. Thank you. Okay. Ni ndenda twarie na thank you mono Sharo. Ndenda tukorwo tukiaria muthenya wa umuthe. Ndioria atiriri. Mathina maria atumia aria maumaga ihiko-ini ciao mundu agathia gacoka tondu ringi ni wagathayo kuria gwaku ugacoka gwi baba wanyu na mamu wanyu atumia acio gicunje kinene muno kiao mageragira thina munene muno toko wi hau na ni mathina ta macio ragerera. Hello Murwaitha Sethi kwirwo atia wi mwega? Muno makiria karibu sana. Susu Serebu karibu sana. Asanti. Reure ndikana waigwa retire tukiri nayo muthenya wa umuthi. Ndemeigua ta wega. Wanagerera kana gwikora kiundu-ini ta giki kana ona kuona mundu uyu horo uyu? Nie ndanagerera kugerera piu. Ni atia gwathire na mbere? Na ndakwirire nie ndaitigitio na miaka 14. 14 years. Dogo na atumia eri. Na hindira ndamire mathina to ni maingĩ mũno ndonire rĩ. Rĩu he hĩndĩ ĩmwe kwanja ndirikanaga ndahũrĩtwo kũgũrũ ũkagũthũka ibati ndathiaga na mĩtĩ ĩrĩ. Na ndarĩ mũritũ. Ngĩoya magũrũ ngĩgĩcoka gwitũ. Niĩ ndĩ ũrĩa ndatũnganire naguo wa mũciari. Ndatũnganire na thĩna mũru mũno nginya kũndũ anjikithagia nginya anake. Atiaga gwĩka atĩa? Kũnjakithia anake. Anake rĩu brother ciaku? Brother.
Mira ke ngure ndari amathina biũ ndari athina nginya kũndona ndahũrirwo mwĩrĩ nĩ mũciari. Mũciari ũramaanisha mamu wanyu kana baba wanyu? Mũciari mami na nĩ mũkũrũ airĩtu. Rĩu niĩ nĩ ndonire thĩna mũingĩ biũ tondũ ndahũrirwo biũ ngĩragwo rĩu we wĩnyithĩtie gwaku ndũngĩhota gũcindĩria gwaku. Rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ ĩmwe ningĩ ndacokete nĩ ndacoka ngire tondũ nĩ ndonaga mathĩna maingĩ mũno na ndĩ kanini. Rĩu ndarĩ na ciana igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nona mwana wa mĩaka 14 agĩte mwana rĩu ũrĩa akoragwo nĩ mũnini bado na ndĩ na ciana igĩrĩ. Rĩu ndathiaga nĩ ndarĩmagia nganyita kĩmũgũnda kĩnene tondũ ndarĩ kĩo mũno. Nganyita kĩmũgũnda nĩ irio ciarĩmagĩrwo ngakĩrĩmĩra nona nĩ ndĩraheire gwitũ andũ othe baba ciana citũ. No nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire mũgũnda na ndirĩ na icembe ndĩna theci ya mũciĩ nĩyo ndoya tamaka rĩu mami atemanire gĩrwo. Niĩ ma ndaiguire ndangũringĩka. Rĩu ũrĩa watugirwo mũrũ wa maitũ akĩnjĩra twĩte mũno nyakang'o ũyũ na nĩkĩo mami arauga. Na nĩ wana kũrĩa thutha biũ. Rehe theci ĩyo ndũkũrĩma. Ngĩmũria githĩ ndirarĩma nĩ inyuĩ ndĩrarĩmĩria gũtirĩ kĩndũ ndĩragũrĩra mwana ona gakuo wakwa. Ndĩragũrĩra mũciĩ mũgima irio. Rĩu nĩ gwagĩthire gũthũkĩte nginya ũrĩa kũndũ rĩu ndatungata baba mũno tondũ ndaiguaga wega rĩ. Nginya nderagwo twĩndũgũ nake nona mũciari rĩu. Na baba mũgũciari nĩ ũrerwo mwĩna ndũgũ nake? Ũrĩa ũnjiarĩte. Tondũ rĩu nĩ ndamũhũrĩra nguo nĩ ndamũrugĩra nĩ ndeka nĩ ndamũheire rĩu kana nĩ ũrona ngĩkinyĩrĩra hau ũrĩa hakoretwo hathiĩte hau mbere. Nĩ ndekũrorwo hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩgetha he ũngĩ cabi rĩ. Niĩ nĩ njũĩ aciari nĩ mageragĩria mũndũ. Na ta hĩndĩ rĩu ndĩragerera ũguo ngĩcoka ngetanĩrwo. Ũrĩa agoka rĩu nona akonio wendo mũno. Rĩu niĩ koguo niĩ nderagwo nĩ niĩ we nĩwe mũũru. Nĩ niĩ mũũru. Rĩu ngagĩcoka ndatũraga ndĩgaga ona hĩndĩ ĩmwe ndoete mũkanda tondũ rĩu ndonire ndirĩ kũrĩ aciari ndirĩ kũrĩ ũyũ. Ti mũkanda sorry nĩ ndawa ya mũnanda. Wendaga kwĩyũraga? Ngĩmĩoya okĩte nayo ngĩthiĩ akĩona ndi ũrĩa amenyire nĩ ndamĩkua tondũ oimire hithĩte. Agagĩciria nĩguo kĩrĩa ngĩona nĩ nyumĩte thutha akĩndengeria akĩndega ngĩgwa. Rĩu ena toci ndawekĩrũga na kũrĩa mbere akĩoya nona mũthuri rĩu. Rĩu niĩ ndagĩikarire nyumĩrie na mathĩna maingĩ biũ. Tondũ nĩ rũgano rũnene mũno rwa mĩaka 30. Waikaraga kĩhiko-inĩ gĩaku tondũ nĩ yani womagĩrĩria mathĩna kĩhiko-inĩ gĩaku tondũ nĩ ũretigĩra gũcoka kwanyu? Arabu rĩu nona ndiohĩgĩte ndonaga rĩrĩ mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma mũciari na ma mũthuri koguo rĩu hatirĩ hangĩ ingĩgarũrĩria. Rĩu o nginya rĩu ndagĩikarire mĩaka 30 rĩu ngĩona rĩu anga nĩ ngũragwo rĩu ngĩambĩrĩria kwĩrwo anga kĩũndũ gĩkĩ ambĩrĩria kuga nĩ serious. Ngũraga na gũtigĩkwo matakaya na andũ aitũ manjũre. Na ciana ciakwa cingĩre rĩu ndaiguire ũguo rĩ. Ũkĩmenya kaba kũũra. No ndehingire mĩeri 9 no hitũ. Ndigeke ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ngĩra Ngai ngokĩria iru rĩakwa wona waria. Rĩu Ngai wakwaririe na mĩeri 9 ndehingire mĩeri 9 ndanyuaga ũcũrũ na nyeni tu. Rĩu nĩguo ndakĩoire ikinya rĩu ndĩra nake aiguire mami nĩ ndĩrathiĩ. Nĩ ũru ũrokĩria mũciĩ waku rĩrĩa ũkũrire. Kĩĩse thirĩca ikũrũkire. Rĩu niĩ nĩguo ndonire rĩu rĩ bado ona nĩ ngire rĩu nĩ ngũrire rĩ. Ndarĩ aretĩkĩra atĩ he maũndũ ngeragĩra.
ona ndari agia na bata nani iru meciria makwa makinjira na ni ndoire no na hindi yo riu itu ri no ni twakigiaga ciana nyingi wega aiguo riu ri nguma na tuothe riu othe piu na ngagithii na ndigugithie mucii wanyita ndanyita wathire gukombora riu ndathire gukombora riu hari aria makinyitiriire he brother wanyitiriire muno mwega muno riu ndagithie ri ona gutuika ndakirwaria tono ndagikomire thogoto ndaninire thiku 4 ngikoma thogoto nĩũndũ wa asasi meciria meciria maingĩ ona kũu no ndagwaga ngiuna ngũ-rĩ okorwo ndathi kuna ngũ ndatũra ngũ ta 3 ũguo rĩu ndeciragia na ndiamenyaga ngĩgwa haya okorwo nĩ kũrĩma ngĩrĩma ũguo ngakora nĩ ngũire icembe nĩ ngũthire haha thithi ũguo no rĩu ndagĩũka nĩguo ndakĩrwarire ngĩtwarwo thogoto ngigikoma ndakomire thiku 4 ngiuma no kurwara ndarwarire mĩeri 2 ngikehũrĩra nginya kagacibu rĩu no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ maũndũ macio mothe nĩ macokire gũthira na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ ahurũkire mũciari na nĩgetha ahurũke nĩokire agĩkora ita yake akĩmwĩra rĩu mwana ũyũ no menya ũrĩa wamwĩkithirie maũndũ moru tondu athie thibitarĩ akiurio kana nĩ arĩagwa na ngari nĩ gũthitũka nona rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia na ngacokeria Ngai ngatho rĩ nĩ ahoire mahoya mena hinya mũno ma kũhera mũno tondũ atĩ ndieciragia ona ũkanjĩra ndieciragia nĩ mwaragerera anga nĩ ngoma wahĩngĩcaga rĩu rĩ niĩ nani rĩ nona ndamũrekei ona okorwo na kũu mbere ndiamũkuĩte tondũ Ngai witũ nĩ ahonokirie 1982 nĩguo Ngai anjĩtire rĩu niĩ ngĩhonoka koguo ngĩmenya atĩrĩrĩ ona korwo ndanyingataga gwake ndahũraga ona ndorĩra gwake rĩ ona korwo ndionaga mathĩna maya nyonaga rĩ na ngoro itarĩ na mwathani ũcio no wĩra wa tũhũ rĩu koguo ngĩkena nĩ kũgĩa na Ngai ngoro-inĩ yakwa na nĩ hau ndamũrekeire na ngĩmũrekera biũ rĩu nona nake nĩ acokire haha oka nĩgetha nĩguo acokire rĩu gũkĩhera akĩherera Ngai wake niĩ ndanjĩrire nĩ sorry no nĩ ahereire Ngai wake mũno nĩ marĩa anangereria rĩu koguo ngĩmenya ona akĩhurũka rĩ ahurũkire muohore Ngai na akĩrĩra mũno maithori maingĩ mũno na nĩ wamũrekeire ngoro yaku nĩ yamũrekeire piũ na ĩkamũrekia wega biũ mũno tondũ ona atanoka kũhoya atanerwo nĩ sister yake atanahoya tondũ nĩokaga gwakwa rĩ ndamũtugaga na ngoro njega na nĩkĩo ndakwĩra rĩrĩa ndahonokire nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ ona korwo ndiagĩrĩire macio to kũingĩarĩ ndũrĩka njũru mũno no kũingĩakoretwo ndĩ mũru mũno no nĩ thengiũ nĩ tondũ wake kũreka na mũthuri ũyũ kũreka ngerere macio tondũ Ngai nake nĩ anyitirie wega-inĩ wake na ngamũmenya makĩria rĩu koguo rĩ ndamenya ũguo rĩ ngĩmũrekera rĩu rĩrĩa acokire ningĩ gũka kwĩitũrũra nderire Ngai nĩ thengiũ no na kaba ũguo ndamũrekeire tene tondũ no ko kũmũrekera kũu nĩkuo gwatũma nginya eitũrũre ona okorwo ndoĩ rĩu niĩ nĩ njũĩ aciari nĩ mageragĩria ciana ciao maũru-inĩ na njĩra ũciari he mũndũ wĩ ũndũ-inĩ ũcio thaa ici ũguo nĩ njũĩ thĩtiguo nĩguo niĩ njĩre aciari atĩrĩrĩ mwana waku nĩ mwana waku ũbataire kũmwenda kana nĩ wakahĩ kana nĩ wakĩci tũgacitiga gũkũ nĩguo mĩgũnda ĩno mũndũ ahutare athiaga makĩrĩ ona mwĩrĩ ũcio wake ndakuaga nĩma nĩguo koguo tũmenye indo ici ciothe nĩ cia gũthira wende mũciari wende ciana ciaku ona okorwo nĩ arĩa nginya mahikĩte nĩguo mende othe na nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ wega biũ ũndũ-inĩ ũcio nĩ watũmire noreke nĩguo norekeri tondũ ndendire nginya nyendete nginya arĩa mahikĩte nĩ tũirĩtu tũingĩ ndeheirwo tũhikĩte na ndĩmendete othe
ora gioka muikaraga na mwanyu ta sister yanyu wona aciari nĩ matige kũmena ciana tondũ mwana ũcio rĩ nĩguo ona ciana icio ciake ndũ igatuĩka kĩ nĩguo na ndwĩkana nĩ cigacoka iteithie nginya aya a mama wao kana we magakũrũgamĩrĩra nĩguo so thank you mũno nĩtwakena nĩ kwaranĩria nawe na thank you tũkũhope he mũndũ wateithĩka nĩ ũndũ wa ciugo icio nĩguo thank you na njame njuge atĩrĩrĩ ndathire ndokĩna gũkũ gwĩcuka na njuge Ngai nĩ andathimire no nĩ ũndũ wa kĩ ona hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo nĩgetha ũgĩkoima kwa mũthuri guo rĩ mũthuri guo maũndũ marĩa aragwĩka tiga ndũgakorwo wĩna bitterness nake ndũgakorwo wĩna ũru nake ona gwĩka ona waigua nĩ ũrakarĩte gwĩka maũndũ macio we ndũgakorwo na ũru nake ona hanini nĩgetha Ngai hoyaga kũiguaga haya ningĩ woka gũkũ wona ningĩ nakuo gũkũ nĩ thĩnirio mũno ndũgakorwo na ũru na andũ wĩkorwo na ngoro njega na kũhoyaga Ngai na Ngai rũciũ rwaku no akarũthakaria nĩguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta ũrĩa mathĩna mbere na thutha-inĩ ningĩ ũrĩa mathĩna na we nĩwe ũngĩtuĩka koci nona na we nĩwe ũngĩtuĩka koci ya kũrĩa mathĩna thutha-inĩ koguo nĩ wega gũikara wega na kuonagĩrĩria ciana cũcũ wanyu nĩ mwega guka wanyu nĩ mwega baba wanyu nĩ mwega nona nĩguo ona meyonera nĩ mũũru reke makeyonera no tiyo merire nĩgetha nake Ngai agakũrathima tondũ Ngai aroraga ngoro thĩinĩ yaku ũrĩa ĩhana nĩguo no ũrĩa ũgũikara wĩ mũnini wĩ mwĩthĩ nĩguo ũgaikara nĩguo gũtũma nĩguo ũgaikara wĩ mũkũrũ waikara ũru wĩ mũnini okorwo nĩ mũthuri ũcio nĩ ũramwĩkania maũndũ matarĩ mega ũmenye no ũgathĩnĩka wende kana ndwende nĩguo akorwo nĩ mũciari ũcio nĩ aragwĩka maũndũ nĩ ũramũruma nĩ ũramuonania matharaũ nĩguo rĩu niĩ mami anjĩkaga maũndũ macio na ngathi ngamũgũrĩra gĩtonyo na ni ngarehe wega na mwena ũyũ ũngĩ nona nĩguo ndũgatuĩke mũndũ wa kwĩrĩhĩria atĩ tondũ nĩ wekwo ũru tigĩra Ngai na maũndũ mothe no mekwagĩra asante sana thank you mũno karibu sana nĩtwakena thank you 0722200720 nĩ marĩkũ we wagereire rĩrĩa waumire kĩhiko-inĩ gwaku nĩ wacoka na ciana gwa baba wanyu na mamu wanyu wagereirie maũndũ-inĩ marĩkũ nĩ brother ciaku na sister ciaku twaranĩrie 0722200720 cio gakuhĩ JN Juraya kana kwende gokandete na gũtirĩ kĩndũ ndokire nakĩo thĩno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ Ngai na kĩo gĩakwa na mahoya no teithio arĩa manyendete no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa Maina Tubros Mwendia wa Shuma Waturo nĩngĩ ndathima kiro ya nyama na ndĩ mũnini ndamĩonagĩra mbica-inĩ rekei ndĩengene atigarano yakwa korokenagio nĩ matharũthi ũtuĩrwo mo no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa
ndagura ngari munjiraga kavakea kandeto na ikurunga kuone mugunda no nimenyete andu aya ndungi mahota amathomithio sinurago na githungu no kiria ndona ndihuthagira uria ndenda nona kinini ngagayania kimwe ngaiga kiria giatigara ngekenera na rata no ndigabangirwo muturire-ini wakwa Damoa Mobile Spares Batoto ba Kenya Ongera ndwaya ni urenda kugea na mucie makwiraga murata mbocarie mbia wacicaria igwitikire na irume moko ningĩ ũkerwo kabongere na mutumia no kiria ndona ndihuthagira uria ndenda nona kinini ngagayania kimwe ngaiga kiria giatigara ngekenera na rata no ndigabangirwo muturire-ini wakwa Metago nyawiru na ndo magakwamuka ningĩ ũngĩgĩa kĩndũ mũhũthĩre na rata metago mũitangi ũkĩragwo ndũkeguna no kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda nona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga kĩrĩa gĩatigara ngekenera na rata no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩragwa Mwangaza Insurance Salimia Danmash Fabricators Shadiwana Flax Collection Nakamawa Gas Ukaisi Iko Kate Waket Collection Yes, ode mundu gwitwo Jayan Gakuhe rwimbo ruu rwitagwo muturire-ini wakwa ndikwenda kwirwo uria nguikara ni mundu aca muturire-ini wakwa it's mine gwenda njikare uria ngwenda njikage maundu makwa uria ngwenda nake Ngai akindeithie. Thank you very much. Thanyanya ni gukinyera kinya itigitie ndagika imwe njitagwo General Shohi wa Itheveria gikone hindi wokira. Thank you very much, asante sana ni worathie na mbere na gututhikiriria tukwendete na tugucagurite ona we ni utucagurite. Ngai arogwika wega na thie na mbere na gukurathima kiria giothe urahoya Ngai arokuhingurira. Muthenya wa muthi turaria uhoro wigie kindu gigwitwo turaria uhoro wigie kindu gigwitwo uhoro wa gukorwo ati ni wahikukire ni waumire kwanyu ni wathire kuria kwa muthuri wathie kwa muthuri riu we no waumire kwa muthuri ugithie kwa baba wanyu gicoka kwanyu mucii wathie kuria kwanyu mucii urateswo guteswo na gitumi giaku guteswo ri ni tondu brother ciaku irona toka gucaria Ngai brother ciaku irona tawoka kuhinyana nao nigetha maundu makorwo magithuka. Uhoro uyu nie ngakirigwo atiriri niki githiaga na mbere 0722200720 ni maundu mariku mamwe maya maria we uragerera ni maundu mariku mamwe maria ogereire. Hello we mwega. Hello yes we mwega kai utaragitwariria munene ucio ri ni arethikiriria ni arenda gutwariria riu tutingihota uguo. 0722200720 ukamba ukahoria thimu ya ukamba ukahoria radio yaku nigetha tuhote kuiguana. Ni maundu mariku macio we ugereire kuma riria wahikukire ugicoka kwi brother kwi muciari waku gwathire ati hello aya 0722200720 0722200720
0722 jarĩriai nĩgetha amenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gũthiaga atĩ andũ a Ngai rekei menye 0722200720 ingĩkĩigua wega mũno ũngĩkĩnjarĩria njigua experience yaku nĩkĩ gĩathire na mbere gwathire atĩa kuliendaje Mwathani Ngai mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 811 star 278 hash Mwathani Ngai inĩngegaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ tondũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene kwamũkĩra rwĩmbo Mwathani Ngai mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hora star 811 star 278 hash Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We mwega rucini Ni kwega njitagwo Jeff Kuria wa Inoro na twina Nyox wa Kata Karea aye Mwathani wewe mwena ũrĩkũ mwena wa Mau Sameti Mau mshwarani ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ma wĩkaga atĩa nyendagia nduka na gaciri ũguo yaku ĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Favor na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ngĩgĩikũrũka nĩguo rĩa witũ 500 nĩ ciaku Mwathani nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na acio ngongerere bye bye gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Stand by. Aikari agatura. Ginya getura. Gathagari. O ginya muthagari. O kene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro. Siwa de Inoro, do tu agia do yo. Ekwa kora tigia ginya muro kairete. Inoro.
Yes, tumwitaga mundu gwitwo mwari wa King rwimbo rwitagwo ni Rohoria. Rwimbo rũrũ nĩ rwega biũ, rwimbo rũthaka mũno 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 mũno, na tukinyiria rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 13 nĩ thaa 8 na ndagĩka 13. Good morning, angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũkĩrĩte, wereke ngũre wĩ mũrathime nĩ nyene, we wĩ mũrathime biũ na karibu sana ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria, welcome. Titwa cai wa kũrĩa Marigiti ndakuona, thengiũ mũno mũno mũno, asante, na gũthiĩ na mbere na gũgĩtwarahũra ona kũracũria hamwe na tugagicokia ngatho. Na kiuria kĩrĩa ona ndĩroria mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kana nĩ ũgũrĩte tigiti waku kũrĩa Kware Mbeca Maisha, nĩ tondũ ona tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno nĩ ngwenda ũkorwo wĩna tigiti waku kũrĩa Kware Mbeca Maisha. Mũtũrĩre nĩ mwega makĩria. Paybill number ndenda wĩkĩre ĩno ya 525241, account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro, nĩ tondũ tigiti waku wĩnaguo maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, tigiti nĩ waigana, gũra tigiti waku maũndũ makorwo me sawa sawa. Njĩtĩkĩriai tũcokereriei ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa mathire ũguo gũgĩthiĩ gũkĩhĩtana kũya kĩhiko-inĩ kĩao, mũndũ agacoka kwĩ nyina na ithe, wacoka kwĩ thoguo na mũkũrũ, ũgathiĩ ũgagĩkora brother ciaku irona ta wagĩra igai, igakĩambĩrĩria matharau, ugakora nginya uramenwo hamwe na ciana ciaku, irumi, maũndũ ta macio. Ndenda kũigua we rĩrĩa waumire kĩhiko-inĩ ũgĩthiĩ kwĩ mamu wanyu na baba wanyu rĩ, makũnyariraga nĩkĩ? Kaĩ matakwendete andũ acio na nĩ anyu? Nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Wega biũ. Karibu sana. Tũraria naũ? Ndĩcũga tarĩtwo ai. Thengiũ, wĩ mwĩtĩkĩrie. No nĩ mũndũ ndĩkĩndiga ndĩnatumia kana nĩ ndagĩrĩire ruo rũnene mũno. Ndahĩte kairĩtu kanini. Ndahĩte ngĩgĩa kana ka mbere. Nĩtwathianaga mũno na nyaciara tondũ mwanake yani akoretwo akĩheo wĩra nĩ ithe. Haya ngĩgĩa gake ngĩũra. Atĩ ũkĩũra? Ningĩ ngĩnyarirwo. Gĩcoka. Ndakwĩra ngĩgĩa tũngĩ twĩrĩ tũmatha. Ũkĩndiga ndagĩrĩire ruo rũritũ mũno. So ndacokire gũtĩana twana tũitũ twĩrĩ. Ciana igĩrĩ rĩu? Rĩu nĩ ndacoka rĩu ndathire ndacoka mũciĩ. Ĩra nĩ nguona thayũ. Mũciĩ gũgũthũka nĩkĩ na nĩkuo kwanyu gwa aciari aku? Nĩ ngomba kũnyitwo wega gĩgacoka rĩu nona acio nĩ ndarĩ mũciĩ. No arĩte na tũtũ tũngĩ titũ nĩ tũnini. Rĩu gũthiĩ hakinya handũ haritũ. Tondũ mahũthĩro nona makĩrĩ o maingĩ. Niĩ ndakĩnjĩre mwana witũ ndaumaga na bara. Ndahandĩte ta kũgũrũka ndeharĩria ta mũndũ wa wĩra. Ngathingorĩra ngacoka. Ngathingorĩra ningĩ ngacoka. Nĩ ndagiĩka mũno rĩrĩa ndonire nĩ kwarĩtũho no kwambere gũthiĩ niĩ nĩ ndoire twana twakwa agĩũka mũtumia mũrata. Akĩgĩra kĩndũ gwĩtagwo Nyandarũa kũrĩra. Rĩu ndakuaga kamwe thutha kangĩ mbere. Atĩ waku kamwe thutha na karĩa kangĩ mbere? Na ndĩna tũngĩ twĩrĩ tũirĩtu. Ndathi ndakĩambia kũrĩmia mũnyaka wakwa ndakĩrĩ nacio ndĩakinyĩra mekĩyethagĩra. Ndathi kũmara na twana twakwa. Wahana ta tũigana ndacoka ndaikũrũka handũ hetagwo Gĩcicio Center ndateithĩria cukuru. Ningĩ kũu Kware ndaumagaga. Ndathiĩ bũrũri ũngĩ reke tuge mũtumia wani aya macingĩ nĩtũhĩtũkagĩra ruo nyingĩ. He handũ ngwendaga ũtũthererie hanini harĩa ha kwanyu rĩ, nũ wakũnyariraga? Nĩ mamu wanyu kana nĩ brother ciaku? Reke tuge ndanyariraga na nĩtandanyariraga tondũ naigana nĩ mũkũrũ. Wacoka ciana ici ingĩ nĩ hĩndĩ irathoma, nĩ hĩndĩ irarerwo. Nĩguo. Ndarĩ na ũguo nĩ kweri? Aca. Marĩa kuona nĩ megũtũma gũikia atĩa. Umĩre ũthiĩ. Umĩre ũthiĩ tondũ ndĩrona thayũ. Haya rĩu nĩigua rĩu ndambia rĩu gũthirwo mũhiki mũnini ndambia rĩu gũthĩnĩka na ciana. Na nĩ ciana inyateka mathabu ndahicĩte na mĩaka 17. Ndaheo twarĩra mũtumia akĩheagwo twana kũheo twana. Nĩguo.
ekituge ni ndakwa ndĩgĩthina ciana ciakwa tondũ kamũrigo karĩa ũtetigĩra mũndũ nĩguo niĩ nĩndĩte ruo na ciana ciakwa hau nginyĩte ĩrĩiaga ruo na ndingĩenda mwana ũngĩhika nginya gwakwa arĩ thĩna nĩguo kana mwana wakwa athiĩ handũ arĩ thĩna tondũ niĩ ndĩretegia na ndĩcinge na nginya ndũngĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa itũũra okorwo nĩ kũrĩ andũ ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũgetĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa mena thiri tondũ ũciragia tiga hĩndĩ ndĩrareheirwo ndĩreciirwo we nĩwe ithe na nĩwe nyina rĩu wathiĩ harĩa atumia mena thiri nĩ tũtiaragia nĩguo mũndũ akorwo na ihinda iritũ mũno reke tuge no nĩ ũtoranĩtie macio mothe ndĩndoranĩtie rĩu nginya ciana ciakwa tarĩ hete gĩcikaraigire nĩ gekũrĩra atumia acio matarĩ athuri rĩ nĩkoimĩte kĩaciĩka atĩ taranjĩrĩirie rĩrĩa katũgereire nao na makona ũrĩa ndangĩcikĩte ngĩmarera nĩguo ona tigari nĩ ũrĩa itangĩenda kũrũanĩra tondũ nĩtirĩ rĩakinyanĩra rĩ no nyende ndige na andũ wega mũno nakwĩra gakũina tondũ nĩ gekũina ngai ona hinya nĩngereire ruo tondũ mũno rĩu ithuĩ macingira mateagwo tũtiũĩ nginya itũĩ nginya ciana ciaku gũtirĩ handũ ingĩheo gĩtĩo reke ngĩire tondũ nĩwona rĩu ndũngĩaria nginya mbere ya andũ nĩguo nĩtũkorwo na ruo rĩingĩ mũno tondũ gũkũ ndũgĩthiaga kwaria ũgakora nĩ ũkirire tondũ ndũngĩhota kwaria tondũ he ũndũ ũrĩa tũkuagwo nĩguo thengio mũno nĩ kwaria na pole nĩ maciogereire nĩngereire ruo rũtahana ruo mũciĩ ndaimĩtĩte atĩ nĩ mũciĩ ũtarĩ maingĩ no nyina nĩanyakĩte mũno tondũ ugaga nyumĩte gwa thĩni ona kũndũ wa nginya icembe cia ndemu haiya na ndigĩra ndĩmwĩkire rĩu reke tuge nĩ ndagereire ruo rũtaitangĩhota gũtambũrũkia no nĩ ruo atumia nĩtũgeragĩra ruo reke tuge nĩguo aya mũno ũraigua mahikaga magacoka nyina nĩanyararĩte mũno tondũ aroraga nginya gĩtũ kũrĩa nyumĩte ĩtagwo nyumĩte gwa thĩni no ngai ena kuga tondũ nĩthiĩte hau nginyĩte nĩguo nake mũndũ arĩ nyariritana nawe nĩ akamenya nake harĩa waciarie no nake ndarĩ na mũnyaka nĩguo tondũ niĩ wamera njũkĩte gwaku na kũrĩa waku kũrĩa gĩthiĩ maruo macio nĩna no nginya mamũkinyĩre nĩguo no nginya mangĩkũkinyĩra asante thengio mũno ndakena thengio mũno asante haya we nĩ marĩkũ ũgereire ũcio nĩ kũnyarirwo akarigwo nĩ atĩa karigwo nĩ namna gani we nĩ marĩkũ maciogereire 0722 200 720 rekei twaranĩrie nawe 0722 200 720 reke twaranĩrie nawe tokorwo we thaa ici harĩ ona wikarĩte ũrebanga maũndũ moru makĩria hello yes we mwega karibu sana ndika nĩ thimũ yaku nĩ ĩraiguĩka ĩkũraihu mũno ũraiguĩka wĩ haraihu okay tũraria nao sawa karibu sana nĩ atĩa gwathire we nĩ ndahikĩte ndĩhika mweri wa mbere tũkĩambia kũgiana o mweri wa mbere mũkĩambĩrĩria kũgiana tũkĩgiana ngĩkira aciari nginya matakũmenya ngĩikara nginya ngĩgĩa mwana wa mbere akĩnina mĩeri 5 ngĩcoka ngĩgĩa wa kerĩ rĩu ndĩ nda ya mweri ya mwana wa kerĩ nĩguo rĩu amami witũ mamenyire hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu ngĩrakara onaniĩ ngĩthiĩ ũgĩcoka kwanyu ngĩcoka gwitũ ningĩ ndacoka gwitũ ningĩ tũkĩambia kũgiana nao makiuga nĩ mũũru mamu wanyu makĩambĩrĩria kuga nĩwe mũũru ngĩcoka gwitũ mami makĩambia kuga nĩ mũũru ngiuga tondũ ti kũgeri ndegeragia kĩhiko reki njoke gĩthiĩ ngĩgĩa mwana ningĩ ndagĩa mwana tũkĩgiana niĩ ngĩrakara ngĩeherera ndehera na ndiathire gwitũ nĩ marĩa ndonagio nginya
Ĩndĩ arĩa mbere ndora nĩ aciari. Gĩthiĩ kari na hĩndĩ ĩyo ndora ndathirĩra rĩu ndathi rĩu kwanjia na ciana nini ngĩanjia kwĩhacũrĩra rĩu ndere ciana. Agĩthiĩ mũciĩ nĩ athuri arĩa pũrĩte na ngĩũka harĩ rĩo ngiuga nĩ mũũru. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ruo rũrĩa ngereire tondũ ona mũciĩ ndingĩendeka nyonekanaga nĩ mũũru tondũ athiaga mũciĩ agetua. Tondũ yakinyĩte handũ tũrarũa nginya ndarahitha akona nginya ciana nĩ irona ciana igakwĩraga tũre tũthiĩ gwa cũcũ nakuo kũrĩa irakwĩra mũthiĩ mũtirendwo. Tũgĩikara. Rĩu 2019 nĩguo ndahamũire ngĩmweherera na ngiuga rĩu ndikwenda gũthikĩrĩria kana tondũ ruo nini ndĩraigua nawe aciari matiragũthikĩrĩria. Arĩa nao mũciaranĩire nao matirakuona ta wĩ mũndũ to marona tarĩ we mũũru ndũrenda gũikara kũu. Ũgakinya handũ atĩ ona ndũngĩra mũndũ wanyu wĩna thĩna agũteithie. Wauga rĩngĩ wĩna thĩna nĩ ũrĩa ũrathiĩ wĩra rĩngĩ indo mbia iria wona itiraigana. Wĩra mũndũ wanyu agakwĩra ĩndĩ atigire mũthuri coka thirĩre mũthuri gwakũhengerwo na ithuĩ twĩna ciana tũrarera matware gwithe. Nĩguo akinyire handũ nginya thigũkũ auga ciana cinũkio kĩoro citware gwithe akorwo nĩ ũrenda kũinũka winũke wĩike ciana ti ciao. Haiya Niĩ rĩu yakinyire handũ ngiuga ona aciari aya rĩmwe nĩ matũgeragĩria marĩtuonanire kinjikare ta itarĩ mũciari. Tondũ ona thigũkũ ya rĩta rĩrĩ sister tũkoragwo tũrĩ a mahatha. Rĩu sister yakwa nĩyo ĩndũithagia ona ingĩka kũngĩgĩa ũndũ mũciĩ ndingĩrwo njiguaga nginya na andũ arĩa angĩ. Ciana ciakwa itingĩinũka mũciĩ. No kũngĩgĩa thĩna monene rĩngĩ mũndũ ũmwe witũ agĩe thĩna wiguaga hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahũrĩrwo thimũ ta thiĩra ũrĩa ng'ania ahana atĩa. No rĩrĩa rĩu we wamera magũteithie magakwĩra thiĩ ũcoke kwĩ mũthuri ngũkũ hĩndĩ nginya 2022 mũthuri ũcio agathiĩ mũciĩ mbũri ĩkagũrwo na matinjĩre. Rĩu rĩrĩa yakinya nĩ kũrĩo nĩguo maranjĩra ĩtĩkĩrio Saturday ndĩrorora ndĩneninĩte mweri mũciĩ. Rĩu akĩnjĩra atĩ hena mbũri ndĩrenda tũthĩnje nĩgetha mũtige maũndũ macio mũkoragwo namo. Hĩndĩ ĩyo arahenania nĩwe tũrĩhagĩra nyũmba nĩwe tũheaga gĩa kũrĩa. Ngĩmwĩra nani ndirathiĩ kũrutĩra ciana ciakwa magongona njuke atĩ ndĩe mbũri ĩyo tondũ arandacĩria nginya itarĩ gwake. Ningĩ tũkĩhĩtania na aciari mwaka mũgima tũgĩikara tũtarĩ twaria nao. Rĩu tũtũrĩte ũguo nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ ona no kũgĩe ũndũ mũciĩ na ndwĩrwo wiguage ũndũ ũcio nĩ wathirire rĩrĩa ũthirire nĩguo ũrawĩigua. Pole sana, pole sana. Nĩ aciari eri nĩ baba wanyu na mamu wanyu kana nĩ ũmwe? Na rĩu ngũcakithagia atĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩu andũ arĩa anyu mena mbia magagũthũkĩria mũciĩ na kwanyu mũciĩ atĩ ona ũngiuga kũhana kana gũthire ndũngĩiguo. Pole sana na Ngai agũteithie hamwe na twana twaku. Amen. Na matikanarĩe thĩna. Tondũ no mũthĩ ũyũ no marathoma na matirĩ na no matũragwo nginya atĩ nĩ ũrĩa ũraikara meciragia mũndũ nĩ kũrũra arorũra. Yani atumia arĩa tũikaraga twĩ single andũ monaga atĩ mũndũ ndangĩhota kwĩikaria no ũrũrire nĩgetha ciana irie. Rĩu no njĩrire mũtumia wĩ hau ũngĩgakorwo umĩte kĩhiko-inĩ na tiwe wendire Ngai nĩ agũtongoragia tondũ niĩ ndiĩ ndahingĩrwo nyũmba na ciana ciakwa itirĩ ciarĩa thĩna. Nĩguo. Ngai agũteithie na agwĩke wega biũ. Amen. Thengio nĩ kwĩtĩkĩra kwarĩria mũtumia hau na nĩ njũĩ aingĩ nĩ maraigua.
na nĩ njũĩ nĩ manyita ũhoro ũcio. Thengio mũno, asante sana. Amen, thank you. Yes. Ucio nĩ mũirĩtu na ĩraiguĩka ti mũkũrũ ũguo, no nĩ ũraigua, nĩ ũrathikĩrĩria na ũkaigua we aratwĩra nĩ agereire mathĩna maingĩ. Aumire kĩingatũ, ta imagine kũregwo nĩ andũ anyu. Kai family imwe ikoragwo ihana atĩ. Pana. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Aya, 0722 200 720. Hiyo ndio namba ya studio, 0722 200 720. Kana ino ya 0735 989 989. Horira twaranirie. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega biũ mama esi, uri okuo? Ndio kuona Ngai. Thika kwerwo atĩa nĩ kwega? Ndire theka ucio kwandĩkĩte thika tini nĩ kũ impersonate. Kai kũrĩ andũ aingĩ atĩa Jehova. Ucio no mũndũ wonire arĩ na rĩtwa rĩaku? Na ndete ya ngangĩkorwo nĩ mũndũ no one no arĩ nderi. No atirĩ ũndũ, ona niĩ ndaiguire he gacoi kangĩ kahũragĩra andũ, ndakiuga nĩ sawa sawa. Karibu sana. Rĩu ndagĩũka ndereti-inĩ. Niĩ rĩmwe nĩ ndorĩte. Na ndacokire kuona nĩ ta mũthako wa ngerekano twathakaga na mũthuri wakwa. Nĩkĩ? Tondũ ũyũ ũrora rĩ, inya indo ikĩbangwo ngari-inĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo rĩ, no tũraranĩria. Haya, no mũraranĩria na mũthenya nĩ wororĩra? My sister nake haha no kũrĩra. Bokerete indo ngari-inĩ mwanake wakwa, hĩndĩ ĩyo nĩ kĩgĩa standard 3. Ĩkĩnjĩra mamu niĩ ndigũthiĩ kwanyu, atumia nĩo macokaga kwao. Na gĩkĩrega ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ na nguo ciakĩo ngĩruta ngene ithe. Tũgĩkĩhiũka gwitũ na mwarĩ wakwa PS. Gũthiĩ gwitũ niĩ ona ndiagĩthire gwitũ mũciĩ. Ndathire buroti ĩrĩa rĩu ĩrĩa ya hau mũciĩ. Na ngũthiĩ ngaheo nyũmba ĩhana atĩrĩrĩ, nĩ ya mbaũ na tũmĩatũka titũthinge na mbaũ, no ona nyũmba ya mbaũ nĩ hatĩragwo tũrũbaũ tũceke. Gũkũ gatagatĩ nĩ ũndũ wa heho. Rũhuho rũragamba chui rũgakĩrania nyũmba gatagatĩ. Na kinya nĩ njoe igũrũ, koguo nĩ wona heho ĩyo. No mareke ngwĩre tondũ ndĩrathiĩ gũikara kanyũmba ta kau. Baba ena buroti ĩna rumu citarĩ na andũ. Na ndangĩhe. Baba wanyu nĩ amenya nĩ wauma kwa mũthuri? Niĩ reke ngwĩre nyũmba ĩyo mũthenya ũmwe nĩ gwokire ici. Kũrũkia mbaũ ti ta kaũndũ kena kũrĩa karĩ. Tondũ no kũrũkia. Ciarũkĩtio mbaũ mwena ũmwe mbaũ ithatũ. Na niĩ ngĩra ngoro niĩ ndiroiga mbu. Tondũ githĩ tio maraingĩra. Nĩ makũngora. Gĩakia tawa, ngĩharũkia gambuti, ngĩkĩra jaketi. Mwana wakwa ngĩharũkia gambuti, ngĩmwĩkĩra jaketi, magĩtigĩra. Na marĩ ici matuĩte nĩ makũiya tondũ nĩ mathire makĩiya nduka hau. Magĩcoka magĩthiĩ makĩiya kanitha nginya makĩrĩa sakramenti na ciarĩ ndathime. Haya, ucio ti ũndũ ũmwe. Na maebata ndakũhingwo nĩ tha atĩa ahe kanyũmba. Nĩ ekũmenya nĩ mũrakoretwo nginya nĩ mĩkora? Atũmire my brother na gathĩgĩngĩ nĩ twakĩririe. Rĩu nĩ ona nĩ niĩ rĩu ndacugire ngĩhũre karumu kamwe plywood na thĩinĩ. Tukihana nyũmba yarĩ na gwa gũkoma na metha-inĩ na riko, no rĩu tukihana maũndũ maitũ mothe rĩu me bedroom. Tondũ nĩyo ndakĩhota kũhũra plywood na thĩinĩ. O baba ũcio rĩ, na ndaninĩte warĩ anga mwaka wa kerĩ gĩthũkũmũ-inĩ. Tondũ niĩ ndahika nĩ ndagagire ũguo, ona ndacokire gũthiĩ college ndĩna ciana igĩrĩ. Rĩu nĩ mwaka wa kerĩ rĩu nyandĩkĩtwo rĩu permanent. Maebata okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrona ũrĩa wega rĩ, nĩ ũkue rũni
one mamigua kuigire aya ngirigwo ni ndiraigirwo kai ni tangiigira ninge no cio kuaga runi rwa kuigira githe mundu tigugicefu agicefaga ifange undu uria ungi wandigithirie ri njira baba ndukihe handu hanini ingikire marimaga mama manari na ika makiri ya 40 haria nyonire nime cucu uria nduitwo riu nyina wa baba amenya cucu ni arakarire muno tondu anjirire hau tondu uraheo ndoguo ndoi ni hau nona uria mundu angigura mugunda hakorwo hau gatagati-ini hena kamugunda gataramenyeka mwene hau niho ndonetio haya undu uria ungi naguo mana mawandigithirie ri ngurwara muthenya umwe ngathie thibitari gaese gakwa gakinunuhira cukuru kanunuhari ona mwarimu wakwa ari my father mwana agitumwo kwi my father ni amenyaga ni thire thibitari agitumwo kwi my sister wari mucii at least akiheo first aid mana my sister ndari first aid ahaire mwana wakwa thire agiikarira gakathi karia kaingiraga ikumbi hau niho mwana wakwa ikarire thi ati nunuha tuirio turia akuite rangi agithi kuria ri tugikunuka tugiitika Aisisa ni akamuha irio ingi asa ndoimira thibitari ngigiuka ngikirwo mwana waku ri ni athire na kwanyu mucii ngigithie nie mana macohi ndakorire mwana wakwa anunuhire takame omagara burane hana rũa uniform na thĩinĩ hana rũa tarainaina kũinaina my sister na ndamugeithia ndakũgeithĩka ni mandoigire bu ĩrĩa bu ngiuga bu cucu ndamenyete ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondũ nĩwaigua mwana cucumire handũ na akira ngirakara nĩ my sister ngĩmũria hihi ma nĩ ũkona wĩnyitĩrĩire mwana ũguo ũkĩmũne gĩthũria kuongĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria wakwa nunuhe ũguo na ciugo icio nĩ ndaciĩririre tondũ my sister ũcio nĩ acokete akahika akaga mwana na akaingatwo ũndũ ndahoire Ngai mũno andekere na atharie ciugo icio my sister acokire kũgĩa mwana na mĩaka 37 o my sister ũcio o gĩtiribũ kĩu ndĩ kũu rĩu home village ngĩthũkũmĩra kuo rĩ arĩ kũrĩgarĩga kũrĩ my brother in law brother ya mũthuri wakwa arĩ KU agĩthiĩ akĩmũhoya radio cassette icio rĩu nĩcio ciarĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo agĩũka nayo kũu mũciĩ akĩhũrage rwĩmbo handũ herwo acokie rĩ my father ngorire ona harĩa kanyũmba-inĩ karĩa akĩnjĩra ndĩrenda gũkwĩra atĩ niĩ radio cassette cia mbarĩ cianyu niĩ ndigũcienda gwakwa ndagĩtaimire baba akiumĩra wĩra tũkĩingĩrania nake rĩu gwitũ ira my sister ndĩrerirwo radio cassette cia mbarĩ citũ citikwendwo gũkũ my sister njĩrire menye niĩ twahĩtania na rĩu mũthuri wakwa na mbarĩ ciao tiwe mahĩtanirie ũguo ndikamwĩtie radio cassette ira baba tondũ nĩwe ũranjĩrĩte ndĩmĩgĩire rĩ nĩnjĩtĩrie rĩu baba akiuga niĩ ndiramĩenda gũkũ niĩ nani reke ngwĩre haha nĩ njugaga kamaka nĩ kũrĩ ngoma ciaka nĩ kũrĩ ngoma ciaka tondũ ciakwa ciokĩrire hau mana my sister mane my father arehagĩre irio ndaciringire ndaniĩ kĩringa kĩrĩa rũthingo na ĩgĩatũka ngĩambĩrĩria nĩ haro ũndũ ndamũrutire igego rĩmwe niĩ mũndũ nĩ arakaraga akagũrũ nĩguo tondũ ndeyũragia rĩu ũyũ nĩ my father ũyũ nĩ my sister
ni radio cassette ino ni ndire handu ndiracangire kumirehe guku tondu ona nĩ nderire baba githĩ ndũranjĩrire ũguo nĩ kuona ũyũ nĩwe waku ũyũ nĩwe ũngĩthika gũkũ gwaku niĩ ndirĩ mwene ngĩmwĩra na rĩu kinya hau nĩ ndĩreciria ingiuma gũkũ niĩ ndigathikwo kaba ngathikwo gwa Kanjũ o cũcũ ũrĩa rĩ ndarĩria gĩkĩigua commotion agĩũka akĩnjĩra ndakwĩra ũũ anjĩtaga mũiru wakwa ndakwĩra ũũ gacoka kwĩ mũndũ waku wona akũraga no ũyũ gagũthika ndianinire thikũ ithatũ na ndietirie transfer no ngari ndethire o ngari ĩrĩa andehete mũciĩ ũkiumagara tondũ kwanja harĩ ũndũ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra haha rĩu nyũmba ĩgũthario twĩkuo rĩ reke mwana wakwa agĩe guoya ũngĩatukire ndahotaga gũthiĩ na magũrũ ndamũkuaga na ng'ong'o nĩ kũmaka nĩ kũmaka ona nĩaririkanaga hĩndĩ ndanyororokire nake ng'ong'o ngĩgwa rĩu agĩcomoka cuka-inĩ rĩu acomokete cuka-inĩ nĩguo aranjũria mamu nĩ waringwo mũno niĩ njuge ĩyo yarĩ kothi tondũ ndacokire ũguo nderirwo nĩ cũcũ ngĩcoka ngĩra mũthuri wakwa niĩ ndĩrerirwo nĩ cũcũ atĩrĩrĩ wanjũraga nĩwe ũgathika na rĩu niĩ nĩ ndacoka ona tũtigũikara gũkũ wĩra-inĩ ndathiĩ gĩcagi ũngĩkanjũragĩra kũu ũkanandware mocarĩ ũkathika thutha wa thikũ ithatũ ngĩcoka gĩcagi reke ngwĩre cohi ndathire gũikara nyũmba ĩtarĩ ndĩku na nĩ kahiũkia gĩa na show njega. Thank you Mama Esi, asante sana. Tayo. Thank you. Ũcitagwo Mama Esi rĩ shabiki witũ woma tareke njigue by the way tũtigĩtie ndagĩka o 21 21 minutes cihande thaa kenda na tondũ tũtigĩtie ndagĩka icio rĩ nĩ nini ndenda kũigua kuma kũrĩ wa 0722 720. Hello. Hello. Yes, we mwega. Mwega muno. Karibu sana. Turaria nao. Asante sana. Itaga Wairimo. Karibu sana Wairimo. Twambere gũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ tabarĩra iria ũkoretwo ũkĩrekia kũmĩrĩria andũ. Nĩguo. Tondũ nĩ makoretwo magereire maũndũ maritũ mũno. Nĩguo. Hakwa njuge na nĩ ndahikire. Ngĩhikana hiki mũnene mũno. Na rĩu tuge ndahikire ndiagĩire na gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ nĩndekaga matharau maingĩ mũno. Thutha wa ikaranga hanini mĩeri ĩtatũ rĩ. Tũkiuma kũrĩa ndahikĩte tũgĩthamĩra taũni. Rĩu thutha wa gũthamĩra taũni mũthuri ndaretĩkĩra tũikare hamwe. Tondũ ndahika gĩcagi tũikarire mĩeri ĩtatũ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Eldoret. Mũthuri akĩndiga kũu agĩthiĩ thibitarĩ. No hĩndĩ ĩyo ndahika thutha wa mĩeri ĩtatũ twahingũrire nduka. Twĩ gĩcagi nduka nene mũno. Agĩcoka akĩneana stoko yothe tũgĩgamba tũgĩthiĩ Eldoret. Ndetĩkĩrire tũikare hamwe rĩu agĩthiĩ akĩnjigĩra thoko. O gathoko kanene. Agĩthiĩ thibitarĩ. Okaga thutha wa mĩeri ĩtatũ. Gauka karara agacoka agathiĩ. Ndamũria nĩkĩĩ kauga gakoragwo thoko. Atĩ oyaga indo agatwara irio cia agacoka kwa ingĩ kũbana irio cia agacokia thibitarĩ. Ikaranga ũguo tũgĩcoka thutha wa mĩeri ta ĩtandatũ ũguo rĩ. Akiuga kũu ti kwega tũgĩthiĩ na gũkũ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania. Atĩ rĩu mbeca iria akĩrĩ nacio ndĩcianangĩkire ndimenya ũrĩa cianangĩkire. Tũgĩthiĩ gũikara kwa brother yake.
Tutuika kwa brother yake ndi hakoni ndatukiruka kwa brother yake na ikana brother ikari na mutumia noni tutuika tije nake akiri na mutumia na ari na ciana ucio mwiri wone kijikaga matharau alafu kuhana rini ngitira hana tandetanda tuika muyitu wa wira hau ukicoka ngiona na nĩ ndakĩrwarangaga mũno ndĩ kũndũ kũu malaria makũu rĩu nĩguo twacokire oe mũthuri akiuga tũcoke gĩcagi kwao gĩcagi rĩu kwao nĩ Eldoret acia ndienda kũgwĩta gĩcagi na Eldoret nĩ harĩa twathiĩte biacara okay nĩ sawa sawa twacoka gĩcagi-rĩ Uhidio ni ndagĩtuĩka nĩ ndaritũha mũritũ nĩguo na hau nĩ ndathire gwĩkwo matharau nĩ mũciari wa mũtumia na akaragia maũndũ maingĩ mũno moru rĩu nĩ ndakiumĩrĩirie no twacoka mũthuri ndetĩkirie gũikara hau ningĩ akĩoya magũrũ agĩthiĩ taũni rĩu nona nĩ akĩndiga kũu na aciari nĩguo alafu cia brother ciake makĩria nini na sister ituĩka nĩ ndatuĩka ngombo yao ndĩmenya kũrĩa rũrĩa nĩ marĩrugatie ũguo mũgũnda ndiakĩmenyerete wĩra wa mũgũnda tarĩ mũritũ mũndũ mũritũ nĩ ũkĩũĩ nĩ aikara akĩigua mwĩrĩ ũru nĩguo gũtirĩ mũndũ ũragĩtambũra ũguo wĩra ũrĩa ndaheo no nginya ndĩũrute nĩguo ndacokire ikĩheo mwana ona mathĩna macio rĩu rĩrĩa mũthuri ũkire ngĩkĩmwĩra-rĩ akiuga nĩ tũgwĩthamĩra taũni ĩrĩa thiĩte agũka akĩnjoya na mwana tũgĩthiĩ taũni twathiĩ taũni ĩyo athamĩire-rĩ etĩkĩrire tũikare hamwe akĩoya magũrũ akĩndiga taũni ĩyo agĩthiĩ Nairobi athiĩ Nairobi ndanandiga nĩkorwo mwaka wa 2000 na ng'aragu andiga nyũmba ya gũkombora ndirĩ wĩra ndirĩ thutha kana mbere rĩu kũu nĩ kwambĩrĩria tũbarũa o karĩa ũrĩona na wĩna kana kanini nĩguo rĩu mũtumia twariganĩtie mburoti-rĩ arĩ na kaitũ ka wĩra rĩu nĩguo ndamwĩrire ngĩmũria kana no etĩkĩre kaitũ kau gake ndigatigĩre kana kau gakwa ngathiĩ handũ ndonete wĩra wa mũkawa mũirĩtu ũcio ndakĩregire rĩu nĩ ndakiũkaga ndaumaga hau 11 atwara mwana kũu kũmũirĩtu wake ngathiĩ wĩra wa mũkawa no mwene mũkawa ndamwĩrire ndĩna kana kanini rĩu nĩ akĩhea rutha ngainya ngũka ngongithia mwana ngacoka ngĩhinga wĩra o thaa ithatũ ndakĩruta ngire hau ũguo ona mathĩna maingĩ no mweri ũtanauga nĩ gũthira-rĩ mũthuri ũrĩa nĩ acokire gũka no okire thutha wa gũikara ta mĩeri 5 Nairobi atarĩ acoka na thutha na nĩ ndarumagwo mũno nĩ mwene nyũmba tondũ ndirarĩha ndirathama nĩ ndarumagwo mũno no ngagĩkirĩrĩria ndiarĩ na wĩki nĩguo rĩu rĩrĩa acokire gũka-rĩ okire hwainĩ agĩkora ndirĩ kuo yũrire mburoti-inĩ kũrĩa ndĩ rĩu nĩ gwĩrirwo harĩa ndĩraruta wĩra rĩu agĩũka hwainĩ akuĩte mwana na gatuma ngĩrwo nĩ ndiretwo hau nja nĩguo ndakiumire ngĩona nĩwe ngĩmũnengere cabi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ hingie ndahika nĩ ngũgĩũka agĩthiĩ na mwana rĩu ndathiĩ rĩu nĩ anjĩrire mami witũ mũnjĩrĩ nĩ aranegena na tondũ kuma na ndahikire ndirĩ ndacoka mũciĩ na nĩma ndarĩ na mĩaka ĩna itarĩ ndacoka gwitũ
Mami wanyu muciari ni wora teta kana ni your mother in law? Mami muciari ni wora teta. Ndacoka muciĩ. Rĩu nĩguo akĩheire mbeca, anaigua na ndinakorwo ndarĩhwo harĩa mũkawa-inĩ. Nĩguo. Ndahoya rũtha nyambe thiĩ nĩngũcoka. Rĩu nĩguo ndakĩire magũrũ ngĩthiĩ, ona ngĩthiĩ nginya mũciĩ mwena wa Nairobi. Ndathiĩ-rĩ, ngĩikaranga mũciĩ, rĩu ndĩikaraga ndĩikara wiki ĩmwe nĩgetha njokererie harĩa wĩra-inĩ ndakĩrĩ. Rĩu handũ angĩre nĩgetha njoke na kũrĩa, kumbe oire indo endegire Naikuru. Kumbe oire indo kuma Naikuru agĩcirehe Nairobi. Ũrĩikaraga. Rĩu ningĩ gũkinya Nairobi-rĩ, endiĩ tũikare. Akĩoya ndigana mwana. Akĩwarora Naikuru. Agĩcoka kũrĩa mũraumĩte? Agĩcoka kũrĩa tũraumĩte. Na no igũrũ nĩ andiga Nairobi na mwana. Hau gatagatĩ-inĩ ĩyo-rĩ, igĩa nda ya kerĩ. Tondũ nĩatuĩka nĩgũkarĩũkaga no arĩũka mĩeri ĩtatũ thutha wa mĩeri ĩna. Rĩu nĩ maica maritũ, mbeca iria ndigĩa itiraigana. Rĩu nĩ kũrigwo kwambĩrĩria ko. Ingĩrĩria thoko ngĩgĩa my sister aikarage na ciana. Ngĩambĩrĩria thoko gũthiĩ korogoco, kũgũra marigũ, kũgũra nyanya, ũguo marigiti. Ngĩhana ta ndanjia kwĩrũgamia hanini. Rĩu nĩguo ndacukumire we agaikara ategũka. Na njoke thutha hanini ngĩgĩa mwana ũyũ wa kerĩ-rĩ, nĩndagĩkire tondũ mũritũ nĩndarwaraga mũno. Na nĩikaraga ihinda inene mũno agĩgoka. Rĩu rĩrĩa ndakinyire nĩ kũheo mwana-rĩ, ndarĩ mbeca andigagĩra, atigagwo cia kũrĩa hĩndĩ ĩyo. Rĩu no thire kwĩhang'ĩra. Rĩu ngĩgakinya nĩ gũthiĩ kũheo mwana-rĩ, nĩndoete he mbeca ndoete ngiri yake ĩrĩa okire agĩkora hatirĩ. Rĩu ona ndambire kũmenya hatirĩ nĩ ndamwĩrire ngiri ĩyo atigĩte-rĩ, nĩndĩroire ndĩrathiĩ iciri, ndĩragũra mataneti ndĩrece na ndĩragũra cũĩ ya mwana. Rĩu ngĩkĩmũnengera acione. Oire icigũndithia rũthingo. Rĩu nĩ ngĩgĩkira. Rĩu nĩ akiuma nyũmba ndigĩrĩ ciringi 300. Agĩthiĩ. Rĩu gũkinya ihinda rĩa kũheo mwana-rĩ, ndirĩ thutha na ndirĩ mbere. Na indo iria nakorwo nĩ nguo cia mwana-rĩ, nĩatigĩte aheana na kũrĩa Naikuru. Koguo ndarĩ na tuku o tũnini tu o twa kana gaka ndarĩ nako tondũ nĩ gwĩciaranĩrĩra. Nĩndagĩcokire bado ngĩenderera kũrwara. Nĩgetha thiheo mwana-rĩ, ndatwarirwo nĩ mũtumia wa Broti. Na nĩo mahothanirie na mũtumia ũngĩ warĩ mũrata, ũmwe akĩruta mbagi ũguo, ũmwe agĩetha mbeca. Ngĩtwarwo nginya kũmwani. Ngĩthiĩ mũthenya ũcio noguo ndaheirwo mwana ndaumire mũciĩ mathaa ma thaa 4. Mwana ndaheagwo kĩndũ thaa 7 ũguo. Rĩu ũrĩa nĩagĩcokire akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũcio, agĩkĩrwo nĩ ndĩrakĩheirwo mwana. Na rĩu mũthenya rĩu okire mũthenya ũyũ ũngĩ. Woka handũ oke akĩingĩre thibitarĩ-rĩ, okire akĩrũgama ngĩti-inĩ. Rĩu akĩnengera mũtumia ũcio mbeca ũkĩarĩhe. Rĩu nĩguo okire handũ ithuĩ tũtiamũkora ngĩti-inĩ. Na mũtumia ũcio nĩ okire na kana kũu ka kũrũ ndamũtiĩire. Handũ tũkĩinũkia mũciĩ na twĩna indo atwĩna mwana, twĩna indo twĩna gakabangĩ tondũ gakabangĩ karĩ na mwaka na kĩndũ. Na no ndĩ na gaka kanini.
iro magoro agithire komba akiba thire komba nĩguo gũtiwĩcugire na ngaria ndaneka wega tondũ ici nĩ indo no mwana tũkuanĩria atĩ akĩrehe ithuĩ tũtigana tũgĩkua tũgĩkora tũikaraga tũgĩeterera ngari no rĩrĩa agĩkinyire akinyire agĩũka na kĩrĩa tũgĩcemania agĩũka na indo cia kũruga mũtumia ũcio wandorete na wathire gũcugurika ũrĩa ekũruga no nĩndĩrathiĩ na mbere na kũrwara ngwĩciria ndakĩrĩra meciria na kũrora mũtũrĩ ũikarĩte na ũguo arakĩhĩrĩria thutha wa thikũ cigana ũna ũrĩa ararire mũthenya ũmwe akĩoya maguru agĩcoka na ikũrũ aigua ndĩmũciaire amĩritũ mũnjiarire rĩu nĩndamũhũrire thimũ ngĩmwĩra ndagĩa mwana rĩu nĩokire nake njũkĩra na my sister nĩgetha tũgĩikare nake rĩu nĩndathiĩkire gacagaca-inĩ ona ngĩkĩrwo serious na akĩũka akiuma na ikũrũ agĩũka na akĩndwara thibitarĩ no oka ũndũ bane ndakĩrarire ũndũ ũkĩrĩ rũcinĩ rwa tene na akĩndwara handũ kabuaicĩti na ngĩthiĩ ngĩthecwo cindano gũgĩtukania mbegũ mathaa maigana ũna hau rĩu mwana ndakĩrĩ mũciĩ na my sister nĩguo rĩu rĩrĩa ndakomire mathaa maigana ũna-rĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ wona atĩ niĩ nĩndĩrathiĩ na ikũrũ-rĩ we eigua nĩegũthire atĩ nĩegwĩka atĩa atĩ ndaigua nĩngũcoka nyũmba na hĩndĩ nginya hinya wa gũthiĩ tondũ waigua ndĩmũciĩire nginya hinya wa gũthiĩ ndirĩ ndũrĩ nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩũkĩrire-rĩ ngĩũkĩra kahora ngĩthiĩ akĩrĩ hanene mũno no gũkinya harĩa ndakiri tondũ harĩ tondũ nĩ hakuhĩ na thoko-rĩ ndarũire hau thoko-inĩ rĩu atumia nĩmakĩnyona ngĩthianga thoko hau ũmwe no wayo ũmwe ũgakĩnyita ũcio ũngĩ nake akĩnjũkĩria makĩndwara kahora nginya nyũmba rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa icio nĩguo no thikũ igĩrĩ igĩthira ndakĩrwarĩte ndakombagĩrwo ngari ũtukũ thaa mũgwanja nĩ kũrwara nake ũyũ arĩ ona ikuru ndarĩ na cuguri ciaku arĩ ona ikuru ndarĩ na cuguri gĩkomborerwo ngari gĩtwarwo Kenyatta na kana gaka rĩu nĩguo ndathire ngĩkĩhũrwo mbica ngĩĩkĩrwo mĩrukĩ arĩa nĩguo makĩhoreirwo thimũ mahũrirwo thimũ-rĩ rũciinĩ makĩroka gũkarwo ũtukũ ũcio makĩhũrĩrwo thimũ makĩroka gũka tene na mamu wao tondũ gwatuĩkĩte ngomendi rĩu harĩa ndaiguĩrĩire-rĩ ngĩra ndagĩtarĩ ũcio ndĩna kana kanini tondũ gatianinĩte ici ngĩra ndagĩtarĩ ũcio ndĩna kana kangĩ kanini koguo ndikũhota gũkoma atumia acio twarĩ nao na athuri acio tũkĩoya ngari rũcinĩ tũgĩcoka aya nĩguo rĩu mokire ndarĩ ũmwe kĩrũgama marĩ Nairobi niĩ-rĩ nĩguo gwahĩtũkire nĩtũkuma kũu tondũ ndĩkĩrĩ mũrwaru ndĩgĩcoke na ikũrũ ndacoka na ikũrũ ndathire kwa mũiru wakwa tondũ mũiru ũtarĩ mũhiku ndahikĩte no arĩ process-inĩ ya kũhika gĩikaranga kũu ũcio ndakĩnũmbũirie akorwo nĩ gwĩtũra thibitarĩ ndatwaragwo kũu ngathondekwo wega thibitarĩ ici cia goro rĩu rĩrĩa ndaninire mĩeri ĩtatũ ndahona-rĩ ngĩcoka Nairobi na ciana no ngũmũtirwo na ikũrũ ndandigĩthire wiki na ciana rĩrĩa ndacokire hĩndĩ ndahona-rĩ ngĩcokerera mawĩra ma thoko yanaka ndecibania
na nĩ wambĩrĩria kũra rĩu ndiraigua ta worora hanini. Rũgano rwa kĩeha rĩmwe rwa kĩeha mũno. Anyway, nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 3 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa the Fethi. Gũra tigiti waku kũrĩa kwa Rembesha Maisha, paybill number 525241.
ndukitie na Misiri utiuma gotu niwe ndukitie na Misiri utiuma gotu. Oh yes, rwimbo rwega muno ucio tumwitaga Blessed Haki Naomi, rwimbo rwitagwo ni undu arite thabari rwega muno ratukinyiria thaa 9:04. Good morning, reke ngunyite ogeni guku ni kwa Inooro, muci wotu gina otana, muci munene wa Rembesha Maisha, jitagwo General Shohi wa the Faith. Thank you muno ni gucagura Inooro, thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria na wi karibu sana. Reke ngunyite ogeni kiroko giki kia umuthe, Ngai ni atwikite wega na no guthie na mbere na gutwika wega makiria maundu mothe tuvangite muthenya wa umuthe mego tukinyira ni tondu wa Ngai na twaguthaitha tutafadhali ugena muthenya mwega. Riu ni njui ni urikitie kwarahuka, ona kindu kinene kiria ni ndiramenya ni ati ona warahuka ni waritie na Ngai no kamwira uria urenda umuthe. Ni njui ni umwirite maundu maria uvangite na maundu maria wina muvango wa munene muthenya wa umuthe. Ni njui hiyo na ni uvangite gwika tu maundu tuingi na koguo macio mothe ni njui ni megukinyanira. Kiigwe wi karibu na wi karibu sana ndakunyita ogeni. Kiria ni ngwenda wike mundu wa Ngai ri ni wambe wingire kuria kwa Rembesha Maisha uhanganie na milioni ici igire kwina ciringi milioni igire ni andu aigana ni a Kenya ana megukorwo makihotanira kiroko giki 4 people o mundu akinuka na ciringi nuthu milioni. We ungigwa atia uthiite hari ugakorwo ati ni ukuinuka na nuthu milioni, o mundu nuthu milioni yake, o mundu nuthu milioni, half a million. Pay bill number ni 525241. Paybill number ya 525241. Account ni mugwikira kiugo Inooro na gwe tigiti na wa ciringi 100 hanjuka thie hau. Paybill number 525241. Account name ndenda wikira kiugo Inooro na gwe tigiti ndenda ugure ciringi 100. Warikia gwika uguo maundu megukorwo sawa na ni njui wega. Ngai ni eguturathima na ni eguthia twikite wega na kiria tumuhoyaga Ngai ni atuiguaga na agatuhe. Koguo ni njui ni eguturathima na ni egutwika wega. Karibu sana guku ni kwa Inooro, ni kiroko kiega. Thie hari happy bill number na ya 525241. Account name ndenda wikira kiugo Inooro, hangania na nuthu milioni ya hota guka kwanyu. Sawa mti yangu. Pay bill number ni 525241. Account name ni kiugo Inooro, tigiti ni wa ciringi 100. Oguo ni gwe ndirenda maundu maku maikare na ndenda maikare memega. Digetoria Ngai itare nawe nemenye tade na indo ciothe mwana nitare nawe Ngai noto itagerera mwathani wakwa ni digetoria itare nawe
Jehova ndingĩtoria. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩ nyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩnjĩraga ngũkayagĩre, na nĩũrĩ nyonagia maũndũ manene matarĩ mũno kana gũthugundwo nĩ meciria ma mũndũ. Ngitagĩrĩra, ngitagĩrĩra, ngitagĩrĩra Ngai, Yes, anyitagĩrĩra mwathani itarĩ nawe ndingĩtoria Ngai nowe ũngĩtwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra ũtũtongorie mwathani ũtũhe thayũ ona ũtwĩke wega wũĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩthũka mwathani no ũtwĩke wega na ũtwĩke wega makĩria. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete, thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanaga the ciothe mwathani ũkoragwo twendete biũ. Thengio. Oh yes, ni kiroko kiega ni thaa kenda ina ndagĩka 12. Good morning, asante sana we cagũrĩte Inoro. Thengio we ũthiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria we harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi, ngagĩcokia ngatho niwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ mitambo-inĩ ona we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana. Thank you. Oh yes, ndiũka nĩ kĩgũrire tigiti waku ũgũre oro rĩu kĩroko. Nĩngũikorwo thutha wa ndagĩka cigana ona ngĩingĩra kũrĩa thimũ-inĩ nĩgetha njoe thimũ na ngorwo ngĩkĩmenya we ũrathiĩ namna gani, njigue ũrĩa gũikaire na maũndũ makorwo me sawa. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro. Njĩtagwo General Cohi wa Ithabethi. Yes, kũrĩa gwa 22989 andũ nĩ akenu. Thengio mũno na nĩ ũhoro mwega gũkorwo warahũkĩte kĩroko gĩkĩ kĩega nake Ngai agagĩthiĩ atwĩkĩte wega. Oh yes, it's a good morning. Maoya marioyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake angona na maitho ma roho akĩrĩhumbũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩmũririkane ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirie maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ishinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tarũguona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩrie marua hoye ndĩonaguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore
nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho-ĩ Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũhiga maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku ndũkanoge kĩharũrũkĩte ũhiga maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Ngai wa Moridekai arĩ muoyo ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna Ngai arokũhingũra maitho ma roho wone ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote maitho maku ma roho monagio ũhotani ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũhiga maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho Jesũ akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku wĩ mwega rũcinĩ nĩ kwega njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro na twĩna Nyox wa Kata Karea ayi mwathani wewe mwena ũrĩkũ mwena wa Mau Sameti Mau mũcarani ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ma wĩkaga atĩa nyendagia nduka na gacuri ũguo akuĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Favor na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka nĩguo rĩa witũ 500 nĩ ciaku
niguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na aciongongerere aya mũrathimo mũno nĩ Ngai bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 278 hash. Modanika inĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ tondũ wa ũhoti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkoinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nĩ kĩbango wakwa wa tuhoguo ndĩrageria kũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambia mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mbũrũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
paketego kagwako wera gotire mundu kirirereria Yeah, so tumwetaga DMG rwimbo rwitagwo amwihoki ati itua ni aroka no nginya ariuka na no agoka ona andu magitigwo makiaria hau ona andu magitigwo hau makiaria makaria Ngai atu itua ni agoka asante gogo tikugire kwa inoro ni tha kenda ena dakika 29 good morning gogo tikugire kwa inoro asante sana we rathi na mbere na gututhikiruria ngatho nyingi muno mundu gwitogita wa Magogo JM Menges na gita wa Taribo andu acio ni mokirite na maranjira me mitambo-ini Solomon Kimani wanyi na audition yari kuri arwa nyambo kinango fithengio muno na mundu gwitwo Joel Wategea thank you Miri wakanyanjara thengio muno nawe ndakuona ona mundu gwitwo Michael Jogu akivurigwo na Simon Kimani thank you very much ona kendamuona mitambo-ini aranjira mambo iko sawa muhesho wa Miri ndakuona nawe wikuria murungaru thengio muno niguonete mundu gwitwo Samindhomi etagwotea Samindhomi wa Karinga Kankoru ndiramenyithio mitambo-ini muno asante sana wewe tikirite kuingira kuria kwa
22989 nomereri yaku ni ndirameona na ndirameona wega ndenda gukongia arahorana oro riu ndenda kuoya thimo yako arahorana oro ndagikeno no kamwira njoete thimo yo tafadhali hanyuka kuria kwa Mpesa Maisha paybill number ndenda wikire no ya 525241 account ni mwikire kiugo inoro na guo tigiti ugure wa shiringi 100 rero ni rwa professor Daktari Paul Mwangi wa Kibisoro tagwo Ngai uri mwega akondu acokeria Ngai ngatho ni urahitia eno ihinda ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria twikite ni maingi mo na tukamucokagiria ngatho maita maingi orovio Shudia upi waku, gona ukaru waku, kaigwa gukugosha na gugutulila. Ngai uri mwega, Ngai uri munene, Ngai uri mutugi, amukira ngatho ciakwa. Ngai uri mwega, Ngai uri munene, Ngai uri mutugi, amukira ngatho ciakwa. Ngai uri mwega, Ngai uri munene,
Etagwo Dr. Paul Mwangi wa Givisho rwimbo rwega muno rwitagwo Ngai uri mwega kiroko giki kia umuthi tugicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwika wega na tugakimwira Mwathani ni uthiite na mbere na gutwika wega ni utwikite wega Jehova ni uthiite na mbere na gutwika wega na ni tui no gutwika wega ona makiria Mwathani kiroko giki twina maundu maingi muno o mundu avagite no inde tutimakinyaniria ngikorwo we ndugukorwo wi mbere no tutongorie Mwathani ni twahoya Mwathani ugitwika wega ututongorie ona utuiguire tha ni tugukena. Thank you very much. Ni kiroko kiega thengi muno reke gucokerie ngatho berathi na mbere na gututhikiriria. Asante sana. Ndenda kuigua kana warahukire kuria gwa 22989. Hello. Kwero atia Njoroge witu. Karibu sana. Yakadema ikyo kujire titwacha yedo chai nendo akwena ndo iki. Mbere wa murugaro na mbere wa kanyanjira na wakabano na kumenyari. Na mundu wetu ithanga cheri waru magogo na mundu wetu cheri wagogo ni ngomu igwete. Na Paulo kugena mwagwa jogo na machari ya mukurino na chuchu wari murure. Negua. Magida wadikira kuliganiro niwe. Na dwanyama mizi na matogotio ni mayanti tago magetu agari wathenya na family yake. Mwaginya ritwira nyama mizi ni kuga tenda gwitare mundu oragio horo wa nyama mizi. Sawa. Na wajohi wanyingi ari okuya mutho wa iniri. Ageithite na andu akiyo thenda mageithia. Thank you. Na mundu gwitu Ruzo watwana na gicukia ari hagia kanja na mutumia yake ani Ruzo wajira ri. Akageithia kyo beba kia grovita na gweta maritwa ri. Asante sana. Thank you muno. Magena mahinda mega na je menga ya kuhura muno na mugwa binda ni maigire. Asante. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Kwaro atia wi mwega? Turaria nau. Wajeni wa Githiga, karibu sana. Asante. Hello. Urenda twarahure u? Twara kama da. Itawasaje maligiti? Itawasaje Barugo wake bawini. Yalo wake huyo. Wa Biden. Mukorogo John. Wakati mari. Magwa Ben. Isi ya papa. Yeye menge. Baru kafaya. Magi jogo. Na matuguru. Magi dawa. Na beda. Thank you so. Asante sana. Thank you. Mwenye mwega. Hello. 0722-200-720 wende weru okujira urenda twarahura ukiroko giki mwalimu Kimiti wa Muriu ari kuria Kamwangi Gatundu no tharaja tu hamwe muno. Asante sana. Thank you very much. Ndakuona dagitari ogwito Dr. Professor Paul Mwangi wa Givisho arajira niko very tuned. That story was very touching. Men can sometimes act like beasts and unreasonably inhuman and ungodly. Surely, why subject someone's daughter to such predicament? This is unacceptable and incredibly dangerous. I wish she finished narrating the story. Thank you very much, Dagitari. Asante na kiroko kiega. Ngai akurathime na gwike wega. Good morning. Na maundu ni mega view na ni mega ni tondu wa Ngai. Thank you muno turatwarithania na njira imwe njega. Thank you muno wetikira kuingira kuria gwa 22989 no kagura tigiti waku kuria kwa Mpesa Maisha macio mangitigira Ngai. Hello. Good morning wakamanu wi mwega? Nyendie na urwa ithathi. No gucokeria ngatho nyingĩ tondu ngwiraga ni twakaga mĩciĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega hamwe na family yaku. Thank you nawe taguo. Tugicokere rĩu tukiririkanie Patroni Dr. James Mũithi wa Kang'ara HCOGW na mutumia wake. Ndana ciairetu akwa ti Wanjiru wa Fausto na wa Karura wa Nyutumenjera mokite agithome gikuja nigetha manengererie niguo tutigithomagirwo ndegwa nyoka kuingira hau mena nyoksi niguo tukagitinda turi arathime ni
Mwangi jogora ukena joroga akihio na Jennifer Marida na mama Nelia cieko ibina wake amara. Gujirwa generation fantasy na panoro ina na Michael Jogwa hali akiverigue. Ona mudo gwetwa mwalimu Jago ni na mugofa afidani. Ode na jogo na wale so na tito asa yu amarigiti na Mwangi dawai. Matiara ukena JM na Beruri wa engineer. Na Beni Gedu all the nedete na Mose wa Karumu. Thank you mono, asante. No akamano. Thank you akamano. Haya 0722200720 kana 0735989989. Hello. Hi Shohi. Yes, kwa watia. JM Menges mlima tetani molo. Karibu sana JM Menges. Amekuja Mahinga. Karibu. Yake iwa moto wa kama notata yake. Tetero watu hiyo bikemo iguide. Kwa hiyo marigitida yopeni yana kehebo chai. Oto Beni Gedu. Oto Joakia na modogo esomero wa morokaro. Oto Jennifer Marida mena Jago ni mekandara. Oto Pitageze na modogo esomero hiti kanyero tiporoa. Na modogo soka ego kupulima na mutumia wake na isemara hote na kwa haraka jogo na derecha moro ode mara hote mkeshoi. Asante. Good. Thank you mono JM Menges. Hello. Hi Joy. Hello. Turaria nao. Karibu sana. Ya papa ya Murungaru. Karibu sana ya papa. Ndera kala kwa ajeri wa Githiga. Wa kamaro wake rere ndamuigua. Wa muga ipita cerere. Ubu to mukara wake ho. Ndio githenye hiro titi poroa. Yoge muga tundu na mundu gwitwo de wa kamuja. Na mundu gwitwo uria witagwo Beni Gedu. Beni Gedu. Beni Gedu na kabuki wake kinya kirire muno. Na theurie engineer. Ambire wa Murungaru ri. Ena mukurima wa Murungaru na waka magundi mere atiri. Awana ike makandika. Okere turute wira. Hatiri udonge. Ya go igio kiguta. No thidie wega. Thank you mono muthenya mwega. Asante. Thank you. Haya 0722200720 Nigurire tigiti waku kwa Rembesha Maisha. Paybill number ni 525241. Tiraré wa kori gekera
matiraigua magekora nĩ manyariirĩkire mũno no magũkaĩra Ngai ũkamaigua itherũ nĩ harĩ ũndũ tũtoĩ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana kareketwo gwĩkire bambo gĩkira ki nĩkĩtwa gũkiro kĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra kũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana nĩnjũĩ kiugo gĩaku no gĩkahinga maũndũ no makagĩrĩra thutha-inĩ ona korwo nĩ tũnyariirĩkire mũno meciria maku no mega igũrũ ritũ tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana mũndũ mũthi gwakĩrũgama gũthaithe nĩ ũyũaga mũno mũno kũrakarũka ndagũthaitha we Mũrungu tũiguĩre tha ũngĩona arĩ wega baba rũgama rĩmwe tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakũhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana Oh yes, ndũgatũneane moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana Mwathani ũtũiguĩre tha no twĩke wega na Jehova ũthiĩ na mbere na gũtũrathima mũthenya ũyũ nĩ ũngĩ nĩ wambĩrĩria Mwathani tũtongorie kĩrĩa o mũndũ arĩ kũhoya ũmũiguĩre tha na ũmũhe oh yes rĩu rĩ niĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa niĩ ngwĩka no kumĩra na ngũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ atũma mũthenya ũyũ ũkorwo wĩ mwega na mũthenya ũgagĩkorwo wĩna irathimo ciaguo niĩ kĩrĩa ngĩkũhoera ngiumagara ngũkũhoera Mwathani agwĩke wega kuongerere hinya athiĩ agĩkũrathimaga agakũheaga kĩrĩa gĩothe ũrĩ mwĩtagia ihinda rĩa kinya Ngai nĩ ageka maũndũ make wanyita ũmũthĩ kĩroko kwĩna mbia koguo angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kwa Rembesha Maisha ũgũthiĩ kũu onawe ũkorwo maũndũ maku nĩ mekwagĩra paybill number nĩ ya 525241 account nĩ ndĩrenda wĩkĩre kiugo Inooro tigiti no wa ciringi 100 thiĩ hau ũgũre tigiti waku wĩkĩre ciringi 100 Mwathani nake nĩ egũgwĩka wega rĩu rĩ niĩ nĩ ndakũhoera mũthenya mwega Ngai nĩ agũtongorie na ngiumĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ nĩ megũkorwo makĩingĩra haha na nĩ megũkorwo magĩgũtwarithia wega ona mena mbia kwĩna kĩmanjĩka kĩega koguo we mwenyewe nĩ wĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ harĩa happy bill number ĩno ya 525241 account nĩ mwona wekĩra kiugo Inooro tigiti ũgũra wa ciringi 100 maũndũ makorwo me sawa Ngai nĩ egũgwĩka wega na akwĩke wega biũ na thiĩ agĩkũrathimaga o itĩna gwa itĩna kahora nĩ tondũ etagwo Ngai na nĩwe mwena indo ciothe kĩrĩa gĩothe ũrĩ mũhoyaga nĩ arĩkũheaga Tondũ ndĩ mũigana nĩ ũthũire mehia nĩ
nikuguthaitha rigiti-ini yaku irera githithi uthikiririe mehirio mani maithe maitu ndĩracitũkinyagia mbĩrĩra ũkĩmarumĩra rũciaro rwao ndagũthaitha ndũkakinyĩrĩrie nĩndĩte thaka. Yes, rwĩmbo rũu nĩruo ndĩraumĩra naruo rwetagwo horeria marakara nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Karo Mwaũra. Nĩ rwega rwĩmbo rwega mũno atĩ Ngai horeria marakara ndũkae gũtũtuĩra na ũru ndũkae gũtwĩka ũru tũtuĩre na thayũ. Rĩu rĩ we ũrarĩ uko namna gani? Niko salama. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Ĩrarĩ peaceful. Very peaceful. Very peaceful. Na maũndũ maingĩ. No ndũmĩrĩri yaku ndiagĩkinyire. Nĩ wakinyirie ndũmĩrĩri? Wega biũ. Nĩ ũroka wega rĩu nĩ ũroka wega na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ wanũtwo. Ndikwenda gũgatuĩrwo na marakara. Aca na ndũgetĩkĩre. Rĩu rĩ karibu sana. Thank you. We ũrarĩ mwega weekend? Niĩ weekend yakwa ĩrarĩ njega. Na nĩ ũkĩũĩ rĩu ya wiki ĩno nĩ officially nĩyo birthday yakwa so rĩu wĩharĩrie wiki ĩno no yes of course na to message oro ũguo atĩ happy mĩaka ĩrĩa njikarĩte rĩ ndirenda mũndũ ũranjĩra atĩ happy birthday oro ũguo aca I want someone ũrakwĩra happy birthday ona kana kĩambĩrĩrie yes no ajita ka message karai nacio mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa ndatuĩkire kana rĩ ndũrĩte ndũmĩirwo message ciake ciarĩrĩ gakũre wega gakenge agaki so rĩu ndenda kĩndũ gĩgwĩtwo a good message na nĩ ũmĩũĩ nĩ ĩrĩkũ M-Pesa ndĩrutaga it works magic koguo onawe yes onawe ũmenye na arĩa matanaigua rĩ o mũndũ anyite ũguo hau mũno. Wonderful. Rĩu karibu sana. Good morning. Ũrĩ okuo? Ndũmĩrĩri nĩ wakinyirie kĩu nĩkĩo homework number 1. Number 1? Weekend ĩno ndĩrarĩ busy hanini. Ndũnathi kanitha nĩguo ũrenda kuuga no rĩu rĩ ndĩrakĩhoire mũciĩ. Koguo ndũmĩrĩri ndũnona mũndũ wa kũnengereria. Ndũnona mũndũ wa kũmĩnengereria. Wathi kũrĩa TV wona mũndũ rĩ nengereria ũmwe ũrĩa ũgũgũkenia. Good. Karibuni sana. Nĩ ndaumagara tuonane rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai mũgĩe na ihinda rĩega nĩguo. Na tondũ akorwo kĩrĩa cia birthday nĩ wega kũnjĩra nĩ ya ũrĩa. Ndauga atĩrĩrĩ wiki ĩno nĩ ya birthday yakwa. Harĩa weekend-inĩ. So wiki ĩno rĩ ndienda atĩ ciugo nyingĩ cia motivation. Aca a king was born. Tiganai na king ikarai oro ũguo ndĩrenda tu ndũmĩrĩri nditũ confirmed. Exactly. Bas rĩu nĩ wanyita ũhoro ndĩ naguo. Good. Ngai na mũthenya mwega na Ngai amũrathime nĩguo. Have a good day. Yes na tukionane rũciũ kĩroko nĩguo. Asante. Gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũgwo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Ingĩkorwo ngĩenia Roho waku na ndikwenda
ũtakoretie na ũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩiyũirwo nĩ tha nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa twarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke kinyangage kinyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwĩ-inĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ athũritũ makũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Gĩtũremi ũtheri wa nginyo ciakwa aragania mĩbango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke ngũyakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra ota kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩkahobanĩre nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũguo ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Asante sana Roshini Roge na kirathimo kieru giki mwathani ni aturathima na mwathani ni atuhe Roshini Roge ogwo tuho atuika wa guturirikana acerera omwe wito aturingariga atuhe mihumu na makiria atutua matigari make muthenya wa umuthi na nikuga rugano rwaku muthikiriria rugano rwakwa Ngai ndariganirwo na Ngai ndarikanitie naruo hena maundu andikite na hari maundu aigite mbere itu maundu mega kwoguo Roshini Roge ni tukurugama ni undu wa Ngai tutiriganire na uyu koragwo na maritwa mothe mathaka na maritwa mothe mari hinya muthenya wa umuthi tukamutia na tukamenya atiriri gutiri undu Ngai witu atekaga na kwa Ngai Roshini rwa umuthi Ngai arenda guturirikania na gutwira gwake mwena wake gutire maithori kwoguo tumwihoke na tuthie na mbere na gukena ni undu wa wega wake uhana atia muthikiriria muthenya waku wa ira uratindire atia mwihoko ni ati wi mwega muthenya waku urari mwega wina thayo wina gikeno na riu karibu sana nigetha tunyitanire thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi tabarira njega ya thereruka Tuesday tutingiriganirwo ni gukira cohi wa ithabethi asante sana tuterefa wega mathaa mana thiini wa tabarira wa rashuria Ngai amurathime na mwike wega na mutongorie na makiria muhe nginya atha cia rugendo na riu muthikiriria witu guku Inoro FM shesheni hakuhi nawe geithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo nie geto wa Njiro wa Fausto na tugutwarana wega nginyagia thinashara cia rushine thaa 10 ina ndagika 2
Good morning, muthikiriria wa Inooro FM ni warahukite uri gitanda-ini wi ngari-ini hari hothe uratuthikiriria ngunyite ugeni thiini wa mathaa meri ma kugoca Ngai, mathaa meri ma kumwambararia, mathaa meri ma kwira Ngai ati rucini rwa muthenya wa umuthi toru ni ena moko-ini maku utumurikire makinya maitu utuike tawa na muno makiria ututhie mbere wigananie irima ni ndokona ni njitagwo Wakarura wa Nyutu na ndi murathime rucini rurwega wachiruka cokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa mihumu ya muoyo ndikana kuria wauma ni kukuraga ni gwitu ndoka gwithuthuaga no mena ino ya Nairobi ndo na gutiraira we kuri uriri ni kuraira. Karibu sana nigire twarane nawe nginya hindira ciri handa wega thinacara cia rucini. Ni muthenya wa umuthi ni tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 na Tuesday ya umuthi ni Tuesday ya kirathimo aria makire na kirathimo kia mbura tugagicokeria Ngai ngatho na kuria gutakiurite no turamenya Ngai niwe uhotaga gwika maundu mothe na niwe uragia mbura no tumaga riũa rĩare no tumaga tuwe nginyagia na kimera koguo no turathie na mbere na kumwihoka na gukimweterera na tukiriho hau muthikiriria witu kuria SMS ya 989 ni wega ungigituma ndumiriri yaku tumenye kana warahukite na makiria kana ni uragitunyita wega na ginyagia ngeithi cia murato ucio wendete gukimwira karibu sana guku mucii wathereruka mwire oke nigetha tunyitane thiini wa mahoya mwire oke nigetha kiugo tukorwo tukigwa hamwe mwire oke nigetha turathimwo ona kedaga korwo ari wa gutigwo areja na tukamenya atiriri kuria ginya Facebook page Inooro FM ona kuno uhota kunyitanira na ithuĩ. It's a beautiful Tuesday morning. Kirathimo kuri o umwe witu na Ngai arokuririkana na mario bangite muthenya wa umuthi tondu ni maingi muthikiriria witu maria me mbere yaku. Jehova arotuika wa gukinya mbere aria othe gucemania nao muthenya wa umuthi. Jehova arotuika wa gukinya mbere angikorwo ni urathie interview muthenya wa umuthi Ngai arotuika wa gukinya mbere angikorwo ni biashara njeru urahingura umuthi Jehova arotuika wa gukinya mbere angikorwo hena maundu bangite no tanyite kuhingia muthenya wa umuthi Jehova arotuika wa gwitikirika arotuika wa gwitikira thiini wa undu ucio waku na arotuika wa kurika undu ucio ukinyanire thiini wa ritwa riake na kuria kwa Rembesha Maisha ni kumwe tungiaria horo waku nigetha tukimenya muthikiriria witu kana we ni wihariirie utuike muhotani witu uria kwagiriire na ndugakiriganirwo uria wehotanagira kwa Rembesha Maisha ni akenaga uria winukaga na besha kuma kwa Rembesha Maisha ni ahuthagirio murigo uria wigagira kwa Rembesha Maisha ni atuikaga umwe wa aria mamukagira thimu ya hotani na makiria makamukira bia thiini wa thimu ciao. He mundu reuria rucini ruru rwega ri kuu kwa Rembesha Maisha ni hindi ndakuigwa fati gwika atia ufati kuya thimu yaku uthi hareha M-Pesa lipa na M-Pesa wakinya he pay bill wikire 525241 account na Inooro amount ni ciringi 100 na ta imagine ciringi 100 kurimwe ciahota gukora cigitutua muhotani witu wa mbere wa ithaa riri wa ciringi 1000 nenge ciringi 10,000 tukwambiririe kiroko giaku na ciringi 10,000 ni mbeca njega thi hareha pay bill 525241 525241 account andika kigo Inooro amount kira ciringi 100 riu ria kundukarire ria hota kuibaiba kiondo giaku uinuke na ciringi 10,000 muthenya wa umuthi. Ndiyo tagu wakorwo gitaririo wega 10,000 ria mbere 10,000 ria keri no muthenya muthenya wa Tuesday muthenya uria tugikwiraga kuria hotani atatu o mundu inukaga na ngiri ciake 500 thiini wa tabarira ya mwanya ya Hagaria Tuesday uria wagiriire gwika no ugo wakorwo gitaririo nigetha gwakinya githaa gia thinacara nginyagia thaa 4 cia rucini ukorwo uri umwe wa ahotani aya atatu aria makuinuka na mundu o mundu ciringi 500. Karibu sana Esther Muthoni rwimbo ihinda ria Ngai. Miaka 90
Shesheni yaku we ikaro mucũthĩrĩirie nĩ tondũ no aroka nakĩo kĩrathĩro kĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu nĩakaririkana ciana cia Isiraeli thutha wa mĩaka 430 Ngai akĩmaririkana nĩguo nakĩo kĩrathĩro kĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu nĩakaririkana ciana cia Isiraeli thutha wa mĩaka 430 Ngai akĩmaririkana ũkawũkwĩra atĩ we Ngai ndahiũhaga hinya mwarĩ we Ngai ndahiũhaga hinya maitũ we Ngai ndahiũhaga ona ningĩ ndaceragĩra kahinda rĩrĩa kahinda rĩagĩrĩire kahinda rĩagĩrĩire tondũ we Ngai nĩ mwĩhokeku ndũkamakio nĩ arĩa me mbere yaku arĩa maroneka ta mahanyũkĩte mũno na irathimo ciao ikonekana Ngai waku no aroka wĩhe hinya gũtira makanya ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte na kũnyũrũrio nĩ andũ anyu arata ona thũ ciaku orana agĩa kahĩthĩ na wakũgathira rĩ mere Ngai waku ndahiũhaga na ndaceragĩra gũtira makanya ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte na kũnyũrũrio nĩ andũ anyu arata ona thũ ciaku orana agĩa kahĩthĩ na wakũgathira rĩ mere Ngai waku ndahiũhaga na ndaceragĩrwo we Ngai ndahiũhaga Iburahĩmu we Ngai ndahiũhaga we Ngai ndahiũhaga ona ningĩ ndaceragĩrwo kahinda rĩrĩa kahinda rĩagĩrĩire kahinda rĩagĩrĩire tondũ we Ngai nĩ mwĩhokeku wagĩta gweterera Mwathani rĩ enda gũkwĩra atĩ Jesũ nĩ aroka ndatĩraga mũrũ wa Ngai andũ othe nĩ matĩraga nowe ndarĩ hĩndĩ gagũtĩria ndũkanĩhoke andũ anyu na arata aku tondũ mwĩhoki mũndũ ũi nĩ mũrume mwĩhoke Ngai o we wiki tondũ we Ngai nowe wa kwĩhokeka ndũkanĩhoke andũ anyu na arata aku tondũ mwĩhoki mũndũ ũi nĩ mũrume mwĩhoke Ngai o we wiki tondũ we Ngai nowe wa kwĩhokeka we Ngai ndahiũhaga we Ngai ndahiũhaga we Ngai ndahiũhaga ona ningĩ ndaceragĩrwo Ngai witũ kahinda rĩagĩrĩire kahinda rĩagĩrĩire tondũ we Ngai nĩ mwĩhokeku we Ngai ndahiũhaga we Ngai ndahiũhaga we Ngai ndahiũhaga ona ningĩ ndaceragĩrwo kahinda rĩagĩrĩire kahinda rĩagĩrĩire tondũ we Ngai nĩ mwĩhokeku gũtirĩ waneterera Ngai agaconoka gũtirĩ wanacũthĩrĩria mũrũthi wa Juda agaconoka gũtirĩ wanaikara ehokete Ngai agaconoka.
Thank you so much. Nima ihinda ria Ngai no rio riega, Ngai ndaceragirwo na Ngai ndatĩraga. Okaga ihinda riria ariagĩrĩire na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩagũka ihinda riria ariagĩrĩire na thaa 10 rĩu ina ndagĩka 14 nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrũ rũrũmĩrĩria mũthikĩrĩria ũrĩa ũriganĩirwo atĩ mahinda ma Ngai no mega, ũrĩa ũriganĩirwo na akona ta Ngai aracererwo kana ta ikarire mũno makĩria nĩacaire mũno nĩarĩrire mũno rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Esther Muthoni na Thererũka Tuesday mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria witũ nĩ mathaa merĩ marĩa tũragoca Mwathani na tũgacokia ngatho na tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa kwarĩria Ngai na kũigua kiugo gĩake kĩrĩa gĩgũtũmĩrĩria na kĩrĩa gĩgũgĩtũririkania atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Kristo kũrĩ na mwĩhoko na thĩinĩ wa Kristo maũndũ mothe nĩ magĩraga ona mangĩhana kũritũha atĩa ona mangĩkorwo mahana thĩna atĩa Ngai witũ nĩokaga na ihinda rĩake no rio rĩega tondũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Karibu sana nĩgetha ithaa rĩrĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya no ndũgakĩriganĩrwo tũkĩingagĩra thĩinĩ wa mahoya gũcera hanini kũrĩa kwa Rembesha nĩgetha tũkũririkanie 10,000 iria twĩ nacio 10,000 iria twĩ nacio ithaa rĩa kerĩ 1.5 milioni ĩrĩa ĩrĩ mũciĩ wa Hagaria ĩrĩa gũkorwo ĩkĩgayanio harĩ ahotani atatũ. Ukeyuria nguingira atia kuria kwa muci wa Rembesha maisha kiroko ke muthenya wa umuthi ni undu muhuthu muno makiria muthikiriri wa Ino FM urabatara guthi hare ha pay bill wikire 525241 525241 account wikire Inoro amount wikire shiringi 100 wa muira tuthiete mbere-ini ya Ngai na mahoya mutungatire tana tutwara kwa Ngai na mahoya ri na wega guririkania ati muthenya wa umuthi ni ukorwo kihotanira shiringi 10,000 na togora muthenya wa umuthi niguo muthenya uria Ngai augite ati niguo muthenya waku wa kuririkana kanwo ugeretie maita maigana ndugitige gute mwihoko mwana witu amuithu tuturagio ni mwihoko na kirigiriro na kwenda Ngai muno makiria cera kuria kwa Rembesha maisha na ni kuria mwena wa 525241 account ikire Inoro amount ikire shiringi 100 muthenya wa umuthi ndakuhoera Ngai agutirire githithi giaku ukoro we niwe ukuinukia shiringi 10,000 muthenya wa umuthi. Amen, amen, amen. Uhotani ni kuri we muthikiriria witu na ukiririkane Jehova ni akoragwo hakuhi na aria othe mamwihokaga na tukerwo ati ithuĩ kaingĩ rimwe ni turiganagirwo ati kiria turarũa nakio tugeciria kiria tungikorwo tukirũa nakio ni kiria turona kuri kingi turũaga nginyagia nakio na tutarona na tondu gutire kindu kingihota kwihitha kana kingihota guikara na gubanga mibango Ngai atakuona na Ngai atakumenya agakorwo agituruirira thĩinĩ wa maroho maya agakorwo agituruirira bara ici na tugagicokia ngatho ni undu wa Ngai gukorwo agituhotanira bara nyingi muno iria tutoi na iria tutakamenya ona gukorwo tugikinya haha ni hinya wa Ngai na ni guoko gwake nikio turacokia ngatho rucini ruru tukahoya thayo tukahoya utugi wake utuike wa gutuigana muthenya uyu mwega utuike wa kuongerereka kuri aria mamwihokete na muthenya wa umuthi agithie na mbere na gutu direct agithie na mbere na gutongoria makinya maitu tukamenya ati ithuĩ tutikugwa ati ithuĩ ni turi murikagirwo njira citu ithuĩ ni turithiaga na njira iria irakenia Ngai ithuĩ ni turikaraga na njira iria irakenia Mwathani na makinya maitu atuika wa kuma direct kana atuika wa kumatongoria na kumatereba ni turituikaga agukinyanira ikiro-ini ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na toguo wakorwo agĩtarĩria nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na evangelist rũcinĩ rwega nĩgetha akorwo agĩtũtongoria thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa 10 rĩu na ndagĩka 17 na angĩkorwo mũthikĩrĩria nĩ ũriganĩirwo kũrĩa ũngĩhota gũtũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩgetha ũgĩtwĩra nĩ ũrathererũka wega na ithuĩ kũrĩ maratũmenyithia atĩ mĩtambo ti mĩega na kũrĩ arĩa maragĩtwĩra mĩtambo nĩ mĩega Ngai aromũrathima na aromwĩka wega kũrĩa mĩtambo ĩtakĩrĩ mĩega no mũgĩtũmenyithia nĩgetha tukire team ĩrĩa ĩkũrora ũhoro ũcio na wega wa team itũ ĩkoragwo ĩkĩrora ũndũ ũcio na ndagĩka 1.5 koguo Ngai witũ arokũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩathĩka rũcinĩ rwega na karibu sana ndungata ya Ngai rũcinĩ rũrũ Mwathani agocwo Yesakumie muno amen kuhana atĩa gũtirĩ na uru warahũka wega ũmũthĩ ndarahũrwo nĩ Mwathani na thayũ wake. Karibu sana tukire na wakarura muthenya uyu mwega na turacokeria Ngai ngatho ni undu wa rucini rungi niguo that tuiguĩrĩirwo na wega Ngai atwĩkĩire
Niguo. Ĩni. Okay. Njĩtagwo Eunice, Evangelist Eunice wa Theuri kuma Nyandarua County thĩinĩ wa kanitha wa ACK wa Nyahururu Diocese, na nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtwakũgatha, nĩtwagũkumia, nĩtwakwambararia we Ngai wĩ igũrũ mũno, we ũtũraga tene na tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We mũthamaki mũnene, nĩtwagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ũkaru wothe na ũnene wothe nĩ waku, na koguo tũkanyiha mũno tũkiugaga gũthera nĩwe Mwathani. Nĩ ũndũ Ngai ithe witũ ithuĩ gũkorwo kuo gwitũ nĩ ũndũ waku Ngai, na koguo Mwathani tũtikwenda kwaria ũndũ ũngĩ, tũkwenda kuga nĩ wega mũno Mwathani. Nĩtũkũnyiha mũno tũkĩhera mehia na mahĩtia ma ngoro citũ, twamenya atĩ rĩmwe nĩtũkwĩhagia kaingĩ ona Mwathani tũkagĩa na ihinda rĩa kũnyihanyihĩrwo nĩ wega waku. Nĩtwagũthaitha tũrekere tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu ona twana Mwathani. Ngai ithe witũ nĩguo we na ihinda rĩa kwamũkĩra igongona rĩritũ rĩa gũkwĩra nĩ wega. Rũcinĩ rũrũ twamenya atĩ rwa thaa 10 twĩho nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku Ngai, na koguo ti kwagĩrĩra kana gwĩka wega Ngai. Ithe witũ amũkĩra ngatho. Tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ gũkorwo mũthamaki mwega ũtũhete bũrũri, na makĩria tũkawĩikara twĩna freedom of worship Mwathani. Nĩtũkwenda kuga nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ. Ũmũthĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega tondũ bũrũri witũ hau tũkinyĩte nĩ hinya waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ manene marĩa ũtwĩkĩire twĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩtũhotaga kwambata na gũikũrũka, ona rĩu ningĩ tũgathi mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩtũria kĩũria. Mwathani nĩtwakwĩra nĩ wega. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ ũyũ, me mega kana me moru nĩtwakwĩra nĩ wega. Na rĩu Ngai ithe witũ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya twetereire kũhanda. Jehova Ngai nĩtũkwenda kũhoera mbegũ citũ Mwathani, na tũhoe mbura ya kĩmera ithe witũ mwega, na makĩria thiĩ na mbere Mwathani ũkĩheaga andũ aku hinya wa kũruta wĩra. Na nĩ tondũ nĩ ũrauga nĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma andũ aku Ngai ithe witũ, ũguo nĩguo twetereire nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ wega nĩ tondũ twahoera bũrũri witũ thayũ, twahoera rũmwe na ngwatanĩro, naguo wega waku Ngai ũtũigane. Nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Nĩtũrauga atĩ ti itherũ ndũrĩ watwagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Mwathani nĩ ũtũhete athuri na ũgatũhe atumia, ona ũgatũhe ciana Mwathani. Nĩtwakwĩra nĩ wega. Thengio nĩ tondũ o mũthenya ũtũkinyagĩria wega waku, na nĩkĩo ũrauga thĩinĩ wa macakaya ithatũ atĩ mĩtugĩre yaku nĩtwerũhagĩra rũcinĩ. Ona rĩu thengio nĩ tondũ nĩ yatwerũhĩra, na nĩkĩo tũrakũgatha na tũgagũkumia, tũkĩmenya atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩkaga mĩciĩ itũ wega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru, nĩ tondũ no ũthiĩte na mbere ũgĩkaga ndungata na ngombo ciaku wega. Ngai ithe witũ tũgakũhoya ũthiĩ na mbere ũgĩtwerũhagĩria hinya, naguo wega na ũtugi waku Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ririkana thabarĩ citũ ciothe, nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wariumagara na ihũndũka. Ngai ithe witũ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwakwĩra nĩ wega. No nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ wĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai ithe witũ ona nĩtũramenya atĩ Ngai witũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiganĩria. Tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ mũthenya ũyũ, nĩtwaũrathĩra maũndũ manene, nĩtwerathĩra ithuĩ itũ amatu-inĩ nĩtũgũtũra o torĩa ugĩte thĩinĩ wa Psalms 91 mũhari wa 16 atĩ tũgũtũra nginya tũkaigania. Na koguo Mwathani mwega matũhũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩũka hema-inĩ citũ Mwathani ithe witũ na mĩguĩ ya gũtherereka mũthenya kana ũtukũ, Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Tũrenda kuga nĩ wega, tũtirĩ na ũndũ tũkwenda kuga complain. Ngai ithe witũ tũrenda kuona ũnene waku, turenda kuona magegania maku. Ni uria Ngai wanatwikira, ona riu ni twakwihoka, ona riu ni twakwihokera maundu maitu mothe Ngai. Ni twakwihoka muno ati Ngai kuria gutari njira ni ugututemera tondu uguo niguo urauga.
thĩinĩ wa Isaia 43:18 na kwoguo nĩ twakwihoka Ngai ithe witũ ona gũtũtuthũrĩra ithima nĩ tondũ wĩ Ngai mwega kũrĩ andũ arĩa arwaru Ngai ithe witũ tũĩ na tũkamenya wĩtagwo Jehova Rafa arĩa matarĩ kĩndũ ona kĩ twagwĩta Jehova Jire arĩa kũrĩa gũtarĩ thayũ twagwĩta Jehova Shalom Ngai ithe witũ twagũthaitha ithe witũ tũnyihĩte niwe twahoka rũcinĩ rũrũ twakwĩhoka kũhe othe marigoetio nĩ mĩrimũ Mwathani twaria ũhonio kũrĩ arĩa othe makinyĩte mũico Mwathani twenda gũkwĩra nĩwe kĩambĩrĩria ndũ nĩ wanatwĩkĩra manene ona nĩ twakwĩhoka Ngai ithe witũ twakwĩhoka arĩa menjera Ngai witũ wĩnao kuo na nĩ ũkũmaruta arĩa kuo Mwathani ũkũruta na arĩa mekũreka mbicĩrwo kuo maiganwo nĩ wega waku Ngai ithe witũ nĩ twakwĩhoka rũcinĩ rũrũ tũkĩarahũka arĩa mararahũka Ngai witũ na angĩ Mwathani maracoka mabũrũri-inĩ mangĩ Ngai ithe witũ nganja we nĩ wendo baitũ ya ihiga na arĩa mahinyĩrĩirio nĩ magerio na mathĩna na mĩguĩ mĩingĩ ya kũmathĩrĩrĩkĩria mathĩna gwĩta munangi wa mĩguĩ tunangĩra mĩguĩ ĩrathokia bũrũri ona mĩciĩ kana kanitha Ngai ithe witũ na wĩra wa ngoro-inĩ citũ ũrĩa mwega wambĩrĩirie Mwathani twagũthaitha ũtũhe gĩkindĩrio ũtũhe kũiganĩra ũtũhe riri waku na wega waku Ngai ũtũigane baba twanyiha magũrũ-inĩ maku tũkwĩre nĩ wĩra mwega ũrutĩte ningĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa wĩnyerekia nĩ tũĩ Ngai witũ ndũgũtũtiga ũguo ĩndĩ nĩ ũgũtũhe ũrũmwe na nĩ ũgũtũhe gwĩcokera na nĩ ũgũtũhe gũthiĩ na mbere na kũnyiha na nĩguo Ngai rĩtwa rĩaku rĩone rĩgocithio nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa station ĩno thengio nĩ ũrĩa ũmĩkĩte thengio nĩ ũrĩa ũmĩtugĩte thengio nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte mwene station ĩno ona gwatarĩ othe mamerekagia na gwata wa Njirũ nĩ twamaneana na kũrĩ we na arĩa angĩ megũcoka Ngai nĩ twamaneana na kũrĩ we atĩrĩrĩ Mwathani ũkariganĩrwo nĩ andũ aku thĩinĩ wa maũndũ mothe na matũũra mothe twagũthaitha nĩ wega Ngai nĩ wega Mwathani arĩa makuĩrĩirwo mahe thayũ Ngai ithe witũ na arĩa marwarĩirwo Mwathani twakũhoya twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũtũhe mũthenya mwega twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtindania na ithuĩ na twerathĩra ithuĩ nĩ tũgũtũũra hamwe na maũndũ maitũ mothe na ciana citũ nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho Amen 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 thengiũ mũno Evangelist Ngai akũrathime Eunice no geithanie mũno mwena wa engineer no gĩthiĩ na mbere na gũgĩtungata na kũruta wĩra mwega wa Ngai ũkĩhunjagia kiugo gĩake Ngai akũrathimage hello nĩ ũkũrĩte hanini atĩ ameni asanti sana tida wega muthenya wa kirathimo Thank you. Na tuma muciĩ wa kũrĩa engineer rĩu thaa 10:27 nĩ tũkwenda gũkũririkania mũthikĩrĩria witũ nĩ tũkwendete na nĩ tũkenaga rĩrĩa kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa gũkorwo hingũrĩire radio yaku Inoro FM tunafurahingi sana nĩ tũragĩkũhoera mũthenya wa kĩrathimo tũkĩririkanaga ciana citũ iria iragĩka kĩgeranio tũgakĩririkana nĩ magũkorwo makĩhinga cukuru Ngai witũ aro marathima na Ngai witũ twĩka wa gũikarania nao na tondũ nĩ magũkĩhinga cukuru mũthikĩrĩria witũ na nĩ tũrona ũmũthĩ arĩ 25th thikũ nĩ nini mũno nĩgetha tũhote gũkorwo rĩu tũkĩingĩra session ĩrĩa ya kũrĩha bills ya kũrĩha mathirĩ na nĩkĩo twĩ haha tũrĩ na Rembesha Maisha kwenda gũkũririkania no tũkũhũthĩrie mũrigo ũyũ kana no tũkũnyitĩrĩre onakorwo twigana kũigana no tũkũnyitĩrĩre 40% 50% 70% harĩ kũrĩha bill ciaku wona warĩkia kũingĩra kwa Rembesha nĩgetha wĩhotanĩre mbeca na mũciĩ witũ wathererũka tũgakũnyitĩrĩra na ciringi 10,000 mũhotani ũmwe 10,000 mũhotani wa kerĩ mũciĩ wa Hagaria ũmũthĩ tũkanyitĩrĩra ahotani atatũ o mũndũ ciringi 500 hithi hau ti hega
hau ni hega muno makiria na he mundu reuria turakunyitira na njire hana atia urabokoya ukagura tigiti waku na shiringi 100 kuria kwa 525241 5241 account gikira inoro amount gikira shiringi 100 5241 nake Ngai witu urekoragwo wihuritwo ni tha nyingi no tonga muingi atuma muthenya wa umuthi ati we niwe gukorwo ukihotanira agutirira githithi giake we ugwitikira kugeria rushini rwa muthenya wa umuthi gwiraga undu muru ngika ni gukua ngoro no ngiaga gukua ngoro na witikie ati tondu ni akurokire muthenya ungi mweru ibuku riaku niwe urabatara kuriandika na koguo waga gukua ngoro nake Ngai ni akuonekana itikira gucera kuria kwa Rembesha Maisha na kuria gucera no undu muhuthu muno makiria urathi kuria kwa 525241 wajiru ni 525241 account gikira inoro amount gikira shiringi 100 ni just 100 bob na maundu magakorwo mari mega tha ici ni tha njega cia gwikuririkania kuria gwa 2989 na ugitutumira ndumiriri tugigutereba wega umuthi thiini wa Thereruka Tuesday ni Geto Wanjiru wa Fausto Geto wa Karura Wanyitu ni reke tobe tuikiria tu hanini na nitugugicokereria ni thaa 10 na dakika 29 shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yaku na rudhiomi rwaku aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe shesheni hakuhe nawe Joshua
ceceni hakuhĩ nawe. Kagacĩra wĩra-inĩ waguo tene nginya tene, woyaga ithenya rĩaku thũ ciakwa cikagega, gĩgatigwo ngĩra mwĩhokeku waku hwaĩ-inĩ nage. Woya ithenya rĩaku, woya mwathi mũtũrĩre-inĩ wakwa, woya ithenya rĩaku Thank you. Ngoro yakwa nĩ gegaga hĩrĩria woya ithenya rĩakwa Jehova mũtũrĩre-inĩ waku ũgakorwo ngĩgega mahinda marĩ mothe. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova aroya ithenya rĩake mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa kũgirĩka gwaku, thĩinĩ wa mĩrigo ĩrĩa ũkuanĩtie, moritũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ mbere yaku, mĩbango ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo, decision ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩmĩki mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova aroya ithenya rĩake thĩinĩ wa maũndũ macio nĩgetha akũhe direction kana agũtongorie na njĩra ĩrĩa njega ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ maikara wega, na arĩa othe maigaga Ngai mbere na magakorwo makĩiga Ngai thĩinĩ wa maũndũ mao na mĩbango-inĩ yao, maũndũ mothe nĩ matuĩkaga ma kwagĩra. Etagwo wa mũciĩ wa Kinyarĩ, rwĩmbo nĩ oya ithenya rĩakwa. Oya ithenya rĩaku na Ngai akĩoyaga ithenya rĩake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ harĩ na ũndũ ngwenda gũkũririkania mũthikĩrĩria wa Inooro FM, we warahũkĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũreharĩria gũthiĩ wĩra, we wĩ wĩra-inĩ already, we wĩ ngari-inĩ, we wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, we wĩ harĩa hothe ũrĩ. Harĩ ciugo ngwenda tu gũkũririkania thĩinĩ wa maandĩko na ngũthiĩ ndĩcihutĩtie tu o ta rũgano. Mũcionekanaga thĩinĩ wa Luka 18 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginyagia mũhari wa 8. Maandĩko mataragirie ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe watũraga arokaga kwa mũtuanĩri cira, na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ Jesũ waheanaga ngerekano na agagĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũmwe watũraga arokaga kwa mũtuanĩri cira, na mũtuanĩri cira ũyũ ndetigĩrĩte Ngai ona kana agatĩĩa andũ. Nĩ kũrĩ na andũ matakoragwo matĩĩte Ngai na matiĩtigĩrĩte andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetigira Ngai nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wetigira Ngai nĩ harĩ mĩrango ũtangĩhota kũhingira mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa wetigira Ngai nĩ harĩ njuku na njambani ũtangĩthiĩ ũgĩcambagia andũ. Hĩndĩ ĩrĩa wetigira Ngai nĩ harĩ maũndũ ũtangĩthiĩ ũgĩkaga. Biblia ĩkuuga atĩrĩrĩ, atĩ naguo mũtuanĩri cira ũcio rĩ ndetigĩrĩte Ngai ona kana agetigira andũ, no mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ arokaga kũrĩ ye o rũcinĩ akamwĩra ndĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa, ndĩhĩria kũrĩ thũ ciakwa. O nginyagia mũthenya ũmwe mũtuanĩri ũcio cira akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrĩhĩria mũtumia ũyũ nĩgetha atige kũroka haha kũndangaga o kĩroko. Matua ma kũmũrĩhĩria matinoka nĩ ũndũ wa wega, moka tondũ ndekwenda kũgio rĩngĩ nĩ mũtumia ũyũ. Nake Jesũ agakĩũria atĩrĩrĩ, nake awa igũrũ rĩ tũngĩkĩmũhoya rĩ angĩkĩaga gũtũigua nĩkĩ? Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũtanamba kũroka hau ũrokaga, ũtanamba gũthiĩ wĩra-inĩ waku, ũtanamba gũthiĩ kũhingũra wĩra-inĩ ũcio waku, ona ũkũndũ na wĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũroke kwĩ Ngai witũ. Nĩ kũrĩ thitango tũtagatwara kũrĩ andũ, tũrĩtwaraga kwa Ngai. We nĩ ũrokire kwa mũtuanĩri cira ũyũ wa ma na wa kĩhoto wĩtagwo Ngai, nĩ ũrokire kũmũhe mateta maku, nĩ ũrokire kũmũhe mabataro maku, nĩ ũrokire kwĩra mũtuanĩri cira ũyũ wa ma na kĩhoto ũyũ ũtaroraga mĩromo itũ, ũyũ ũtangĩmakio nĩ maithori maitũ amu no ahote kũmũrĩka ngoro citũ, nĩ ũrokire kũmwĩra mabataro maku. Ũguo naguo ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rũrũ rwega ũkiumagara, menya nĩ kũrĩ mũtuanĩri cira wa ma na wa kĩhoto, wa ma na wa kĩhoto etagwo Ngai witũ. Na koguo maũndũ macio mothe ũragerera, maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa mangĩkorwo moyoĩtie ngoro yaku mamĩinamĩtie, ũraigua maya nĩ mekũnina wakarura, matwarĩre mũtuanĩri cira wĩtagwo Ngai witũ. Ũyũ nĩ mwĩhokeku, ũyũ nĩ mũthingu, ũyũ nĩ mũigua-tha, ũyũ arĩgaringa Ngai nĩ ngũmũhingũrĩra, hoyai nĩ ngũmũhe, na ũyũ nowe ũratwĩra ena meciria mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na rĩkorwo rũgano rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgũgwĩkĩra hinya, we ũkuĩte ndũkũhoya ũhoe, ona wĩ ngari-inĩ ũhoe,
ona wibira-ini uhoye njiraga mundu gutire kundu tangihoera ona kioro-ini no ukorwo ati no uthi hau na wari ciugo igiri na Ngai witu ni gukuigua ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai muigwatha na ni Ngai wa mana kihoto. Thank you. Tha ikomine mwetigarite dakika 21 tugigutereba wiga mucio wo tuginotana kuria gwa 2989. God bless you sana. Ni ndumiriri yo yaku guhi uragitutumira ni ratukenia na makiria tugakorwo tukimenya ati kiugo kiraturathima rucini rwa umuthio nawe ni kirarathima ngoro yaku na ndukariganirwo o tukirathimagwo na tukiaragiria Ngai na tukiraga Ngai mabataro maitu na maria maundu maria tungienda atwikire ri ndukariganirwo kuingira kwa Mbesha maisha. Mothe ni muthenya wa Tuesday na tukwiraga atiriri wena opportunity njega muno ya gucenjia muturire waku, wena opportunity ya mwanya muno ya gukorwo ugicenjerio finances ciaku wakinya especially ni getha kiria kia hagaria kuria kwina 1.5 million ahotani atatu mundu 500,000 akainuka nacio. Ririkana atiriri na ithuĩ tutiukaga moko mathere-ini tukaga rucini ruru tugakunyitirira haria tungihotana ciringi 10,000 na hotani wa ciringi 10,000 tukamenya muciari wi hau ni ukwenda gukorwo gikira ciana ciaku shopping ne mahiga cukuru ne magubatara 1 2 3 tukamenya wi hau murimi nduhotete gukorwo ukigura fataraitha tukaigira kuria kwa Mbesha maisha tugakwira atiriri ndukireke tukunyitirire na 10,000 ndukireke tukuhe uhotani kana tukuhe mweke wa kwihotanira 10,000 wona wacera muci wa Mbesha watiga makinya maku kuria kwa Mbesha kuria utigagirira ati namba yaku na ritwa ryaku ritwa ryaku ciothe ciri thiini wa machini ino twakinya gwetha muhotani twakinya gukorwo na draw igatuhe ritwa ryaku hihi ni wihariirie mbere ya thaa 11 cia rucini tukorwo nawe muhotani witu wa mbere muthenya wa umuthi. Na otora twakorwo tukiuga muthenya wa umuthi ati kiria gigutuma ukorwo kiamukira mbeca ici ni gwitikira ati kuingira kuria kwa 5241 iyo niyo paybill number ito account gwikira inoro amount ikira ciringi 100 to mutumia uyu warokaga kuri mutuaniri cira o muthenya ri na ndakuaga ngorori we uragikua ngoro ni kimona witu ngithoma rugano ru gwiciragia atiri na ndiraria ciugo icio nigetha ngumiririe we uraigwa to gukua ngoro we uraigwa to tegucera kuya kwa 5241 gwiraga ati mutumia uyu arokaga kwa mutuaniri cira o muthenya uguo ni kuga atiriri okorwo ni ahuraga nguo muthenya ucio amba gutiga nguo ciake agakorwo ati ithaa ria mbere akorwo ehete ta othe emwe ni nguroka kwa mutuaniri cira uguo ni kuga atiriri ni handu athiaga na matuku maturaturania ati tuthiaga na gabia uguo ni kuga atiriri angikorwo ni handu arutaga bia ri ni arutaga o rucini we nawe ri urarega gutwika mundu ati utegukua ngoro niki urarega kuga nie ni nguthingata gikinyendete niki urarega kuga ati muthenya wa umuthi wa karura mweri uyu tanathira nie ni nguthingata ciringi 10,000 ici ndanaigua andu makihurirwo thimu angiitura ritu ni ngucithingata ndukigira kuria kwa Mbesha maisha ni 5241 account wikire inoro amount wikire ciringi 100 wage gukua ngoro mwana witu tondu uthamaki-ini wa Ngai gutikoragwo gukua ngoro 5241 niyo account number kana niyo paybill account ni inoro amount ni ciringi 100 na nie ngwendere hotani muthenya wa umuthi. Thank you so much na thegi muno mudogo itoto wa Shai wa Marigiti urajera ni mwara hokire na mukirutete wera muno geithia acio age wasalimie wote na ukimere maikari wa mucio wa Inoro FM gatho cia mwanya murata gwitwo etagwati uyu thegio Simon Maina baba koi kuma kuria mucio wa Gatitonyere rucini rwa kirathimo kuri we Helen Ignatius asante sana Esther Karaja we mwena wa kuria gwa Kairo haria Ruiru urakiuga we mitambo-ini na ni warahoka thayo Jehova arokuhe rucini rwega muthenya mwega muthenya wa kirathimo kuri we JM Menge we mucio wa Mlima Tota Limono kanyige wa 100 timao Laikipia East geithika onayo murata wito gwitwo Mas kuma county ya Nyeri kageithia your sons Fred na Francis turi hamwe muno kwa nyumuri arathime na kirathimo kia bura Joroga Vision ni geithania muno mweno cio wa Gakurwe Kamuthu Banda kuma Goru kuria Teto ni turona murata gwitwo Baba Chris ona keruga mitambo-ini Ngai gwike wega geithania makomboki muno Pastor Isaac Mwagi wa KAG tayari
kuria mwena wa Mono rushini rwa kirathimo kama ukuma Karima mwena wa Uthaya ona murata witu we Mathenge Technical Uthaya geithika kama we muri mwena wa Karima na tugagikimenya kuria gwa 2989 no tuguthie na mbere na kwihugura mushishio nigetha tugithome ndumiriri iyo wagitutumira na gitio. Nigatha muno makirina uririkane kuria mwena wa Facebook live twi live kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM already na mara hukira ku mwena ucio twi live gikorwo girado mire cigano na mundu guto Samuel Maina urajire mitambo-ine githiji juguna ukajira Foyes Kitengela oni thitura mwamukira wega ta wega Deacon Kanyi Mwenja urajira subukia ni well presented Dorcas Mash ukajira good morning Philip Kama wajima ukajira boda boda shia Zimmerman the shimitabu in Duncan Kifosha ni dakuna ni gatho odumuna mudugu to Deacon Kanyi. Thank you so much. Ashinero the maroketa kuria kwa Facebook ya Inoro FM kutwe live mukorogo wa mwangi sana. Thank you so much. Ni gatho ni gutwadikira ni gatho ni gutweda ni gatho ni tondu wa gwikira rushini rwega ni mwihoko witu ati no urathi na mbere na kurathimo ririkana no twarire kuhitokera kure muno wa Facebook ya Inoro FM no twarire kuhitokera 22989 orodumu na namba ya itu ya WhatsApp kure dore media Sprani 0722 200 na riu thaa 11 ya tigaria ndagika 15 tu ni geto wa Njiro wa Fausto geto wa Karura wa Nyutu Inoro mogene motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Othingunoreri uri okoragwo naguo ingeweciria mono ni unyinainagia mikire ya maundu yakune ya mwanya tiganu wakwa nawe no tathina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge wetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge horagira nyono-ine cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge wetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge horagira nyono-ine cia nyina Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona ende ya wagio tuekio Ngai wakwa niguo ingetingiara onjianji orie niguo tutwaranage itari ndoshuke Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge wetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge horagira nyono-ine cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge wetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge horagira nyono-ine cia nyina Angekoro igaira mawega makwa Ningokere gwatera ende nonde thino Ningothora waganu na maciaro maguo Kondo marigererio naruo na thina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge wetwo ona itiguaga Iwaya yakwa no kuiganira rewe Toria ngenge horagira nyono-ine cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire
Goro FM shesheni ya wanduga notugi geshiria ngothe njere nego iria noru ngacoka ngatao konshot ciario ciaku kiria gikoinaina giane uthingu notheru yoringa mwanya nikiongwethureire kaige shinge wetwo onaitiguaga iwaya yakwano kuiganira harewe toria ngenge oragira yono-ine ciaku yoringa iwa mwanya nikiongwethureire kaige shinge wetwo onaitiguaga iwaya yakwano kuiganira harewe toria ngenge oragira yono-ine ciaku yoringa iwa mwanya nikiongwethureire kaige shinge wetwo onaitiguaga ihoya riakwa no kuiganira harewe toria ngenge oragira nyono-ine cia nyina. Santi sana Haroshine Rwega Ngai wa mwanya Rinetone Fauro wa Igajo atiwe ni amenyete ati ni Ngai wa mwanya na nikio amwithureire ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgethurĩra Ngai ũyũ tondũ ni Ngai wa mwanya na ni Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga, Ngai ũcokagia, Ngai ũrathimaga na ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni tũiganire hariwe na tũiganire thĩinĩ wa ũtugi wake igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ atũraga arĩ o Ngai. Rwĩmbo rwega rwatũkinyithia thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 9. Good morning mwathani agocwo mũthikĩrĩria witũ, tũrehoka wĩ mwega na ũgĩtũthikĩrĩria wĩ mũndũ mũrathime na ũrathiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Jehova na gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha ũkahota kurugama na wĩtĩkio muthenya wa ũmũthĩ. Kama ukuma kũrĩa mwena wa Uthaya geithia aikari othe a mwena ũcio na ndũgakĩriganĩrwo mũthikĩrĩria witũ, ndũmĩrĩri yaku nguhĩ no tũgũthoma, ndũgakĩriganĩrwo mũthikĩrĩria witũ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe nginyagia kwarembesha maisha kũrĩa mweke wa gũtuĩka mũhotani. Tũrakũhe opportunity ĩno na ngoro theru, tũgagĩkwarĩria tũgakwĩra ciringi 100 no ritume wamũkĩre thimũ ya ũhotani na wamũkĩre message thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wongererwo mbeca iria cirĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ta rĩu nĩ tũgũkuongerera ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ, nĩ tũgũkuongerera 10,000 ithaa rĩa kerĩ, no nĩ mbeca cia kuma kwa mbeca maisha kũnyitanĩra na Inoro FM. Tũkaririkana mũthikĩrĩria witũ no abatare biashara, tũkaririkana mũthikĩrĩria witũ no ena project, tũkaririkana mũthikĩrĩria witũ nĩ mũrĩmi, tũgakũhe opportunity ya gũtuĩka ũmwe wa hotani atatũ arĩa makwĩhotanĩra ciringi 500,000 harĩ milioni 1.5 ĩrĩa ĩroka na team Hagaria kuma 6 am nginya 10 am. Nĩtana bau kũririkania nĩ tũrabatara gwĩka nĩgetha wĩgwatĩre ciringi 10,000 ndagĩka nini mũno makĩria rungu rwa ndagĩka 8 nĩ gũkorwo tuonete mũhotani. No wega ngũririkania atĩ nĩ wega rĩmwe na rĩmwe kwĩraga Ngai atĩ we nĩwe ũkũnyonia harĩa ngũikia ndwano yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe gũkeraga Ngai ngiumagara mũthamaki mwega ona ngĩoya ciringi ici ciakwa 100 nyonagia harĩa ngũikia ndwano yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ndaikia ndĩgwatĩre thamaki ndikarare ũtukũ mũgima ngĩtega itegũkuona. Ndĩragĩrĩ gũkwĩra atĩa, ndĩragĩrĩ gũkwĩra nĩ wega kwĩraga Ngai maũndũ maku mothe ũkamũingagĩria hau, ũkĩambĩrĩria ũkamũingagĩria hau nake nĩ arĩkũheaga ũhotani. Na ngiuga ũguo rĩ ndĩrehoka nĩ wote thimũ yaku nĩgetha tũthiĩ nawe ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, ndigagũtige thutha ikinya gwa ikinya. Nĩ wakinya hau ĩkĩra paybill itũ nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 5241. Ndirehoka he mũndũ watũrana naniĩ na ndakũhoera we ũratũrana naniĩ ũkora atĩ nĩwe gũkorwo kĩamũkĩra kĩrathimo gĩa ciringi 10,000. 5241 account ĩkĩra Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. Nĩ ndaguthũka oya thimũ yaku thiĩ harĩ ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number ĩkĩra 5241 account Inoro, amount ĩkĩra ciringi 100. Wona wekĩra ciringi 100 ũhorere tu o ũguo mwana witũ weterere wone ũrĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra.
Thank you so much. Na tukirio hau muthikiriria witu tukuhe ndagika ni tuge ndagika shigana ndagika 5 minutes tukuhe 5 minutes nigetha tukorwo tugi draw winner kana tugetha muhotani witu wa mbere na gukorwo ari muhotani witu wa gatatu kiumia giki tondu ira turakiri na hotani ere turari na Elizabeth na turari na David umuthire hihi we muthikiriria witu ni gukorwo ri umwe wa ahotani aitu na tukiririkanaga kuria gwa 22989 mudogo itoga mao Biroi na your mom nyina wa Karoki wa Biroi aikaria kia Rotara ni magaithike mama Ken wa Varisho Peter Githena wa Haria Machakos Country Bus goko Nairobi Michael Jogu wa Korea Kiverigwe Joroge wa Kihuyo kuma Ishagashiro Teto agaithika Toni wa Tuktuk wa Karati na Ngai akurathimia gwike wega akatore kia riothe marage tuthikiriria rushini rwa umothe tumukumia Yesu Kristo. Thank you mudogo ito etago Samuel Major Samuel wa Ng'ombe wekuria mwena wa Gatubiro Teto Nyeri tuko pamoja sana muthenya wa kirathimo ndaigo waririkana akathoreki kana Catholics the aria maratuthikiriria na ndakiririe kuririkana akurino othe ndimere Jesu ni murithi na tugithiaga na mbere na gukura Jesu ni murithi uririkane ndaika citu no cirathi na mbere na gukundera na no wega nguririkanie ati ucere kuria kwa rembesha maisha na nigwenda andu awitikio mekio ugo Serafina Kinyanji ukinyandikagira ni warahukire eri cera muci uria wa rembesha maisha na urabatara guthi hari ha 5241 kiroko kia muthenya wa umuthe tugire ni gwitikia Ngai na ni guthingata iroto citu tugire tukuhana ta mutumia uria waturaga oroka kwa mutuaniri cira na koguo nawe roka kuria kwa 5241 account ikire inoro amount ikire shiringi 100 angikorwo Jesu ni aheanire ngerekano iyo ri aheanire ngerekano iyo nigetha akuririkanie ndugakuage ngoro na ihenya na koguo noguo no gukuririkania ruciniro muthenya wa umuthe uthi kuria kwa 5241 account ikire inoro amount ikire shiringi 100 wa muira machine itu ikite draw nyonete wa jiru agithi machine itu akorwo akirora machine itu ya munegereria umuhotani ukorwo we niwe gukorwo kigira na ndeto ikorwo ndeto thaka muno makiria ati we niwe tukwambia nawe na shiringi 10,000 tukiambia muthenya wa witu wa muthenya wa umuthi. Inoro FM shesheni yaku we. Asante sana na to gikuheaga opportunity iyo ya kugura tigiti tondu muthikiriria Ngai ni akuhete shiringi 100 na agakuhe opportunity ya gutuika muhotani umuthi kuraingi muno magirendire gukorwo mari ahotani muthenya ta wa umuthi no matikiri na ithwe na ritwa ria mwathani rirogoco tondu thiini wa maundu mothe gutiri undu Ngai ekaga ukoragwo wina mahitia na tugagicokia ngatho ni undu wa muthenya uyu mwega. Karibu sana Yuni wa Mwangi Rwibone Nyamukeria Wako
Thank you na tukurega rwimbo ruru rwa muini wetu Yuni wa Mwangi rwitagwo Nyamukiria nigetha tukirogia ithaa tondu ni ciarikia kwihanda wega thaa 11 cia rucini na turi na murata witagwo Hassan muhotani witu wa 10,000 ikereka ari witu ria mbere ni wa gugituteithia tukirogia ithaa nigetha tugicokereria tukorwo tukimuhurira thimu na ni thereruka Tuesday ni njitagwo Wanjiru wa Fausto Geto wakarowanye tu. Thank you so much. Na muthe machine yako ina 1 2 3 gwiciria ni kwenda gugithie break hanini kidogo tu. Aikaria gitaro ginya mutaro daragwa ginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Asante sana na tukirogagia ithaa wega turehoka wi mwega rucini ruru hewe waingira mitambo-ini thaa ici hariwe wakiumira wira thaa ici na wahota gukorwo riu ukihingurira radio yaku hariwe nawe wagikiuga atiriri ni githaa gia thaa 11 na ni ndiramenya thaa 11 Inoro FM Wanjiru na Wakarura na Jeff ni makoragwo magikihorera muhotani wa mbere wa muthenya mweru na no ta kawaida ni uhoro wa Matondo Hassan niwe muhotani ni witu na nitugukimwariria. Jeff, karibu sana. Good morning. Good morning Wanjiru and Wakarura. Wanjiru. Morning too. Niko salama kabisa. Nikoroka. Yes. Na nigukiri kwega ndakinya mathaini maya marucini tene. Ndamenya muthe gukoragwo ari Tuesday. Ni wiki ne igite wega. Niguo. Macoka cokereirie wira-ini. Niguo. Uguo ndamenya tukamba gugita muhotani ucio. Na kiugo kiega kia muthe ya kumiriria muthikiriria. Ini. Thank you. Aretwo Hassan. Aretwo Hassan. Na no nyenda kumenya riu ringi ria keri. Okona Mwangi. Okona Hassan Mwangi. Tukimuhurire. Hassan Mwangi. Yes. Otherwise anatia. Kwa nyugo ikaire atia Wakarura. Wito withayo. Ni kwega fiu. Okay, ni mwarara wega. Wega. Ni kurete. Hanini. Okay. Wana kwa nyu kwarara atia kule Nairobi. Wito ni kwega. Na wituka gutinaura. Wito ni kwaura kafura. Wandauma kwina heho nene muno. Kwina heho nene pio. Dari gwatiriri. Hagaria gwikira kafura na regura. No nguka ukaruta hatiri undu ungi. Ini. Yusho Hassan. Hassan. Mwega rucini. Nikuaga rucini. Kwerwo atia? Gutiri na uru. Wanjiru aroria atiriri. Wanjiru wa Fausto aroria atiriri. Ati witagwo Hassan iyo. One Jeff Kuria wa Inoro. Hassan Mushai wa Nderi. Hassan Mushai wa Nderi. Hassan Mushai wa Wanderi. We mwana uriku wa Kenya, my brother? Pasenga. We Pasenga kuria Nyandarua. Ni. Wikaga atia kuo? Kuikara uguo kuhazo. Karibu sana. Tukwendaga gukugeithia, abogeithio ni Wakarura. Congratulations Hassan. No. Ni gatho. Haya, shiruna ndukeithia Hassan. Hassan. Good morning. Good morning. Nitona nyogocerete kuria kwega kwa Rembesha. Na tutika ni wona thimu yaku M-Pesa. Ndaiga message yaigera na nyimo gataro kiasi. Riu wa kirora ri. Ni gukora ka M-Pesa balance kogererekete. Tondu we ni wakihotanira bia guku kwa Rembesha. Nimeshukuru sana. Asante sana. No kirathimo. Ole nyimurathimo. Bas, bye no tinde wega githania Pasenga muno. Nengo githania. Asante. Thank you. Niguo. Tinde kai. Thank you. Hassan agurire voucher ba aigirira hanini ni akire wega. Of course.
Nĩ mũthuri mũũgĩ. Ona mũthikĩrĩria witũ nĩ tũramenya wĩ mũũgĩ ta Hassan, na nĩkĩo tũkĩrĩ na ngiri cingĩ ciringi 10,000 keki ĩrĩa tũkaga nayo every Thereruka morning ni ya ciringi 20,000 tugakorwo tukigayania keki ino ahotani eri mundu akakorwo na ciake 10,000 ndugakiriganirwo Jeff na Nyoka biu muthe ni mokaga na keki worth 1.5 million ikagayanio hari ahotani eri mundu akainuka na 1.5 million na ruwa retha 11 ina ndagika 6 muthikiriria witu reke tuge guteithia gwikuririkania atiriri kuingira kwa Rembesha na gucera kwa Rembesha ni undu muhuthu kugura tigiti waku ni undu muhuthu gukorwo na wetereri onaguo no undu wa bata na gukorwo gikihoya ni undu umwe wa bata muno hari gukorwo gitwika muhotani witu koguo muthikiriria witu wina voucher wina mwihoko wina mahoya ndungiaga gukorwo uri muhotani niki kingi muthikiriria witu wetereire ukire mundu muhoi Ngai ukire mundu wina thimu yake na Ngai ni amuhete ciringi 100 ukire mundu wetereri mundu uri uhoro wigie gweterera igira kwa Rembesha share kwa Rembesha 1.5 million ukitwika muhotani wa ciringi 500 ni turona maundu maku no mahote gukorwo magikatia makithie na mbere maria marugamite ni undu wa maundu ma bia gukorwo magigutengeria kana besha gukorwo cikiaga tugagikurikania kwa Rembesha gutiri uhoro wigie kuyuria fomu nyingi kuyuria fomu torogi githie gwetha besha ciringi 500 fegi kana gugetha nginya kuri sako yanyu kana gikundi kyanyu urabatara nginya gucora direction ya kwanyu muci uratungiriuka kwanyu muci waga kuri hatuke kure mavati na tukue ng'ombe apana waingira kwa Rembesha maisha muthikiriria witu no ciringi 100 tu uinuke na ciringi 500 ithi hauti hega hau ni hega fiu muno makiria no kuingira na njira yaku ya thimu yaku thihare ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ni 525241 paybill ito ni 525241 account ni Inoro amount ni ciringi 100 peke yake wajiru ni agutariria kirogi kana mbeca icio ni agutariria tu ndugakugurwo ni ngukwenda tu ngwire ingira tha ici ni 100 riu riaku na wona waingira ya ukorwo ni ukorwo muhotani witu wa keri 5241 account ni Inoro amount ni ciringi 100 riu wina riuri tamakana uri kumathirie 10,000 thini wa ithaa ria keri ona kana rigotware au ginyagia draw ni ya ciringi 500 na koguo no kuthi hare ha 525241 account kira Inoro ona kaba wike ta Hasani wigire na 100 ugicoke wikomei uhuragirwo thimu yo hotani 525241 account Inoro amount 100. Thank you so much. Tugigutarafa wega rushini ruru thaa 11 ina dakika 8 geto Wanjiru wa Fausto na ni geteka wa karura wanyu tu. Karibu sana Afande John Rwimbo Ngai ni ari turathimaga wona twa mutegera turi na wendo na turi na ngoro theru na turi na gikeno Ngai witu ni ari turathimaga.
Inoro FM, shesheni yaku we. Thank you so much. Na mwarimu Jago ni kuma kuria Kagira Kadara ni ugoki requestete rwimbo ruru rwa Afande John tugakihoka ngoro yaku ni agikorwo iria gukiganira muthenya uyu mwega ikereka riri rito ria keri tutanamba gukorwo tugikiria tu hanini nigetha ukorwo wagura tigiti waku ta Hassan uria wehotanira shiringi 10,000 rucini rwa umuthi nitukwenda gwikuririkania na ugikwira ithaa riri nitugukorwo tugiguthakira request yako koguo muthe Tuesday theraruka Tuesday ikereka rito ria keri tugithakira muthikiriria witu request yake ndukariganirwo SMS number itu ni 22989 wana watu andikira nituko tukemukira ndumiriri yaku na request yaku no igukorwo ikirumbuyo ona no utwandikire kwetukira kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM wathikure mwena wa Facebook Inoro FM nitukuona Instagram ni Inoro FM_official watwandikira ona mwena ucio no tuko tukiona redikithia yaku na request yaku yakorwo ati ni gukorwo ikinyite mushi muthenya wa umuthi tukorwo tukirora o ciugo nini tu wajiru ciugo nini muno makiria na goda tu guciaria uria cikoragwo cihana thiini wa maandiko na kuwa gikorwo ina maandiko maku na wega tukihingure hamwe nawe thiini wa Ephesians ni thiini wa Efeso ithathatu thiini wa Efeso ithathatu ukiumagara guthi kumathia ukiumagara guthi gwetha mbeca ukiumagara guthi okuri urathie ukiumagara gwika o maundu maria hiyo kimenyerete gwika ona kana maria utamenyerete gwika no nyende gwaririe ciugo ici na ngwira atiriri ati niamu ni thiini wa Efeso 12 muhari wa 10 na ni Filipi we ciugo citu cia muthenya wa umuthi ni huthu muno makiria ati Ngai witu ni ari tuhingagiria mabatara maitu mothe ndenda ukiumagara muthenya wa umuthi
Kiumagara muthenya wa umuthi guthi gwika ugu wikaga uthi na ciugo ici thini wa Filipi 4:19 nake Ngai wakwa ni ari muhingagirie mabata manyu mothe kuringana na utonga wake muingi uria tuheagwo ni undu wa Kristo Jesu umite kwi Ngai nake Ngai wakwa ni ari muhingagirie mabata manyu mothe ndiwe bata waku ni uriku muthenya wa umuthi no ni ngwenda kuririkania ni turi Ngai ungihota kuhingia bata waku wothe na ngeri uhoro wigi bata waku wothe ni tondu tumenyerete kuhenengera Ngai witu mabatara maria maritu muno makiria tumenyerete kunengera Ngai witu maundu maria hituonaga na maitho maitu ta maritu no nyende nginya macio wonaga ta mari mahuthu ukoro kinengereria Ngai witu amuhinya wake ni muingi ati mabata maitu mothe ri no atuhingirie na ndaratuhingirie kuringana na utonga witu ndaratuhingirie kuringana na economy yitu aratuhingirie kuringana na utonga wake wa matuine na tukeri horo igi utonga wa Ngai ri Ngai ndanyihanyihagirwo Ngai ndathia kuhoya Ngai gutiri hindi akaiga ndirahingicikire handu ni tuone hoka ateti ni magoka magatwira atiriri thirikari nene ri ndinarekereria kigina koguo undu uyu no ndu ngihota kuhanika ni tuone hoka mundu agatwira haria ndiri hokete nani ri ni ndirahingicikire no kiuke muthenya wa umuthi kiraiga nake Ngai wakwa ni ari muhingagire mabata manyu mothe kuringana na utonga wake muingi uria taheanagwo ni mundu na ni undu wa Jesu Kristo. Utonga wa Ngai ni kuga no atunengererie utonga wa kuhona angikorwo turi arwaru no atunengererie utonga wa thayo angikorwo ngoro citu itire na thayo no atunengererie utonga wa ciana maya ni maundu maria hi mundu wothe tangihota gukunengereria no atunengererie utonga nginya wa kuriukia mandiko manatuonia na ti mundu kana eri manariuka na koguo ni kuga ati gutire kindu thiini wa bengi ya Ngai gutari thiini wa utonga wa Ngai gutire kindu gitariko na koguo ukiroka kuura thiru cini rwa muthenya wa umuthi na arikorwo amba kwaria na Ngai utonga wake ni muingi muno makiria ona hau urenda wira-ini kiu urenda nginya hau wira-ini kwanyu utonga wa Ngai no kunengereria na koguo ciugo ciakwa cia muthenya wa umuthi no ukurathimithia na ngwire nake Ngai wakwa ni ari muhingagire mabata manyu mothe kuringana na utonga wake muingi uria tuheagwo ni undu wa Kristo Jesu umite kwi Ngai. Shalom shalom. Kiumagara Ngai tara kuhe utonga wake muingi. Amen. Kiugo kiu kiega giatukinyithia riu thaa 11 na ndagika 17 na ndugakiriganirwo muthikiriria witu kuria gwa 22989 ndukariganirwo kuria gwa 52 41 ni kuora hota gutuika muhotani witu na ni kuora hota gukorwo ukiamukira hotani waku ni twenda gukuririkania kaigi na kaigi tondu ni tukimenyaga ukoragwo ri mundu busy ni ukoragwo na maundu reka ni ukoragwo na 1 2 3 na rimwe no ugikorwo ri wa gukiriganirwo mundu ena shughuli nyingi ni ariganagirwo na thithe tugakorwo turi haha nigetha tugikuririkanie nigetha ari angi makihotana wendu gakorwo urinja nigetha ari angi magituo ahotani wendu gakorwo winja ina shesheni yaku we ni kuria gwa 22989 ndukariganirwo gutuma ndumiriri yaku o kitaragirio wega uria ukugura voucher wihotanire. Bas maundu macio no mahanikaga na no wega nguririkanie ati ugukorwo githikuria kwa 525241 account ikire inoro amount ikire shiringi 100 tukunengereria shiringi 10,000. Asante sana. We ogwetetia rwimbo rwa Sami Irungu he mundu gwetetia rwimbo rwa Sami Irungu haruge gwetetia rwa Sami K tukaba tugage guthakira ruru murago wa kana. Thank you so much mundu gwetu Rachel Jegage ithekawe Iraki Baghdad rushini rwa kirathimo kuri Father Patrick Waweru geithania mushi wa moya muno good morning. Akoragwo ari Ngai rĩrĩa kitana rĩrĩa tekete niwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku murango ngi wakana waku githio ngemine Ngai ambateria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire marana kiuga Ngai nĩmuonetie ruo murango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai murango wa gatatũ gĩkire kĩetereire Ngai naguo murango wa kana Jehova Ngai agĩcera neke kwina mete ngoro nginya ũmũthĩ
kĩu kĩratũma ũkire wĩta marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ handagĩ kanini wĩna mathĩna wambe cũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio gĩeni nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Sheshena minyororo igwoko udoso gĩtũma Filisti magũce Daoni mũno no matiagiririe njĩra ya Samusoni ĩkũre rĩngĩ na kĩheo ihinda rĩngĩ rĩkuanĩra na thũicio ũcio wakwĩrire mathĩna nĩmo magakũninda ũcio wakwĩrire atĩ Ngai nĩarĩkĩtie nawe kĩmera gĩaku gĩake rĩkĩona nguona nĩ ikinyu riganĩrwo kĩrĩa kĩrakũgia one harĩa ũrathiĩ harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio gĩeni nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano rĩu niĩ gwĩka atĩa ndirikani cione ci cia wĩtĩkio atĩ nduma nene yonekanaga hĩndĩ ya kũrakĩa ũtheri woneka ndume ĩyo ndĩcokaga kuonwo rĩngĩ mĩtangĩko yaku nĩ ya ihinda Jesũ aretheri kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa kũgĩa kĩrĩa wendaga kena mũno tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ harĩa wendaga aramia hema na ũrũmie higĩ cia hema yaku wega tondũ Ngai nĩaharirie kũroka gũkugithia ngeni harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio ngeni nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano harĩa wagwĩrire ngũkwĩra hau tio mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wa kũgithio ngeni nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. Thank you so much Sammy K. Ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu Ngai nĩokire harĩ we na agĩkĩmwĩra ndũgagĩkorwo na guoya ndũgakorwo na gwĩtigĩra nĩngũkorwo ndĩrĩ ngo yaku na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũramenya he wathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ agĩitaga maithori he wathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ ngoro yake ena ruo rũingĩ mũno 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 no rwĩmbo rũrũ nĩ rwamũririkania atĩrĩrĩ atĩ Ngai ena mũrango wa kana wa gũgũcenjia gũkũhingũrĩra agũcenjerie rũgano nĩ season ya Ngai ya gũcenjeria andũ ake tũrũgano koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arotwĩka wa gũkũririkana mũthikĩrĩria agĩcenjeria aya angĩ rũgano rwao agĩcenjeria o mũndũ rũgano rwake akĩtuĩka wa kũheana opinion yake tondũ noyo ĩkoragwo na vatana noyo ĩkoragwo na hinya na noyo ĩkoragwo na kĩene aroririkana kuheana opinion igũrũ rĩa mũtũrĩre waku opinion igũrũ rĩa wĩra waku opinion igũrũ rĩa family yaku opinion igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete tondũ opinion yake noyo ĩkoragwo na bata na noyo ĩkoragwo ĩrĩ na kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amina. Amen. Na gwĩciria harĩa hangeni mũno rwĩmbo rũu-inĩ rũrũ rwa Sammy K Apostle nĩ atĩ nũ wakwĩrire mathĩna macio nĩ megũkũnina rĩrĩ ũrethikĩra rĩrĩ rona magiri maya nĩ manyingĩhire mũno Wakarura rĩrĩ ũreciria mũrimũ ũyũ nĩ ũnenehire mũno makĩria kĩhiko gĩakwa Wakarura nĩ kĩratũma ngĩe na ulcers ũhoro ũyũ Wakarura nĩ ũneneheire mũno Sammy akorwo agĩtũria atĩrĩrĩ nũ wakwĩrire mathĩna macio nĩ marakũnina Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mũrango ũngĩ na ũguo noguo ingiuga tondũ nĩ njũĩ njĩra cia Ngai ikoragwo ci nyingĩ maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra cia Ngai mĩrũthi ĩrĩ mĩcangacangie towe nĩ kũrĩ njĩra cia Ngai nderi iria cithiaga kũrĩa igũrũ itarĩ cia cimenya nĩ kũrĩ njĩra cia Ngai no Ngai wiki ũngĩhota gũcitarĩria na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgetĩkĩra atĩ kuga atĩ mathĩna macio nĩ megũkũnina mahĩtia maitũ manene tugaga Ngai nĩ tũkirĩire tũtimũhoyaga tugaga Ngai nĩ tũkirĩire tũtithomaga kĩrĩkanĩro gĩake tũkanjia kũraumu Ngai tukauga atĩ Ngai nĩ atũrekereirie Ngai ndarĩ atũrekereria nĩ ithuĩ tũtathiaga maita maingĩ kũrĩ na koguo no wega
mwega ngikuririkania rucini rwa muthenya wa umuthi roka kuri Ngai witu ucio niwe mutuaniri cira wa mana wa kihoto mwire mathina maku mwire maundu macio uragirira na ucoke mutigire maundu macio ucoke mutigire murigo ucio waku wi ngoro-ini yaku nake ni agukwaura ni ngatho muno makiria riu cihandite wega thaa 11 na dakika 25. Asante sana kuriwe urathi na mbere na gutwandikira na gukirequest rwimbo thereruka Tuesday muthenya uyu mwega na tukirora wega calendar sheet ni ciragitumenyithia umuthi ino ni Tuesday ya mwisho mweri uyu wa gatatu. What a blessing, kirathimo ni twakorwo na Tuesday shigana mweri uyu ni twakorwo na tuona Tuesday tuonete ino ya kana twakorwo na Tuesday inya mweri uyu wa kana. Reke tuge Ngai ni mwega na ni Ngai mwihokeku hari wonire Tuesday ya mbere akiona ya kere no ndanona ya gatatu he wonire ya mbere no ndonire ya kere hari wonete ciothe akiona ya tariki 11 tariki 18 na ndanahota kuona ya umuthi ya tariki 25. What a blessing hari ithuĩ tuonete ya muthenya wa umuthi. Ngai ndarikanitie nawe na Ngai ndarikanitie na maria akubangire na kirathimo giaku Ngai no akuigeire. Koguo muthikiriria witu ririkana gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo giki tigia kawaida apana gukorwo kiingira nginya kwa mbesha rucini rwa umuthi ti kawaida. Ni Ngai uheanite na ni Ngai ukuhete ihinda riri ni Ngai ukinyanagiria mahinda na koguo muthenya wa umuthi ni agukinyairie ihinda riri. Koguo share kuria kwa mbesha wina mwihoko ati Ngai ni agucenjeria muturire wina kirigiriro ati Ngai ni agucagure hari mamilioni mandu na gutwe muhotani wa ciringi 500 wina mwihoko ati Ngai ni onaga maria mari ngoro-ini citu na maria mari meciria-ini maitu na kiria tungienda muno makiria twikire hihi ni umwihokete agwikire undu ucio. Ngai no hoti na Ngai na hinya undu ucio ngituika wa gwitikirika maitho-ini make na moko-ini make na nginyagia mbere yake kurotuika gwa gukinyanira thiini wa ritwa riake. Koguo voche yako Ngai angiona ni wega kuhe hotani gatagati-ini ka mamilioni ma hotanire kurotuika gwa ingira mucie wa rembesha shera kwa rembesha wina uma ati onawe no utuike umwe wa hotani. Ithuĩ twina 10,000 na hagaria team mena 1.5 million uhotani wa andu atatu o mundu 500,000 hau hagire ithuĩ tiwe ukorwo kioya ikinya riu ringi. Ta imagine wigirwo handu ciringi 10,000 ta imagine handu wigire ciringi 10,000 ni ugucioya biura batara kuingira kure kwa paybill ya 525241 na account ikire inoro amount ikire ciringi 100 ici ni ciringi 10,000 cigitwo tu hau ni undu wa kumuthikiriri wa Inoro FM na tamaka ugicienda rucini ruru rwega no kuingira kure kwa 525241 account ikire inoro amount ikire ciringi 100 thaka maita maige o uri ungihotithio kuringana na utonga waku na macio mangi utigire Ngai witu. Njugaga o uri mundu ekuhanda mbegu igire ithatu no gwa hakoragwo hena kanya gati one imwe yario ni nyoni eno ingi ni gukorwo igikura na koguo onawe ndugetigire kuingira na tigiti umwe tigiti igiri matigiti matatu aca ndukanitio tigiti o uria wothe ungienda kuingira naguo na rimwe no wega by the way kuga umuthi ni ngugeria eni ona no ugerie maita 7 tondu namba 7 ni ukinyandu wa Ngai uthikure kwa 525241 account ino amount ikire ciringi 100 macio mangi mothe utigire Ngai witu. Thank you so much. Na rutha 11 ina ndagika 29 ikereka ritu riri ria kere nie geto Wanjiru wa Fausto na ni getika wa Karura wa Nyuto atukirio hau kuria gwa 22989 tugicokereria nitugukorwo tugithoma ndumiriri yaku na gitio aikaria gathiga nginya muthiga gakurwe nginya mukurwe ote ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Mundu gwitoka nyi dancer rucini rwega rucini rwa kirathimo murata witu wetagwo Tito wa Shai ni uragikiuga we ndukiri na uru. Thengio muno Steve Kago ona we ni warahukite. Thengio murata witu wetwa munene Mwai Stima kuma Thaita Kirugoya ni tuona request yaku na murata ogwetwa Cindy kuma mwena wa Molo. Asante sana. Rucini rwa kirathimo kuriwe Mwagi wa Dawa weso
Subukia mundu gwitwo Fetro Hardware akagumo muthikiriria witu murata witu witagwo wa muna kuma kuria Kivoro Kirinyaga ni mwakigeithia mundu gwitwo Patron Dr. Muriithi wa Kang'ara HSCOGW murina Dirago wa Famco thegio Deacon Kanyimweja request ya rwimbo rwa Mary Benson nitwakuona mwa Ben kuma kuria Marafa Kimushu onawe murata witu wikore mwena wa Gatito Nyeri geithika muno makiria murata witu wikuria mwena wa Naikuru hata wewe salimika sana Sun City wa Matara na Ben wa kuria Eldoret ngayaro kurathima ni ngatho muno makiri ni tondu wa gwitikira gututumira ndumiriri yaku nguhi undu ucio gutiri hindi turi twawoya uri undu muhuthu ugatwandikira tukamenya wiku mitabu-ini ngiwa mwero tura akurathimite ni undu wa gutwenda na njire hane iyo githika waru gobine mundu gwitu John Shikegwa ni ndakuona urajire mitabu-ini muno makiria Duncan ni ndakuona urajire ni warahukite kafu wa mwagio na we ni ndakuona Masenjoroge thank you so much urajire ni warahukire Miga Steve good morning urajire ona were guku Nairobi ukinyire gatene gorogirora aya gimekunya dikeire matogorete ni mundu gwito Dr. Kamau kuma kure mwana wa Laneta aya nituko tukira no akinyaga waya kure mwana wa Laneta gacoka gona gotia wa Kang'ara OGW na Nyox ni Tony wa tuktuka thegi muno makiria Arora wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer etago maben kuma kure mwana wa Baricha thank you arahura Reverend David Wagai na Dr. wa Kang'ara etago Kanyi Dancer thank you so much githuka kure mwana wa Facebook ya Inoro FM dukani ukinyete mwena ucio na godo urakinya gwiraga no wega wakinya ukalove ukashare ukalike no wega na tucemani nawe na kuria faro gatugeithagia amuri ni ukoretwo umenyerete mothio maitu kure mwena wa Inoro FM Facebook page live itana bagukinya kuri dukana nura na ndumiriri nguhi kure mwana wa 22989 ino ni yarega kuhinguka muthenya wa umuthi. Okay. Thank you so much muthikiriria witu na kuria mitambo itakirimiaga ni twakorwo tukira team ya technical kogo ni ukuhota gukorwo gituthikiriria ona gwituika maybe uragituigua ikikatika tukihoka ni ukuhota gukorwo gituigua no gituthikiriria wega kahinda gatari haraya murata witu kuma kuria Kaguo Stone City ejororoko thegio muno mundu gwitwo Muthoni ona murata witu ogwitwo gitawa Tarboga ya kurathime Pastor wa Johi kuma thita mathio ya muthenya wa kirathimo asante sana Emma kuma kuria mucii wa kuria gwitagwo Munyuthika ni ngatho nitwageithika Mama Ken wa Varisho nitwageithika Samixon Buru kuma Kindaruma nitwageithika Rushine Rwega gukumanyagi we kuria Nyakia BL Bagon nitwageithika Smart Jokam ona Felix Kiarie we kuria Gakui Kadara nitwageithika Rushine rwa umuthi burata witu gwitwo Peter Gashau kuma kuria Siato tumesalimika sana Pastor Wagura asante sana kuma mwana wa Texas wakagori kuma watuka ona egeithika muno muthenya wa umuthi Rushine Rwega Mwagi Kimotho wa Kayole na Tom Kangethe kuma kuria mwena wa US asante sana ona mwena ore wa pia nitwakuona na Hashon wa Ng'ombe ya Rokurathi madugata ya Gai John Gari wa Hema we Kahawa West Rushine Rwega ona wekiuri wa Ruben geithania mucii mwega wa Mono gayathi na mbere na kumwika wega nawe urathi na mbere na gucera kwa rembesha maisha turakuhoera hotani turakuhoera utuike muhotani witu wa ciringi 10,000 turakuhoera ginyagia uhotani wa ciringi 500 haria hotani aria tatu makwihotanira githakia Hagaria tondu team Hagaria suitcase yao iroka ina 1.5 million ikugayanio haria hotani atatu aria maregurira voucher ciao no magihota gutuika hotani tigiti waku muthikiriria ukoragwo uri system-ine uria wikaga wagura tigiti ungi ni kuongerera mieke ya kwihotanira uria wikaga wagura tigiti ungi ni gukorwo kirurumura tigiti ucio mukuru ucio kugurite githaa kiu kingi ungigura githaa giki ukaururumura ungigura githaa kia Hagaria ugakorwo kirurumura tigiti ucio wothe na makirio kahota gukorwo ukiongerera mieke ya kwihotanira kogwo muthikiriria witu vocha tuika muhotani Nasogethia na bena kugura voucher cito mundu gutwa Wanjiru zikire tudirikanie muthikiriria wa Inoro FM ati mundu no riongi ni arabatara mundu no riongi na nikiuge kwira ati uguthuka kuria nigetha wa mukira ciringi 10,000 tondu ithuothe ri ni turabatarana na njira imwe kana iria ngi ndirari uguo ni tondu waki ndaririkana karugano njiraga gukorwo ngithoma handu na ndirari uguo nigetha ngumiririe muthikiriria wa Inoro FM
kegie bea muthenya umwe bea ni athire ikirorera mutumia mwene mucii akiga mutego na bea yo ikimaka muno yona mutego oto ni amenyire mutego ucio waiguo ni tondu wayo na kiguthuka ikira uhoro wigie nguku ikimira he mutego waiguo ni mwene nyumba na mutego ucio nuramakie muno makiria ndiuka ni tubati kuintana nawe tuthi tukautegure nguku kiuga ni riu mutego wa biari urangonia ki bia yo ikitengera ikira kindu gitagwo buri nayo buri ikirega guthi kumiteithia gutegura mutego ucio igitengera githikira ng'ombe nayo ng'ombe ikirega gukorwo ikimiteithia gutegura mutego ucio no muthenya umwe mutego ucio kwa mutino moru ukinyita kindu gitagwo nyoka na wanyita nyoka mutumia mwene mucio ucio agithi kweheria nyoka yo ri akirumwo ni nyoka yo na kou hindi arumiro ni nyoka yo ri muthuri ucio mwene nyumba akimaka muno makiria gitwara mutumia wake thibitari na atwara mutumia wake thibitari ndakorirwo akihona koguo akiuga atia akiuga ni nguthinja nguku nigetha ndimuhe gathubu nigetha agerie kuhona na agithinjirwo gathubu akiheo gathubu no ndahonire muthuri mwene nyumba akiuga atiri ni ngwendia mburi nigetha athie na mbere ngumenderia athinjiri nigetha athie na mbere na kurigita mundu gwitwo mutumia wakwa na koguo mburi iyo igithie githinjwo ikenderio athinji akiona bia agithi kurigita mutumia wake ndaigana kuhona akiuga ni ngwendia ng'ombe na ngumenderia athinji nigetha athie na mbere na kurigita mutumia wakwa rugano ruru ruraturuta atia ithuothe in one way or another nitukoragwo tunyitanite handu korwo twetikira kunyitanirira korwo twetikira kwendana korwo twetikira kukuanira mirigo ni tondu we wiritho nie ndiiniuru uguo niguo mandiko matwiraga na karogana ko gikarikiriria ri ngwirani no ndiragubatara kuria kwa paybill to ndenda utuike muhotani wako muthenya wa umuthi na no nyende ngoro ngire mbeca maisha yaku na njira ya gucira kuria kwa 525241 account wikire inoro amount wikire shiringi 100 wa njirori tugithoma tene nitwera wokarogana mundu kero wairuta atia thukuru na hau niwe mwarimu amenyaga kana mundu arathikiriria kana ndauma kirathiri nituragio atiriri umejifunza nini katika dondoo hiyo nake mwana agacokia ni agacokia wehe kaundu akiigua ta you've taken home ni ndanyita kaundu na ni ndathoma undu o ithuothe we are all connected na mundu ni arabatara mundu uria ungi no horo wigie uirano uhoro wigie andu gukorwo matakunyitanira ona twiragwo na hari muthuri uria wagitire ciana ciake agigicira on his deathbed agigicira mundu oke na tumiti twake na ki magikirwo maunange kamwe makirwo maunange manyitithanie miti yo ini tumiti 20 makigeria mundu akigeria tukirega gwika atia kunikanga na makiro makigayania mundu kamwe tware kahora magitwo makiheo tumiti kana makiromoke na tumiti tuingi ni ithe wao na ithe wao akiri hakuhi gukihuruka agikimera atiriri tumiti tuturi mundu anyitithanie twake 2020 makiro makiune mundu ageria kuna twakuna gikundi kiria this sticks that are together tumiti tutu matia hari no hinya na hari na ki na kurema koguo ri makishoka makirwo o mundu riu akiki atia tumite tuige kando kamwe oyo kiunanga it is very easy kunaga kamwe urumo ni hinya ni thia gicoka agikimera mwakorwo muri family na mwakorwo muri ciana ciakwa my 7 sons mwanyitanira mwakorwo mukiruta wira muri hamwe mwakorwo mugika maundu muri hamwe mwakorwo gukorwo na uhoro wigi kwenda selfishness na uhoro wigi mwenda mundu gukorwo akikati ariwe kugi oko ni gutonga ariwe wiki okorwo ni kugi otonga ari wiki ndu na witu ni ucio twenda uko tukiganwo no ithwe miciini twenda uko no ithwe turatio ni aciari ayangi mamenwo very bad ona uko mundu muguta nake wira ndagakugaire faida exactly akuiye agutunye tu na mwatinde nake wira ona kuri mundu ungi riria kwagia na kaundu kega kaumira ndangikwirira no riria kaundu kauga kahana taga kugwa ni ria goka
gukwira nigetha mukagwa rira kwahanika kaundu taru kwari na nyamu yetagwo ndeci muno makiria iguririkana he mundu wathire agithie kwa ndeci akimenya ndeci mbere tondu yokite na njira ni angiamenyire wendi kugweta oro kuri akimenyeire tondu kuri akimenyeire ni kuri yambiriirie na akiri na opportunity ya gukimenya ari wa mbere derire murata wake family friend wake hakumwambia no riria gwakinyire hari atiru ni kugwa iragwa riu hau niho acerire akioya ihinda ria guthie gucera kuri murata wake haririe ginya na maratathi na kigo kimwonia uria gukoretwo gwikwega na ithuĩ nĩ tũgĩkĩũĩ mũno mundu wa ũkĩũĩ ũhoro wa ndeto ĩyo nĩ akĩũria gwagĩthi kũrĩa gwagĩikarire thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu iria tũciĩtaga atĩa nyamũ ta icio tũciĩtaga atĩa ta ici ciarĩ cia kwĩrwo keka ũndũ tũciĩtaga hito tũciĩtaga nĩ ngũria Gacina twacemania na Gacina tũkiumĩra nĩ ngũmũria tondũ mũthuri ũcio nĩoĩ na akimwira uhoro wigie nyamu riu teo aramwira hindi ria yakatia iragwa exactly that's the way people are murumo makiria andu ingi niguo mahana Kristo roto igwira tha amen amina na riu tugakira muthikiriria witu kana ni urabatara kurihaga thire ku boost biashara yaku ona kugura thimo igi njega makiria na ungihota gukorwo ukionera besha cia gukinyaniria mabataro maku igira kuria gwa Shabiki JetX ni kwena kimajika gia ciringi milioni 2 besha vari cia kwihotanirwo o kiumia waigira kuria ishera uthake JetX tondu riu kwina ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya kuri athaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege uria ukoragwo na highest multiplier niwe uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 igira kuria kwa JetX ujiomoshe na kimajika gia ciringi milioni 2 besha vari yuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na ciothi no igukwira meciria ni wega ugithaka wina uigiririki munene muno makiria na shabiki.com ni jitikirie na igatarafo wega ni BCLB license number 428 shesheni hakuhe nawe gatho cia mwanya riu thinashara yatigarira dakika 18 Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Ndukariganirwo ni tukwamukira thimu yaku rucini ruru nigetha ukiarahura murata ucio waku ndokimwendithiria Tuesday ya kirathimo. Namba ni 0722-200-720 na bewege ni 0735-989-989. Rembesha maisha guthuka gura kwa rembesha maisha digutigitheria thi etono nyende wigwatira ciringi cio 10,000 rire tutigitie ndagika nini muno makiria thi wa ndagika 20 ni tuko tuonete muhotani witu wa keri wa ciringi 10,000 no ngiga ciringi 10,000 ri imagine he andu mekuheo ciringi 500 ko tangitikira tu muthenya wa umuthi ugitaranirio na hotani tukirikie Tuesday ya mweri wa gatatu ukorwo ati we ni ukorwo gitaranirio na hotani no njira huthu muno makiria mwana witu thie kuria kwa 5241 account wikire Inoro amount wikira ciringi cio 100 rimwe ni njuragia mundu atiriri 100 riu riaku rimwe wa nyinari nete munene ringi gwikira 100 riu riaku dadiri nete munene ringi gwikira na te imagine 100 riu riaku ni no rigwikire undu wa bata muno makiria ribaibie kiondo giaku rikunengererie 500 ona kana ciringi 10,000 iria tugukorwo tukiheana rungu rwa ndagika 15 ciroka thie hari ha paybill 525241 account Inoro amount igana rimwe tukorokerie munyaka na kirathimo rucini rwega aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Thank you muno James no agitucokeria na ndikuria Gacina gakiuga pyramid schemes. Thank you so much. Jiraga Trocadero na Panuel Wainaina wa Karatina University Mogirisi original rucini rwega Florence kuma kuria mukinyai mucii wa Moro. God bless you. Thank you muno Nancy ona ewe mucii wa Moro rucini rwega Mr. Nyaga head teacher wa Iruri Primary murata witu Philip wa Jogo kuma kuria Mau Summit rucini rwa kirathimo Baba blessing we kuria
mwena wa haria hetagwo gĩa thugu kuria mukuru-ini ngai agwike wega cece wa ikenye ona we molo ni ngatho maiko wa ngatheti wega kindu murata witu witagwo Philip Kama egeitheka muno rucini na niturakiona ona we ndumiriri yo ya 22989 o wega Stephen Kago we mwena wa Kairo rucini rwega maiko wa ngatheti na atumia aku atatu egeitheka ina mukoro na muthenya wa kirathimo yathira atumia atatu maiko wa ngatheti akoragwo eri wa bibi watatu na economy ino haya yakimurathime no hagithio ni mundu gwitwo Jaba ya Makutano. Asante Jaba rege metabuini muno makiria ni ngatho Blessed githiria patron HSC OGW jitere kigo kiria uheanaga ni Mama Njoki kuma Subukia. Thank you wako shere tuheanire Mama Njoki kuma kure mwana wa Subukia Panuelo ina wa Karatina University arahora patron Murithi wa Kangara. Good morning Gona Fresh Tuesday. Good morning. Hi, thank you so much ntondo wawe urathi nabe na kunyandikira Baba Njao. Good morning Reva Heho Shopping Center tumitabuini muno makiria ni ngatho muno makiria withite nabe na gutwandikira ona mundu gwitwo Joan Shiorige ni ngatho muno makiria guririkanie tu tutigetie the wada ka 10 tukorwo tugetha muhotani witu wa keri na muhotani witu wa keri no akorwo niwe wona wetikira guthikuria kwa 525241 rembesha maisha etikira tu rushine rwa muthenya wa umuthi itikira tu na nino nyende kumenya uria gukorwo akihotana besha ici athaka maita maigana tondu ndiraigwira mundu uri kuigira daika ine no ngai ahota gukumika maundu mamagegania na koguo kuigira thikuria kwa 525241 account inoro amount ikire just 100 bob shiringi igana rimwe cikuhe shiringi 10,000 igiheo kanita kauri igikarutithia wira wega ta wega ni na thegia gukorwo kihotana na 10,000 kwina milioni 1.5 iria urauka kuheo opportunity wa kuhota kwihotanira 500,000 hari besha ici muria hotani atatu ni timu Hagaria ni kuma thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini koguo ikira kio nigetha nawe muthikiriria witu rucio gakorwo gituhe rugano rweru tukiingira athereruka Wednesday ugagitwira nie ni ndirehotanire 500,000 na tugagikwira congratulations muthikiriria witu riu thinacara yatigaria ndagika 13 geto Wanjiru wa Fausto na nigiteka wakadro wanyitu atukirio hau ni tugukwirite thimu citu ni tugukorwo tukihingurira nigetha uhote gutwariria no uhote kugeithia murata ucio na gukimwira ni rucini rungi arahuke ndagetikirwo na hanini gugicererwo utapata mtoto si wako. Good morning Inoro. Hello, good morning. Kireke tukurege tumurata witu tondu tutiraigua nae geria o ringi. Hello, good morning. Morning Shiro, uri mwega? Ni kwega tugitheraruka wewe mwega? Ndi mwega muno ndito wakiveki kuma kuria Nyerege Cirai. Ndagithie mundu gwitwa Kalwa Nyutu. Ndagithika muno. Na joi wake gogo ine othe matite thayo na andu agicira. Muthenya mwega. Good morning Inoro. Oi Shiro. Ni kwega horo waku? Niti nakolu masista mule ukona na masista wetu Kalwa Nyutu. Wewe uhana atia? Ni gode mwega Shiro mahite mothe ni tondu ni ndehithire thakama-ini ya Jesu. Amen. Riu nake Jesu akeimbaririe ucio ngi gode mwega hindi ciothe ni ngagitwo Mukristo region wa Subukia kuma uko muci munene wa Nyeri town stage ya gatagati na uko twarokire wetaga Bisiro. No mbura nene riu Gwarahore andu aretu David Muvuri gutongo njiri wa generation fana jakore mwana wa Nyeri skuta na mundu to George Fashion ni ndagio gojero kwa Nyeri town stage ya kenda gatite iwega nae muthenya mwega. Hello, good morning. Hello, good morning. Shiro. Yo. Kaitiri wanyu to hau. Ndagithika. Hatire ganja no wamuna Kenya County. Karibu sana wamuna. Narahura patron muri narahura hamna jamu kagira. Wale magaituka onze na jamu ngito ko mwalimu wa Tijakbur Primary School. Karibu tambo ine no wamuna. Thank muno wamuna. Hello, good morning. Pole sana 0735 989 0722 200 Good morning Inoro. Mrata witu geria ya 35 ya tutu inakatika. Hello. Hello Shiro. Kwega vio. Horo waku JM. Mutilaru wa maitui. Wewe mwega ni wahonire? Yeah. Ni wahonire?
Ameni. Ndagithika muno. Oh, JM ni ora no aratothia JM geithikai. Hello, good morning. Otiena uciroe. Oyo atagwo Karodhu wa Thayo Munyere wa Mbarire wa Kabati Center na Kuru County. Niguo. Angaigwa murega mwena wa Karura wa Nyusu. Chonjo. Mwenda kwarahura mundu gwetwo John Ebeneza wa Kabati Center. We maisi sawetagwo nyina wa mugwa mugwa gatonye. Ikina mudu wetagwo Save Khalifa hali ga farm kanya marathime matinde begothe. Asante sana. Na thinacara riu yatigario ndagika 10 tu. Na tugithia na bena kwarahura nari ni wagithi ni mo power. Ndageithika. Ugatafarira thaka muno makiria. Na to wega ndimaririkani thini wa ndagika 5 ati no wega macere kuria kwarembesha maisha. Na ugucira na njire hana atia uguthie haria thimu-ini yaku gwethia uthie haria ha pay bill wikire 525241 the wa ndagika 5 tamakahe mundu ukorwo wina ciringi 10,000 thini wa thimu yake angikorwo ni ugwathika utume ciringi 100 peke yake. Thank you so much. Okay, hotana giriko miroshi neroro tamurata witogo ito Hassan ura winukira na ciake 10,000. Chaplain maina jage geithika na reketwabe ikiria tu hanini muthikiriria witu tugucokereria nigetha tukorwo tukemukira thimu imwe igire peke yake tukorwo tukianirira muhotani witu wa ciringi 10,000. Karibu sana team Jenjoki na Countryman Music ihinda ria keri. Now,
Thank you so much, Mudogo to Countryman na Jen Joki Rwimbo riega ihinda aria keri au hete ni dacokia gatho na kiraitari no gucokia gatho o tondu wenu woheanaga na wenu wogayanaga irathimo ici na riu ni gutiriha tutana kuhe muhotani witu wa 10,000 reke tuthome kiugo ni tutirihaga na kiugo kiria tutumagirwo ni patron Dr. Muraithi wa Kangara every morning na ni kuma ifukuria thimo 28 thimo 28 muhari wa inya ando matiganite na kirira ni magathagiriria aria aganu indi aria amenyereri kirira ni magariuranaga nao. Amen, amen, amen. Thimo 28 muhari wa inya. Thank you so much. Tukiugia atia Wanjiru tutugire ni ngatho kuri muthikiriria wa Inooro FM ni gutikira gutucagura gutwenda gututhikiriria gutwandikira na gutwati muci wa Inooro ni guceceni namba 1 nie njitagwo wa kadura wanyu tungia gigatuhe mahinda muthenya wa rucio ri tutugacemania ha mitambo-ini ni undu wa wendi wa God bless you. Amen, amen. Thank you so much. 5 minutes to 6 a.m. na Jeff ni agutwerete atakuwa hapa 5 to 6. Jeff, welcome. Asante sana. Once again. Mwarekereria. Nitwarekereria. Tuingire. Yes. Tuambe tusukumana na guo wira uyu. Niguo. Mugithie wega na mutinde wega. Antogo gutigira riri. Thenge muno nitucokagia ngatho ni uguo mwina nyoka bima mutuhuragira thimu ya muhotani witu wa keri. Tondu rimwe thimu ni undu wa muthikiriria kuhura ngeithi igakorwo iri engaged. Koguo tukigeria kuhurira muhotani witu igeka atia? Ikarengeka. Yes. Alright, tida wega. Thank you. Ani ndikarira hau nigetha ndikange. Niguo Jeff. Tuna nyoka bima. Thank you muthikiriria. Bye. Ngai akorathime muthenya wa kirathimo geto Wanjiru wa Fausto. Good morning, tupatane kesho. Nigatho muthikiriria umuthi ni muthenya ungi mwega muthenya wa keri na muthenya wa keri ni kuga ni Tuesday tariki 25 mweri wa gatatu mwaka wa 2025. Karibu sana tukwambiriria muthenya wa umuthi na kirathimo kia Ngai na gukwendera muthenya mwega o haria hothe ungikorwo ri na tugigucokeria ngatho. Ni maundu maingi muno mari ku bururi-ini witu wa Kenya megie uteti megie uthii wa nambere maria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi rucini na nitugukorwo na atongoria ngurani aria megukorwo magitwariria na gutwira uhoro wigie icera ria President William Ruto kuria kirima-ini na ithuĩ muthikiriria undu uria wi bata no gukunyitirira nginya turikiria mathaini macio mangi indi thina kiha ni tondu wa maundu maria turona kuria mohoro-ini maitu ti mundu mutreine mundu thiete thukuru agathomithio maundu megie borithi akoya mushinga akarathukia rithathi 1 2 3 4 rithathi 1 1 7 yukanironirio horo cio nyokabi ati tondu ni macongoirana na mundu agacoka gugatuika ona ni egucoka kauma cini-ini na ndure marari na umorio marauga maracongoiranire muthako uyu wa puru thakagwo koti kona marakoretwo mari arata no uria mathia magakingicana no tondu mundu ni akihetwo matharaita kana itharaita agatuika ni magicongoira no kurati kona uria urakirathirwo ni arahanite te kwenda gukiia mucinga na ngugiciria niho maragicongoiranire no ni tukihoya ati kihoto kironeka. Undu ungi naguo ningi uranjikira kieha ni uyu wa mutumia uyu wa kuria gugwitwo Githithi kana uramuonire nake ni ona tita kumuona kuria riu nayo ngwiciria is the most disgusting Odwiri omwe neta wa odai muno ati mutumia egukwirwo ni muthuri wake akaga gwitikira gwikwa magongona maria maturaga mekagwo tutoi magongona ma kurongoria ki agacoka agatuika ati mbirira-ini kunyitwo ni athuri agima mena nderu na ndanda ihu magacoka ati makamuhura makamutuma nginya nguo ciake iumbuke na nginya matigoconoka na makoyana na ni thoni nene muno kundu ati kwina ona ni ngurigwo atiriri ni unduire wa nako ucio aratuika arathia kurongoria ati oya gwa karithio teri wa mbirira ya murume akoyo akahumburio nguo arenda guikio thiini iratu ciake iraikio irima iria I mean it's ona dio kana ni unduire kana ni undaimo no ndoro wake hana atiriri andu akore ya Githiri athuria andu akore Githiri marauga atiriri ati guo ni mira yao
timire ucio ni ndai muno ni mire ri kwingituma muoe mwana wa mundu riu mugerengero ati ni tondu ati angane no arauga ati ni tondu ati ni makoretwo matiganite riu nake aratwarite riri ciana ciake igathike cia ithe was right 100%. Bũrũri witũ rĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mũthikĩrĩria karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 25 mweri wa 3 mwaka wa 2025. Karibu sana, reke tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ, thutha ũcio tũke tũnyitanĩre hamwe nawe na ũririkane atĩ no gũkũnyita ũgeni na tũkwĩre tabarĩra ya kũhagaria yambĩrĩria right now. Inooro Oroshine. Rucini rwega ni ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ndirehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ. Ni ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ. Aruti erĩ a wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa taũni-inĩ ya Mũrang'a marahinyĩrĩria ihoto ciao ithingatwo thutha wa kũrumio mbara ya mwĩrĩ nĩ anini erĩ a kamishina. Natasha Wanjiru na Kelvin Mũngai moigĩte maabitha aya maratabanirie ngero ĩyo marĩ rĩu na kũmatiga marĩ na nguraro iria mararigitĩirwo thibitarĩ-inĩ ya Mũrang'a. Nĩ ciĩko iria ikomithĩtio na njĩra nene nĩ ngwatanĩro ene irabu kũu mwena wa Mũrang'a arĩa marenda maabitha cio thirikari mwerwo makinya ma kĩwatho. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Mũrang'a Victor Kĩnuthia nĩ ararumanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Huyo madamu akanislap. Mimi nikamuuliza mimi umenislapia nini? Akasema unamuuliza hivyo na kona bunduki. Nĩ aruti wĩra erĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Mũrang'a magĩtarĩria ũrĩa matharĩkĩirwo na njĩra ya gũtukũrwo mbara kiundutho nĩ maabitha erĩ anini a komishina taũni-inĩ ya Mũrang'a. Na makĩambia haro na niho niĩ ndagĩteirwo na mũirĩtu wa wĩra makĩhũrirwo tũrĩ erĩ na tũkĩnyitwo na matiagĩtwĩrire nĩkĩ. Erĩ aya arĩa nĩ Natasha Wanjiru na Kevin Mũngai matũngirio mbara ĩno mũthĩ wa Jumamothi mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ rĩrĩa maabitha aya mahobanĩirie kĩrabu gĩkĩ marĩa rĩu. Janga last time akabebanga customers wote na kuwamwagia drinks hivyo. Wao wanakujanga tu wanavuruga customers, wanawamwagia pombe na kuita gari na kuja inabeba customers. Ona gũtuĩka nĩ marĩkĩtie kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a level 5 na makainũka, rĩu marenda kĩhoto gũthingatwo. Kuma hau nĩ ndagĩthire thibitarĩ tena majeruhi morona ya shingo mada na kiumire outpatient gĩtwaro casualty. Mwene kĩrabu gĩkĩ James Waweru na ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene irabu Mũrang'a nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga maabitha aya matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiũrũrũka irabu-inĩ ta ũrĩa makoretwo magĩka. Koguo niĩ ndokire physically agĩkorwo nĩ DO wa Kĩharũ kana assistant commissioner wa Kĩharũ na assistant commissioner ũrĩa atacĩtwo na ofici ya commissioner Beth na Muto. Ndamũria nĩkĩ marenda kana nĩkĩ magũcaragia, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire gĩtũmi. Ndoria Muto kangĩmũria Muto officer thĩna nĩ wĩha, akĩnjĩra njarie na madam ndamwarĩria njĩrire ambĩrĩrie kũnjĩra atĩ hĩndĩ twamũthitangĩte kũrĩ county commissioner nĩ nguona kĩrabu gĩakwa kĩhuana. So ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ngwenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ. Koguo nĩ ndĩrenda kũria authorities nginya minister wa interior na PS interior matigĩrĩre Kenya watho wa biacara, mũndũ wothe ũrahũra biacara nĩ aheo protection na harĩa erenda kũrũmĩrĩrwo ũndũ ũkarũmĩrĩrwo kĩwatho. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tuthiĩ kũrĩa Kabi-inĩ na taũni ya Gĩtengera, Kajiado nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mũhatĩkano wa ngari na mũno makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thĩna ũrĩa endia mĩarĩro moigĩte umanĩte na kuongereka kwa namba ya onjoria arĩa maroima mataũni-inĩ mangĩ na kũhinga barabara nene ya gũthiĩ kũrĩa Namanga. Marenda thirikari ya Gavana Joseph Ole Lenku yarĩre mĩtaratara ũrĩa mĩarĩro ĩrĩendagio nĩguo endia na agũri matikae gwĩkoraga hatĩka-inĩ ya kũgũthwo nĩ ngari. Mwandĩki witũ kũrĩa Kabi-inĩ nĩ Wacuka wa Kĩarie. Endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Kitengela nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra kwĩna mũbango ũrĩa wagĩrĩire, kuona kwa ihinda iraya taũni ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa ngari kumana na andũ amwe gũkorwo makĩenderia nginyagia barabara-inĩ nene ya Namanga, ta ũrĩa Peter Ndung'u mũikarĩri gĩtĩ wa endia a mĩarĩro
guku aratarĩria. Kuna watu wanatoka Kayole, wanatoka Mlolongo, wanatoka sijui wapi, wanakuja kufunga highway. Na wanakuja wanafunga highway, unapata hata magari kupita ni shida. Unapata hata sisi watu huku Kitengela, wakazi wa Kitengela hakuna biashara wanafanya. Sisi wakazi wa Kitengela hatuna shida na hatuna ubaya na county government ya Kitengela. Sasa unakuja unapata wenye wametoka Nairobi ndio wanakuja wanatufuruga, wakingangana na Kanju, unapata hata sisi wanatubebesha hiyo msalaba yenye sio yetu. Onjoria ya maugite uyu ni ugwati munene makienda maundu maya gukorwo makirumbuio. Unapata wale watu wanafanya biashara mahali pale ni kurisk hata maisha yao, na wakati ajali yaweza ikapatikana tunaweza bebesho hiyo mzigo kama wachuuzi wa Kitengela, na sisi wenyewe ili hali hatufungi barabara, hatufanyii kazi huko, sisi tunafanyia kazi huko ndani. Unapata kutoka hapa roadblock mpaka pale yuko unaweza enda mpaka na 2 hours kwa sababu ya hiyo msongamano, au watu wamefunga barabara na gari pia zimekuwa mingi. Na kuona thoko njeru ya Kitengela ikirie kuhingurwo, maugite ni nginyagia makorwo magithukirwo ibanda niguo mahote gutwarithia na mbere biashara ciao matari na kwagagio. Kwa sababu sisi ndio tumekuwa hapa kwa Kitengela kwa muda, kwa hivyo hatutaki watu wengine waende watafutwe huko, wakuje waweko wapi. Kwa hivyo first priority ya kinani wapewe vibanda sisi kama hawkers. Waangalie venye watatupanga tutoshee kwa soko. Lakini wao wenyewe kama watatuonyesha mali ya kwenda, hatuna ubaya na hatuna shida, tuko sawa tutaenda. Gerifotera Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathiro, Getwo Wacuka wa Kiari. Na rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro wa ica ikuhĩ kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Roiga andũ erĩ nĩ maroka gũkua thutha wa ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũtũngwo nĩ mũtino mũru itũũra-inĩ rĩa Sobea barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ wa Eldoret. Arĩa meyonera mũtino ũcio wa mathaa-inĩ maya ma gũthererũka maroiga wahanĩka thutha wa matatũ ya sako ya Ina Coach kũgũtha rori mũthemba wa Kanta kuma na thutha. Ngari icio cierĩ cikumĩte mwena wa Eldoret ikĩingĩra mũciĩ wa Naikuru hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio wahanĩka. O rĩngĩ andũ erĩ nĩ morwo nĩ mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa wahanĩka itũũra-inĩ rĩa Sobea barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Mũtino ũrĩa wakuruhania ngari mũthemba wa matatũ ya Ina Coach Sacco ĩrĩa yagũtha Kanta kuma na thutha, na andũ erĩ morwo nĩ mĩoyo yao hau. Ngari icio cierĩ ikũingĩraga mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Nĩ ũhoro ũrarũmĩrĩrwo nĩ mwandĩki Robert Wamaina, na nĩ tũgũkũmenyithia makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Urathi warera ukireherwo nĩ Inoro FM. Okiri mwega muthikiriria, umuthi ni muthenya ungi mweru kurerikana riwa muthiri kuonekana thinashara ndagika 35 ricoka guthwa thinashara na ndagika 41 hwaini, na kundu kuingi muthikiriria kwaya gukorwo na kafura orodo mwana riwa degrees Celsius ikiambatira nginya 26 na gucoka kugwa nginya 17. Muthikiriria gwikinya muthenya wa rucio ningi maugite gugakorwo kuri na riwa ringi, na kimya giki kundu kuingi kuratanywo gukorwo kuri na mbura. Uguo niguo guikarite, angikorwo kwanyu ni kurite, angikorwo kwanyu kuri uria guikarite, nitugucokia kana tugukwira uthi na mbere gutumenyithia uria guikarite guku kwa Inoro FM. Na uguo niguo gukorwo kuhana muthenya wa umuthi. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro. All right.
reke twambe turore kiugo kiria kiri thiini wa ibuku ria Aroma 15 muhari wa 13. Right. Aroma 15 muhari wa 13. Maandiko makauga atiriri, na riri Ngai mwene kirigiriro gitu arotuma muyuragwo o kuyurwo ni gikeno o na thayo tondu wa uria mwitikitie nigetha mukiragiririe kugia na kirigiriro ni undu wa hinya wa Roho Mutheru. Ate Njokere ringi Aroma 15 muhari wa 13 kuuga ũũ, na riri Ngai mwene kirigiriro gitu arotuma muyuragwo o kuyurwo ni gikeno o na thayo tondu wa uria mwitikitie nigetha mukiragiririe kugia na kirigiriro ni undu wa hinya wa Roho Mutheru. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi. Gutire kindu kiega ta gukorwo na kirigiriro, gutire kindu kiega ta kugia na mwihoko. Mundu wina kirigiriro ni atumaga rucio rwake rwagirire ni tondu ni aturaga ena matanya. Naguo muthenya wa kinya ni aririkanaga ati Ngai wake ni amwirire ciiraniro na ni ciahinga. Nikio ngukwira rucini ati ukiarahuka ukiumagara uthioka mathe kuria uthiaga guthukuma ona kurathie gwetha wira kuria uthiaga gutinda ukihurithario nigetha muone gia kuria, ndukae gute kirigiriro, ndukae gute mwihoko, ndukae gwitikirwo na hanini kuigua ngoro yaku te kuhotwo nayo kamera ihotwo muno. Aca mikire hinya mirei na mukene tondu muheani wa mwihoko, muheani wa kirigiriro ona ritwa riaku no ari nario na ihinda no rigukinya. Rucini rwa muthi ari muthenya wa keri tariki 25 ni kurikia turorete kurikia mweri uyu wa gatatu. We nawe rucini rwa umuthi urorikia na kirathimo. Ithuĩ rucini tutinoka moko matheru mutheri Tuesday nigo muthenya uria tukoragwo twetere mwe tondu wa mbeca iria tukoragwo tukite nacio, na nikio tukwenda we utaranirio hamwe na ithuĩ. We ukuoya thimo uingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241. turauga horo wa mbeca barivari 525241 account name to gwikira kiugo inoro tume ciringi 100 guku we mbeca-ini. Hatiri undu ungi muthikiriria ni waigua uria kiugo kirauga Nyokabi auga kirigiriro nikio kindu gia bata muno na ugukorwo uyuritwo ni gikeno wona kirigiriro kiu giaku giakorwo gigikinyanira, na nikio rucini rwa umuthi turenda gukwariria tukwire wina bahati na njira njega muno ni tondu umuthi ni muthenya wa keri, na muthenya wa keri tukwenda ukorwo wikarite o wifangite ukimenyaga maundu maku ni mekwagira. Tuikaraga tugikuririkanagia uria andu makoragwo magiteithika na njira njega, na nikio twakunyita ugeni rucini rwa umuthi. Nwarikia kwarahuka angĩkorwo nĩ warahuka muthikiriria, Ngai atwarane hamwe nawe na atume maundu maku mothe magirire na atume maundu maku mothe magacire, na kirigiro kiria wina kio muthikiriria kana ni kigie gucenjeria maundu maku kana ni gukorwo wina gikeno. Ngai arogukorwo agikwaramiria mihaka na njira njega, na nikio twakunyita ugeni rucini rwa umuthi, na nikio turakwira ati wina kindu muhuko ni ukuigua wega, wina kindu muhuko maundu maku ni mekwagira ona andu aku ni meguikara wega, na nikio turakuririkania oro ringi wigurire voucher. Na tugaga voucher mundu endaga kwigurira tene, oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number namba 525241 account name ni kiugo inoro, amount ni ciringi 100 wikare wi handu hega, na ni ukumenya ati ithuĩ wona twakwira undu maundu ni mekwagira. O ringi ni kwa M-Pesa pay bill number namba 525241 account name ni kiugo inoro, amount ni ciringi 100 we muthikiriria wikare wi mbeca-ini na maundu maku magire. Ririkana kuria kwa mbeca maisha tukoragwo twina mbeca, na mbeca ici ikoragwo ire nyingi, na nikio tungenda gukunegereria wikare we nacio nigetha ihote gukorwo igiguteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega. Oya thimũ yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number namba 525241 account name ni kiugo inoro, no ririkane ni koragwo hetũkĩtio ni BCLB number 199, ni koragwo hetũkĩtio ni BCLB license number 199 kuria kwa mbeca maisha ugithakariria muturire wikare wega rucini ukiambiriria muthenya waku wikare wega, na nikio turakuririkania oro ringi maundu maku magira rucini wigurire voucher noguo niguo kuri, na ni hetũkĩtio BCLB license number 199. Twambiririe muthenya witu na njira njega muthikiriria, na tukuhoere ati ukiumagara no gicoka ndugacoke moko matheri. Ngai akorwo hamwe nawe akwararamirie mihaka kiria giothe kumuhoya akunengererie muthenya wa umuthi ugithiaga na mbere na gwibanga. Ingira kwa mbeca maisha 525241 account ni kiugo inoro, na wikini ni
turaugire ni wiki ikoragwo na maundu maingi ni akurekereria mweri uyu wa gatatu na tukiurikagiriria reke tuurikiririe in style kwa M-Pesa ni paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi 100 wa muthikiriria karibu sana origi kwa thimu yaku ugira hare M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro na ukuinuka bina besha kimanjika gya shiringi ngenege shiringi 500 na shiringi milioni 1 ugo niguo gwikarite karibu muthikiriria wa Inoro FM thini wa tafarira ya kuhagaria ikiambiriria right now na hatiri udongi andara marekitie kwarahuka kuregwa 22989 muri kone damuona tugicokereria nyoka fini guturorera maundu macio andara marekitie kwarahuka kuregwa Facebook na turamuona kure kwa YouTube asanteni sana nigetha tukorwo twi hamwe na inywe ni thinashara na dagika 15 good morning. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro. Tuthomere SMS nigetha tucoke tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu andu ni marikitie kwarahuka kana kwamba kumarora kwa Facebook ona ndaingera kuria kwa Facebook live ndakora mundu gwito wa G wa Kinyanjui ni ndakora Edu Omwasha ona ni ndakora mundu ugwito MW Mungai wa Mwangi na aratwira ni arahukite na ni ndacoka ndauma ku ndaingera kuria SMS ni ndakora githua koine wa Akamacaria Muriithi M2 Plumbers mundu gwito mugo wa Bidani Sunset wa Matara Kariuki Musobe wa Gathambi thank you very much kuria Kirinyaga ona mundu gwito Muciri Fundi wa Nduthi Emaela mundu gwito Jaba Makutano Masagana ona kerauga ni arahukite Recho Jengo na keranjira we arahukiri otene na no wega tombe tukuririkania ate ona we warahukite rucini rwa umuthi kirathimo gitu tutiracagura tukwenda gukinyira mundu uria wikwendira ngwa famko ona yonge gitanirio na ria tuko tukirora nigetha tumatuge na mbeca rucini rwa umuthi nginya mburu matigari oya thimo yaku mugo wa Bidani igira kwa M-Pesa pay bill number kira 525241 525241 account ni mugekira Kiugo Inoro utume ciringi 100 rimwe riwe ukuhana aria makoretwo makeina rwimbo rwa uhotani nigetha ona maundu magere baba njao thank you so very much ni ndakuona ona jubilated Kimani asante Joy Kima ona ino warahukite wa Brian good morning ni ndakuona nginya guka na suwa kuria komu ona maratuika ni marahukite beso tukiri nacio na nikio toba kuigira kwa dumegwitwo andu a Kiambu County ni mararirio rucini National Rating Act 2024 na the county kana Kiambu County Valuation and Rating Act 2016 niraririkania andu kwitukira utongoria wa ndagitari Kimani wa Matagi ati mundu wothe urihaga land rates ati hinda ni ikinyu ria kuriha land rates utegucererwo tigira ati ni wariha land rates hinda ria riagirire muthikiriria nigetha uhote gukorwo ugiikara wega na ndugakorwo na kindu gigwitwo iria twitaga kindu gigwitwo ma penalty na kuriha mbeca ici no gucerera municipality office kuria mugunda waku ukoragwo kana kuria broti yaku ikoragwo na ningi ni makoragwo na municipality office kuria gwetagwo Githurai 45 na gutigira ni wariha marihi maku twara maratathi maku na maratathi maku kumatora na rethiti ya mwisho ira marihite na marihi mothe mathiaga kuri county bank account ira ni ya Cooperative Bank na ni Kiambu branch na bekoragwo ri 011037154350 na governor Kimani wa Matagi agituririkania making Kiambu great again making Kiambu great again ugo niguo tungikara muthikiriria tugikurikania ati maundu mothe makoragwo mari mega no ndore wi fata muthikiriria no gukunyita ogeni tukwira rucini ni rwega muthikiriria na hindi yothe warahuka nyoka fi ukoragwo wina kirigiriro ukoragwo wina mwihoko ati maundu maku ni mekwagira turagio ni kirigiriro ona hemwe ni wa rwimbo ugire ati wakua ngoro woro ni mwihoko keherera we ugathiaga na undu uria ningi umakagia nyoka firi ni ati o muthenya mundu okiraga akihokaga ati muthenya ni ukwagira mundu okagira ena mwihoko atiriri ira kurari kuru
no muthi kwa kwagira makiria na ningĩ kuri mundu ukagira akauga atiriri ira kurari kuru ona muthi gukorwo gwi kuru reke tumwire atiriri uria ratindire irari tiguo gutinda muthenya wa muthi waya gutinda wegega umuthi waya kuigua wega ngoro uritu ucio wina guo wa ngoro ri waya ukorwo wina gikeno waya gucemania na mundu atume ukorwo wina githeko waya gucemania na mundu agucenjerie muturire waya gucemania na mundu akwire kiundu kana akwe idea egucenjerie maundu waya gucemania na mundu wikirite guo njega na guo njeru wa muno guo nawe igwe wega yes taru njugo no agicehania inire ati ndarathira muthenya uyu njuge ni murathime okay mibango yakwa yothe no rigacira ngimagara na ngicoka niä ndä må rathime nä tondå kå ringana na hinya wa rå rä mä rwaku kå ria toguo auga atä nä kå rä må ndå å ä gå tirä agä ra na nä kå rä må ndå ona å rauga na nä etä kä tie na nä oä atä rä rä ona ngä kwo atä a kana atä a gå tigwä ka atä a kwagä ra koguo we ona nä eharä irie gå cemania na maåritå no ngä cehania akauga atä rä rä atä nderathä ra atä ndä cemania na andå arä a ngoro njega o arä a matarä nyendera å ru acio matarä nyenjera marima narä korwo rå cinä o rå cinä twemenyeria kuria atä utanareka maguru maku makinye thi ukeera umuthenya ukavima ni ngutherema umuthi ni ngucemanio na aria manyendete umuthi ni ngucemanio na aria matanyenjagira marima umuthi aria ngucemania ni aria ngoro njega umuthi ngai maundu maria mothe ngukorwo ngika ni mekugacira umuthi mirango ya ndiringaringa ni ndihingũrĩrwo na nduguo na njitikirike ona kuria ndanecia ndingĩtĩkĩrĩka ungimenyera kwiraga kanua gaku kaugage ciugo njega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku maundu mothe na thĩ onayo nĩ ĩtĩkagĩra ũguo rauga ona igũrũ cianyitanĩra na thĩ ũgatuĩka maũndũ maku nĩ meka atĩa ta wĩrathĩre uge biacara yaku ndĩkũhuka nĩma ndũrĩ na capital ũrĩmi waku ndũgũkinya mũthia nĩma ndũrĩ na mbegũ na bataraitha ũrakĩmakĩra nĩkĩ nduoe thimũ yaku na ithuĩ twĩna mbeca tuingira kura kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we gukorwo ri mbeca ini jokera ringi ukua thimu yaku uthi hare ha M-Pesa paybill number wikire M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we ni gukorwo maundu maku makiagira na njira iria njega na thirikari ya account ya Kiambu guru tongoria wa ndagitari Kimani wa Matangi ni mararirikania horia biashara account yo marehe igoti rĩa single business permit niguo mahote gutwarithia na mbere tabarĩra iria ciambĩrĩirie ciothi wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria thukuru 247 cia natharĩ makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ ndawa na macini cia ũrigiti matawa ma barabara-inĩ barabara na mbegũ cia kũhanda igoti rĩrĩ rĩrĩhagwo kũgerera M-Pesa paybill number 4162022 account wĩkĩre namba yaku ya invoice rĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie account yaku ya Kiambu rugura ndagitari Kimani wa Matangi na tugaga making Kiambu great again aramarĩkĩtie kora hau karucini otogwo toro ni nyoka fireke turathire muthenya witu na maundu mothe makoro makiagira rucini rugara umuthi hari ungikorwo ri reke tuturane hamwe nawe ikinya gwa ikinya no gukurikania o ringi umuthi ni kwega gukiraira na nikio tungienda muthikiria guthie moja kwa moja kuria kwa andu megwitwo Shabiki Jet X unagathire rafatara kuri hako boost biashara yako na kugura thimo ingi njega makiria kuria ngwendera mbeca rume kura kwa andu megwitwo Shabiki Jet X kuna 2 million mbeca farifari cia kuhotanwo o wiki igira kwa ukoro thake na kuna ciringi 50 cia kuhotanwo kuri thaki 10 abere o wiki ndereba wa gategore rikoragwo na the highest multiplier ni rikoragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 igira kwa Jet X ujiomoshe yothige gitithakagwo ni mundu takinyite miaka 18 na jitikire na BCLB license number 428 kuni kwa andu megwitwo Shabiki Jet X reke tuikirie muthikiriria na no gukurikania umuthi na muthenya ungi mwega arithi na Sharon ndagika 23 good morning o hari hothe ngikorwo ri ndona ndumĩrĩri nĩ ciakinya kuma kũra gwĩtwo Nyandarua hari mũndũ ũgwĩtwo Alex wa kũra gwĩtwo mwena wa Nyahururu aranjĩra ngeithĩria mũtumia ũcio na mũndũ nĩ araiguĩkana tena gĩkeno Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa.
raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au laini yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Murimi, kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725-504-039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Baba Dogo, Gadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Hagaria Metaboine ya Metaboine ya Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria tũrĩ ithaa-inĩ rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno ya kũhagaria, no tũgĩthiaga na mbere na gũkwarĩria twathiĩ kũrĩ andũ megwĩtwo thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act namba 13 ya mwaka wa 2019 no matũme marũa kũrĩ ofici cia sub county iria makuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa watho ũcio. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wa ofici yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu, ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũrĩa kũbatiĩ. Rĩha marĩhi maku nĩguo kũria kaunti yaku rungu rwa ndagĩtarĩ Gavana Kimani wa Matangi. Making Kiambu great again arĩ kahanya kega twĩnako ga gũkorwo tũgĩkwarĩria rũcinĩ na nĩ kĩheo kega twĩnakĩo ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩre no nĩ tha cia Ngai atũiguĩrĩire agatũnengereria mũthenya ũngĩ tũgakorwo twĩ hamwe nawe, na nĩkĩo twakũririkana nyoka video kana ũrĩ wacemania na mũndũ mũndũ ũcio wacemania nake rĩ hingo ciothe aragia o maũru ma mũtũrĩre ndonaga ũndũ mwega mũtũrĩre ũhana ndonaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha akamũhe mũthenya ũngĩ akamũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩyo tarĩ kĩrathimo tũtirĩ tuona tarĩ kĩrathimo o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtuĩka mũndũ nĩ arwara hĩndĩ ĩyo nĩguo Jeffrey ũrageria gũtwĩra ũguo tũngĩnyitwo ũguo ũrageria kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkana atĩ kuria mawokĩra wĩna hinya wa icoka na ndũrĩ mwĩrĩ handũ ũragũtura
ati urahuhia utekuhuthira macini ati kuria ni wetwara wauma kwanyu kuria wikaraga woka nginya Nairobi town wino kinyaniru wa meciria kuria ni uronire kienyu kia ngima hwae no rakirio na korakireire na chumbe kana rakireire na thukuma bata ni uronire kindu ngiikia kanwa ciana ciaku na iko waroka thukuru gutiri uraroka guthie gwikirwo mai gutiri uraroka guthie dialysis gutiri murarwa na murimu wa cancer mareke inde mwire twina kirathimo kinene muno na nikyo wiguaga ugima wa mwiri no kinyaniru wa meciria ni kirathimo kiria kiri kia mbere muno nikyo kihotaga utuma umagare ugie na mwihoko umagare uthie ukamathe umagare ugacemania na mawega na nikyo rucine tukwenda nae gukwira ati arahuka we urathie kuria mugunda ni tondu ni hira ria mahanda ndugatuike wa kugonderera to imagine kuria mundu wetereire ni arona mbura ni yaurire ona mugunda matire maratonya ona ni ndi marauga tena ni ngubanga thandure tubebe twa last year thie ngaumbe kenyone kane ngagetha kindu kuria ndu maikarite oro uguo na ithe turakwira ati rucini rwa umuthi umagara uthie ugethe umagara uinuke wina kindu na nikio turakwira maundu ni mekwagira na nokio tukuririkanagia ati gwitikira kuhara ni hakuriwe no reke nyambe thie kwa andu megwitwo ligi kali guku ni kwa andu megwitwo panta no maranyitira mbeca thiini wa ligi kali thiini wa virtual football league urahotana nginya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 offers ni njega makiri ya odds boosted to ginya 100% na gikorwo reiganira waraginya ciringi 50 free bet bonus o muthenya ugithaka ligi kali kuria gwa panta.com tugaga play win and repeat na yetukite ne BCLB license number 447 wikare wega hihi urio hauna no uroria ciegi uria andu makoragwo makihotana mbeca cia mbeca maisha ta imagine riu twina gikena tugikurikania horo wigie 1 million Kenya shillings wakahinda ka mathaa mangi mana tugukorwo twi hamwe nawe urathimo yako ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria umuthi maundu maku ni megukorwo mari mega o ringi urathimo yako ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro we muthikiriria maundu maku ni mekwagira mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank cihanda thaa imwe ni tugukumenyithia ati andu eri ni makuire mutino-ini uria urokire kuhanika itura-ini ria Sobea barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret aciari mwena wa Dandora gutetia arutani aria maraingateire ciana ciao marihi mahithanie ma bithi na anini eri a Kamishna mwena wa Murang'a gucukirwo mahitia ma kuguraria aruti wira kirabu-ini kimwe macio ni mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kadi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndurarihio ona kiukirihira na kadi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no urute kuma kadi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Negatho muthikiriria ni tuthiete o wega na riu turi ithaa-ini ria mbere tutigitio ndagika 27 gatagati-ini ga icio ni ndagika 11 cia mugambo wa murimi muthikiriria ni tugukorwo ndagika 10 ni tugukorwo twi hamwe nawe rucini rwa umuthi nigetha tukumenyithie uria maundu maikarite jama karibu sana muhewa maina thank you muno Jeff Kuria ongeithirie Nyox wa Kata ibu salama sana kabisa hindi o ndaigwa wathoma urathi wa riera ri thutha ucio ni ndacenduka nja koge kiuma mbura nene muno we na mbura no ngwĩcia nĩrenda gũtũthitũra no niĩ ngiuma gwakwa rĩ gũtiuma mbura no ngĩkinya Spar Mall rĩ mbura yuma nene piũ ngĩcoka gũkũ ndahĩtũka Ruiru o hĩndĩ ndamĩhĩtũka harĩa bypass rĩ ringĩ kuoma mũgũtha rĩ mwetheriei
mwetheriei kwina mbura njega muno nĩ njega mbura nĩ njega mbura ngwĩraga atĩrĩrĩ njama ĩkura nĩ tũgĩaga mbia andũ mahande na irio buthi nĩ tũkũgĩa irio nyeni ikũraga kũrĩa gwakwa na nĩ itũmaga nyoka bia kene mũno no rĩu rĩ he kaundu ndirathoma ngire ndirerorera mbica ndika nĩ muonete mbica cia Mheshimiwa Ferdinand Waititu mbica cia Ferdinand nĩ njũru mũno nĩ araragia na andĩki a mohoro hwaĩ na arauga atĩrĩrĩ hingo yothe ũronekana wĩ handũ ũtongoria-inĩ rĩ nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ mũno no wehererwo nĩ kĩũndũ kĩu rĩ othe nĩ mathiaga arata magathiĩ nĩ muonete ngĩũria gĩkunga kana nĩ acereire Waititu tondũ arĩ mũrata wake mũno Waititu ndangĩekire press conference gĩkunga atarĩ ho gĩkunga nĩ tũgũkũrio rĩngĩ ũthiĩ ũgacerere baba yao no ũhoro ndũrĩ hau ũhoro wĩ rĩrĩ tondũ Mheshimiwa